Akagũra. Niĩ nĩ njũĩ principal ũrahũthĩra mbeca ciake kũgũrĩra ciana mũtu, cumbĩ, ũguo nduka-inĩ ũguo, tondũ ciana nĩ imũkondoreire maitho ũguo. Rĩu irio cigakorwo nginya ngũ nĩ ngũ nĩ kũgũrwo cigũragwo, nginya ngũ nĩ iraga cia gũtherũkia gĩtheri cukuru. Rĩu nĩkĩo ũrona tamu ĩgĩthiĩ gũthira, principal orio na cukuru cingĩ ona ciana cingĩinũkĩte, akorwo handũ ha kũhinga rĩu nginya harĩa mweri 2 wa kanana, macukuru marorio ũrĩa mangĩhingwo ũmũthĩ. Na nĩ ngwĩrire already macukuru kadhaa njũĩ maingĩ bũrũri ũyũ already me mũciĩ, tondũ principal arona mbia iria enacio ndangĩhota gũkinyĩria nginya harĩa mũico-inĩ. Rĩu nĩ gũteceka gũtheri. Akorwo nĩ mwarimũ ũrenda gũthiĩ na ciana handũ mathako, kerwo ndũgũthiĩ. Akorwo nĩ mwarimũ wa science ũretia chemical ĩno, ndĩrĩ ho. Rĩu no wega hĩndĩ ĩrĩa tũkona kĩgeranio kĩaumĩra, mũkona kwĩna i nyingĩ, mũkoragia, mũkona A gũtirĩ, A minus gũtirĩ, gũtirĩ B plus, grade iria nyingĩ nĩ D na E. No rĩu mathĩna macio marĩ ma kũrehe grade icio nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma kwaga mbeca, tondũ kĩrĩa ũrutani ũrĩa wagĩrĩire ndũngĩhotekeka mbeca citarĩ ho. Yeah. Na bwana Patrick, ngwatanĩro cia arutani nĩ cikoretwo ikinyita itemi rĩacio ũrĩa kwagĩrĩire harĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa gĩthomo nĩ rwarũngĩka na maũndũ maya tũraigua nĩ makĩnyihanyiha kana magĩthire? Nĩ wega, Gathoni, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ũrĩa ingĩenda gũkwĩra, kaingĩ enda kwĩra mũthikĩrĩria no ũndũ oro ũmwe. Tau niĩ ndĩna kĩeha kĩnene kĩa chairman witũ wa Kesha ũrĩa waria harĩa, bwana Wire Kuria, nĩ tondũ no nginya akorwo nĩ ambĩrĩrie kũhũrĩrwo tũthimũ twa kwĩrwo ndanoiga wega. Ona ithuĩ tukiuma haha no tũrĩrwo tũtinoiga wega, no ithuĩ twendaga gũkĩaria, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ithuĩ tũkĩhetwo nĩ arutani aya makoragwo magĩtũcagũra. Twambe tuge atĩ ndeto ici tũciaragia oro mũthenya oro mũthenya, nĩ tondũ toguo kũrerwo mwana ndangĩhota kwĩrũĩrĩra, nĩwarũrũĩirwo nĩ andũ angĩ. Namba 2 nĩ andũ acio aitũ ma principals, head teachers a primary school, onake angĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ gũtuĩkaga nĩ ahĩtia mũno, tondũ nĩoiga ndeto iria itakwenda ciguo. Rĩu mathĩna marĩa tũkĩũĩ tũrĩ namo nĩ atĩ nake mwarimũ ũyũ, head teacher ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa mathukuru maya, eta aciari, ũndũ wa mbere nĩ atĩ twĩre iria wahetwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, watũmĩrire atĩa? Na ũhoro wa ma kũrĩ kĩndũ kĩmwe twĩkĩte na kĩrĩa tũĩ atĩ arutani aitũ gũtirĩ mbeca ta icio marĩ nacio. Gũtirĩ county ĩtarĩ na auditors na mathiaga cukuru ĩyo kana mbuku icio ciao cia mathabu, cia accounts, nĩ matwaraga o tamu o tamu na makarorwo mathabu macio na makaheo clear bill of health atĩ mathabu macio mao nĩ mega. No mbeca ici ciothe tũtiroiga ciũrĩire na kũrĩa kũrĩ mwarimũ, mbeca ici ciothe ciũrĩire haha harĩ ministry na mũndũ ũrĩa maranengera harĩ kanyamũ marehete karetwo NEMIS. Rĩu marenda gũcenjia Mũndũ ĩtwo. Wĩtagwo NEMIS, ingĩmwĩte mũndũ rĩ, arekĩrwo nĩ mwarimũ akarara atarĩ toro, na ingĩ ao marokĩra ũtukũ tondũ nĩ atĩ kũrĩ na network, magekĩra ciana ciothe ciothe cia thukuru, cia cukuru A, cia cukuru B. Gathoni, gũkĩrĩka gũkĩa, wĩra ũrĩa ũraire ũkĩrutwo nĩ mwarimũ rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ hau. Gũkerwo nyamũ yothe nĩ blank, nĩ ĩgwĩte, ona gũtirĩ kĩndũ ta kĩu arekĩrĩte mũthenya wa ira. Makerwo deadline nĩ kiumia gĩkĩ, na ũhoro ũcio wothe ekire last week na wothe gũtirĩ result ironeka. Ndeto ĩyo wona yatwarwo harĩa thĩinĩ rĩ, kĩũria kĩrĩa ithuĩ tũrĩ nakĩo rĩ, nũ ũyũ ũingagĩra macini-inĩ ĩno agathogotha na athogothaga macini ĩno na intention ĩrĩkũ? Ndĩreciria wĩra ũrĩa ũrutagĩrwo macini ĩno rĩ, nĩguo kũrehwo ghost school ĩkĩrwo atĩ kũrĩ cukuru A ĩtara exist na ĩkaheo mbeca, na tondũ yaheo mbeca nĩ ĩrĩ nginya na account bengi fulani, nĩguo ũyũ ũcoke ũthirũka harĩa ũthiĩ ũrute mbeca iria. Marauga nĩkĩo maracenjia gũthiĩ ũyũ wa KEMIS, atĩ gũthinga marima macio mararĩ na rĩu mũbango. Nĩguo marawatwĩrire no ũmenye twahota gũkorwo tũkiuma kĩrĩ ngarĩ tũthiĩ kĩrĩ hiti, to mũndũ ũyũ githĩ to ũrathiũrũka ũyũ ũrarĩ gũkũ NEMIS, to ũgũthiĩ KEMIS nĩ towe tiga twĩrirwo atĩ nĩ hagĩa na mogarũrũku mahiana ũndũ nĩguo gũtuĩke atĩ mbeca ici citũ to tũgũciĩta citũ Ton tax ĩrĩa ĩrutagwo harĩ we, ĩrĩa ĩrutagwo harĩ we na ĩrĩa yumaga kũrĩ mũingĩ na mũrĩmi wothe tũrĩ nake Kenya. Hau niho harutagwo mbeca iria icokaga kũnengerwo mwana ũyũ ũrathoma, igacoka igetherwo irima, ikoywo nĩ niĩ, ikoywo nĩwe, niĩ ngekĩra nda ĩno yakwa. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, gĩthĩna kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo corruption. Mũndũ ũcio wĩtagwo corruption ndiũĩ nũ, tondũ no thirikari ĩngĩtwĩra no. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kugĩrĩria kuga arutani aitũ. Na ngĩrĩkia nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku, our head teachers and principals matirarara mũciĩ, nĩ tũmenyete ndeto ĩyo. Magĩkoretwo na mĩcemanio the other day, mararĩ haha Mombasa, agatwĩra we ndararaga mũciĩ tondũ nĩ threatened nĩ mũndũ ũrĩa oete thirĩ kũrĩ we, tondũ we onaga ũrĩa wagĩrire thirĩ nduka-inĩ yake, ndonaga cukuru. Rĩu koguo arĩkia kuoya rũni nĩguo ahote kũiga ciana ici cukuru na mbeca ciake, akona ona mũciĩ ndingĩrara ndigakorwo nĩ andũ arĩa ndĩna mathirĩ make mao, tondũ na thutha wa maũndũ mothe mũndũ ũyũ ũtwaragwo igoti-inĩ nĩ head of institution. Athiĩ kuo acoka rĩu gũkĩrũmĩrĩrwo nĩ chairman wa BOM, already arĩ thĩinĩ akĩgiria na kĩgokora, na nĩkĩo aingĩ ao marauga matirenda wĩra ũrĩkũ, marĩ njĩra ya kũũtiga tondũ already nĩ frustrated. Na ngenda kũnyitana na mugi atĩ othe rĩu mangĩthimwo mũrimũ wa cukari, kwahaca gwa thakame, ĩrĩ na arutani aitũ arĩa mararũgamĩrĩra macukuru maitũ, tondũ ũrĩa mũndũ akenaga nĩ ndĩraheirwo thukuru, rĩu nĩ maithori marĩ kuo. Ĩgacoka oro hau na arĩa matwandĩkĩte matũreheire grade ingĩ atĩ ũngĩenda kũhaica grade no nginya ũngĩnengerwo thukuru ona rĩngĩ na rĩngĩ. Werĩ ndũrĩ wakorwo ũgĩciria atĩ no ũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra, ona ndũrĩ warĩria andũ mũnanda-inĩ, no rĩu ũgacoka ũkerwo haha nĩ mũtwandĩki na nĩwe Teacher Service Commission, ũguo wone grade ĩtagwo D2 ka D3 no nginya ũkorwo na cukuru ĩretwo B secondary school kana C primary school, na akorwo ndũkorwo ũrĩ head teacher no grade ndũgwĩka atĩa? Ndũkũgĩa. Rĩu andũ acio aitũ marĩ haha gatagatĩ, marĩ between a hard service and a rock. Rĩu koguo maũndũ macio nĩmo makoretwo marĩ kuo, Gathoni. Thengio muno, thengio muno bwana Patrick na bwana Meana nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte marĩa marahutia rũhonge rwa gĩthomo. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, tondũ Gĩcimo nake arĩ na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo, tũkorwo tũkĩigua ũrĩa nake akuga. Thengio Gathoni na Mũraya. Nĩ wakĩiguĩra ũrĩa anyiti itemi thĩinĩ wa gĩthomo maragĩcira ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa me thukuru. Inyuĩ mũkoragwo mũgĩteithĩrĩria arutwo ũhoro wĩgiĩ karia, kũrĩa ũgĩkoragwo gũcagũra karia na maũndũ maya mothe. Inyuĩ ũndũ ũyũ nĩ ũramũhutia? Nĩ ũratũhutia mũno, tondũ wera ciana cithiĩ kũrĩa mwena wa STEM, ũgacoka ũkaririkana kwĩna indo tũreta aviation. Ta rĩu cukuru itũ wa kũrĩa Kĩrĩti ũngĩheo aviation na nginya matirĩ nginya thubana, rĩu wĩrĩte mwana athiĩ kũu rĩ, nĩũĩ mwana ũcio nĩ agoka kũ blame na nĩ arauka agakũria ndeithia gũcagũra cukuru, tondũ nĩ nyende gũthiĩ cukuru ĩna aviation, na angĩkorwo gũtirĩ mbeca cia cai na cia mabuku rĩ, we nĩ wona ta cigũkorwo ciĩkuo cia rabu cia gũthondeka aviation na cia gũthondeka technical studies, because kwĩna maũndũ maingĩ mũno, media technology, kwagĩrĩirwo gũkorwo na studio ta ĩno okorwo mwana areka media technology, nĩgetha akorwo agĩka editing, agĩka shooting. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mathiĩte mahagũkĩte na nĩ mara create hahũ, na nĩkĩo ũronire ciana nyingĩ ciarega gũcagũra makĩria ma cukuru 5,000. Ĩĩ, na cie ciaroka rauga cukuru 5,000 itinacagũrwo. Icagũrĩtwo rĩu nĩ kuga atĩ Na ndana makarauga atĩ nĩ gũcimanjia gũcimanji ciothe. No rĩu rĩ, president augaga irimũ ciathirire Kenya, njiguaga akiuga ujinga waliisha Kenya. Koguo na ciana icio nĩ iramenya atĩrĩ, mena aciari kũrĩ cukuru ũngĩthiĩ wĩra mũndũ nĩkuo wathomeire aviation, akehũgũra na kũngĩ na wĩ interview, tondũ nĩ amenya kũu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩkiuma kuo. Koguo nĩ maũndũ marathiĩ matũrigithĩtie na nĩ maũndũ marathiĩ mekĩrĩte hahũ mũno kũrĩ aciari, to mũndũ andũ aingĩ mareciria rĩu rĩ tũgũthiĩ private. Ũgakora cukuru cia private nacio itirĩ iraristwo nĩ irĩkũ ireka kĩ, na mũtandao nĩ kũhingwo ũrahingwo. Rĩu andũ maikarĩte hau gatagatĩ-inĩ matiũĩ mathiĩ nakũ. No rĩu rĩ, ndĩrona aciari aingĩ mathiĩte private school, ĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna imani na public school, tondũ ũratwara mwana public school, gũtirĩ na infrastructure, ona mwarimũ mwenyewe ciake itirĩ kũu. Ũrathiĩ kwĩ class ciaga kwĩra ona wakwa ndathomagĩra gũkũ, akoragwo private. Koguo rĩ, ũkona ona mwarimũ onake tiga nĩ mũcara, onake ndarĩ na imani na kĩ na cukuru ĩyo. Na ũngĩrora kwĩ hingo twĩrĩga gũcira na ũhoro wĩgiĩ nginyagia public schools iria cirĩ kuo kwa ndagĩka ĩno, na iria rĩngĩ arutwo aya maracagũra gũkorwo magĩthiĩ, rĩngĩ nĩ ũrakora thukuru wĩna wendi, tondũ ciana nyingĩ thaa ici ndĩrona cithurĩte STEM iria nyingĩ namba nene. Ndĩronire anake nĩo mathurĩte gĩcunjĩ anga kĩa 68 harĩ igana. Ciana nyingĩ cirenda kothi ĩno, no rĩu nayo thukuru ĩna wendi wa kũrehe kothi ĩno na rĩngĩ nĩ ya mũingĩ. Mathĩna maya mara affect atĩa mwana na rĩngĩ ona thukuru? Mara affect mwana atĩ tondũ mwana arerwo atĩ cagũra cukuru kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ, akauga ngwenda gũthiĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Athiĩ kaunti ya Nyĩrĩ agakorwo no cukuru ĩmwe ĩraheana subject ĩrĩa arenda, koguo mwana ũcio akabocwo gũthiĩ Kapsabet tondũ nĩkuo cukuru yonekana. No nĩwona ndakwendete gũthiĩ kaunti ĩyo na nĩ araĩrĩtwo acagũre cukuru ĩrĩa angĩenda. Ta rĩu ndena mwana ũrarĩraga tondũ cukuru ciake 10 iria arendaga gũthiĩ itiraheana subject ĩrĩa arenda. Rĩu akauga rĩu rĩ nĩ subject ngũcenjia. Acenjia subject rĩ, githĩ ndagĩcenjia kĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩtuĩka? Koguo ũgakora cukuru itinakorwo ciarorwo wega, tondũ niĩ ndeciragia ta rĩu C1 nĩcio marakiuga nĩ national na andũ nĩ ciragĩrĩirwo gũkorwo ikĩheana subject combination ciothe. No wathiĩ ũkerwo nĩ mwarimũ timetable ĩyo ndangĩhota kũmĩka tondũ ndarĩ arabundithio ũrĩa university ĩkaga. University ĩhotaga gũthomithia atĩa kothi ici ciothe na horo no iria aya makauma aya makĩingĩra ingĩ nĩ common unit. Rĩu nyamũ ici ta rĩu rĩ, angĩkorwo mwana nĩ areka common unit gĩthũngũ, gĩthweri rĩ, na community service na icio rĩ, icio ciagĩrĩirwo gũthomithio hamwe. Ona kana mũrĩ andũ 1000, arimũ athomithio a university ithomagwo hamwe, no gũtigĩtuĩka atĩ kwĩna arimũ 5 a ithũngũ. Rĩu rĩ, arimũ acio mati distribute tũcukuru tũrĩa tũngĩ. Ngacoka ngarigwo, twaiganania mwana ũyũ ona tũkĩmaheaga mbeca na tũkĩmatwaraga university, twaiganania mwana wakwa ũrĩa ũrathomera day school, acoka aigananio na mwana wĩ Alliance na Mangu athomeire kũndũ kwĩna ndege ĩraruruma. Ciana icio ciathiĩ university rĩ, ciacoka cierwo no nginya ihĩtũke na grade ĩmwe. Mwana ũyũ wĩ day school rĩ, na akoragwo akiurĩrwo agĩthiĩ day school agĩcokaga rĩ, acoka aigananio nĩ ũyũ nĩkĩ? Acoka nginya mbeca ikĩheanwo cia gũthiĩ university aheo tũnini, no ũmenye okorwo nĩ agĩire B minor, ũcio nĩ mwana ũngĩ agĩire A plain korwo nĩ atwarĩtwo kũrĩa kwega. Na ndindangĩuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo piũ piũ Alliance na cukuru iria ingĩ nĩ performaga rĩ, kaĩ arimũ acio Alliance matangĩtwarwo day school tuone makĩruta A ici ciothe? Ĩ matwarwo day school tamu ĩmwe kana mwaka ũmwe, tuone kana no makorwo makĩruta ciana icio, tondũ wathiĩ ũgakora lab ya day school nĩ karabu kamwe, koguo ciana nĩ 20 no mahotire gwĩka practical ĩmwe, koguo marerwo mũrore ũyũ agĩka. Ona gũkoragwo na mũthenya ũmwe wa gwĩka harĩ o subject kũringana na experience yakwa. Nĩguo okorwo inyuĩ kĩrathi gĩkĩ mũthiaga Friday na inyuĩ mũthiaga Tuesday. Rĩu mathĩna maya nginya marimũ nĩ kũratuĩkaga hingo hau kabere kwĩna arimũ matarĩ well trained. Thaa ici ũngĩthikĩrĩria anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo marauga atĩ 50% kana gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa arutwo nĩ moĩ kĩrĩa marenda gũthomera so far rĩu kũringana na mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo. Inyuĩ research yanyu ĩrauga atĩa na mĩhĩnga ĩrĩa ĩna mũrutwo ũyũ nĩ akĩmenya ikinya rĩu rĩngĩ? Ona kũmenya kũrĩa kũrĩ ho rĩ, rĩrĩa ngathĩti ciaumaga na tũkerwo kwĩna indo 5 cigakorwo igĩtwara mwana grade 10 rĩ, tweragwo kwarĩ na kĩrĩa mwana arenda, choice ya mwana, subject na macukuru. Tugacoka tukerwo kerĩ yarĩ performance yake nĩyo ĩkamũtwara kũrĩa ũka perform atĩa grade 9. Tugacoka tukerwo ya gatatũ nĩ kwarĩ na ũthuthuria wetagwo psychometric, tukerwo ĩmwe karehwo nĩ NEC na ĩrĩa ĩngĩ cukuru no ĩyethere. Cukuru iria itanahota gũkorwo ciyetheire rĩ, mwana ũcio tũrerwo aramenyire atĩa? Ndũĩ tũraria na ciana, mwana ta rĩu ũrathiĩ ũkamwĩra agakwĩra wũi, inyuĩ maramwĩra atĩa? Ciana maratwĩra rĩu rĩ, ndĩrerirwo nyamũ nĩ ĩkũhingwo mweri 15, koguo nĩ wanyitagwo kĩongo ũkorio we ũrenda kĩ? Mathabu ũnyitaga kĩ? 20 wamba weherere mathabu. Integrated science 20 eherera we wa mĩthako. Koguo rĩ, mwana ũcio ndanathuthurio ũrĩa kwagĩrĩire, ona ndanakorwo agĩteithĩka. And nĩ ũndũ ndĩna hakika guess work nĩyo ĩrekĩkire nyingĩ, makĩria ma 75% nĩ guess work ĩrekĩkire, tondũ nĩ tũrathiĩ cukuru icio tũkamera rĩu rĩ, no twende gũkũhe psychometric free ya tũhũ, ageka akauga yauma opposite kwa indo iria ndacagũrĩirwo, rĩu ngwĩka atĩa? Koguo rĩ, gũtinakorwo andũ matireinĩtwo wega, na ũguo nĩguo twendaga mwana akorwo amenyekanĩte na agathuthurio piũ atĩ angĩkorwo wendaga medicine, ona kũngĩkorwo ũnyitaga approaching, no ũthiĩ raini ya medicine, tondũ no ũthiĩ ũgatuĩka lab technician kana assistant kũu thibitarĩ, to nginya ũthiĩ na A thibitarĩ, tondũ ona arĩa othe magĩkoragwo Kenyatta National Hospital rĩ, othe makĩnyitire A? Aca, nurse aingĩraga na C plus, ĩ nake chef wakonjwa, ĩ nake ambulance driver. Nake no ekwendwo anyite mũndũ wa ambulance. Rĩu rĩ, mwana akwĩra nĩ enda gũthiĩ medicine, nĩ atige kũrorwo marks, na nĩcio irarorirwo rĩu. Nĩ angĩrarorirwo ngoro yake nĩ endete gũkorwo ĩrĩ kũu. Koguo gũkora tũgũtwara ciana na ciana icio igacoka, tondũ niĩ ndĩreciragia gĩcimo atĩ gũtirĩ mwana ũragĩrĩirwo gũkorwo akĩgwa thĩinĩ wa senior school, tondũ werirwo ũcagũre subject iria wendete na ũcagũre subject iria cingĩgũtwara career ĩrĩa wendete. Nĩ ciana cigana cirakorirwo ciarĩirie ũhoro wa career? Na kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ to mĩaka ĩrĩa yothe niĩ njũĩ, ndanaigua ũhoro wĩgiĩ arimũ gũkorwo makĩgoma na maũndũ mangĩ matiganĩte. Tũĩ arimũ nĩo mena history nene ya kũgoma, no ndĩrerwo twambe tũikĩrie, nĩtũgũcoka na kĩũria kĩu. Tũkwamba gũikĩrio hanini. Mwĩroreri wa Inooro TV, nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na kĩũria kĩu, no kĩririkane tũrĩ ona andĩki a mohoro thĩinĩ wa matũũra matiganĩte. Nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nao matũmenyithie uge waku, we mwana waku kana we wĩ ta mũciari, gĩthomo ũrona kĩroretie mwana waku kũ, na we hihi nĩ ũraigua ta ũrahihinywo. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ, kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ ngiri 160. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Kambuni ya Mjengo Flex Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry, na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all en suite, ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8, ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3, na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Kĩgino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Beiga thĩinĩ wa Inooro TV. Rĩu no wĩgwatĩre rũgambi rũrũ ũhĩtũkĩra *811*346#. Ririkana, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho mũrĩrĩ wa Inooro TV, tabarĩra nĩ ya uge waku. Tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo na moritũ marĩa magũmĩire mathukuru, mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari nene. Arimũ anene makoretwo magĩteta, marauga atĩ makoretwo na moritũ, aingĩ ao makauga marĩ na mathirĩ maingĩ mũno makĩria. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrekia mbeca tarĩ itata gwa itata gwa itata harĩ o tamu, na nĩkĩo marauga atĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Nĩkĩo ngũkũragia mũraya, tũtanamba gũikĩria ũhoro wĩgiĩ tene twaiguaga mũgomo wa arutani nĩguo wakoragwo wĩ mũnene mũno. Waigua arutani nĩ maragoma, onawe mũrutwo, tondũ nĩ mũrathomaga wega mũtegũkinyithio thĩ, tondũ hingo ĩyo gĩthomo gĩagĩtindĩkagwo mbuga mbuga, ũgakena, nĩ tuona kabreki, reke magomagome wiki 2. Thaa ici rĩu tũrona nginya nĩ arutwo na aciari rĩu maroria ciũria nyingĩ. Mũgomo wa arutani nĩ wambĩte gũtiga hanini. Gĩthagathago gĩkĩ kĩngĩthira atĩa, tondũ ona tene tweragwo nĩ tũthome tũingate ũrimũ? Thaa ici tũkinyĩte Niĩ ndĩreciria rĩu president araugire o mũndũ arere mwana wega, na rĩu ndiramenya nacio tondũ tũcitwarĩte cukuru irerwo kũu, nakuo gũgatuĩka mathomo gũtirĩ. Rĩu ndiũĩ mĩrerere ĩno ĩgũthiĩ atĩa. So ndĩreciria rĩu nĩ gũgũkinya handũ twana tũu hamwe na aciari rĩ makiumĩre bara magĩtie haki yao, ĩ kũngĩkorwo gũtirĩ mateta mangĩ maraiguĩka, tondũ nĩ tha mũno, bwana Gĩcimo, gũtuĩka atĩ mwana no akoragwo cukuru na nĩ aramenya kwĩna thĩna. Ũkaigua mwana agĩkwĩra ona nĩ tũrerirwo tũtigaingĩre, tũtigathiĩ Friday tondũ gũtirĩ na irio. Ũgakora mwarimũ nĩoya mbeca ciake, na ndikuga nĩ mwarimũ ũrĩkũ, agaikia 200,000 ciake cia gwĩkomba tondũ ndarenda cukuru ĩgomwo, tondũ nĩ ũkorio ciũria. Ũgakomba ũtũme mbeca icio wetereire atĩ nĩ ũgacokerio, na ndũĩ ũgacokerio rĩ. BOM chairs thaa ici ũngĩmahũrĩra thimũ ciao matirenda kuoya thimũ, tondũ marorio rĩu rĩ ũrũgamĩrĩire kĩ wĩ ta chair, to ũgĩtirie aciari moke marute, na aciari nao marerwo matigetio kĩndũ. Rĩu rĩ ũrakora ministry ĩyo ndĩratũma mbeca, ĩgacoka ĩkarũgama ĩkauga ũngĩtia mũciari ona ciringi 10 no nginya wĩtie approval. Mena mbeca kweli? Mbeca ciarutirwo mĩhuko, twĩre tũtũ gwĩkĩrwo mĩhuko, no nĩ ciarutirwo ciothe. Niĩ ingĩũria, korwo no tũgĩe na kaũndũ tũmenyage ciringi 3 harĩ VAT kana ciringi 2 harĩ VAT cirĩthiaga mwena wa gĩthomo, atĩ thĩna ũyũ ndũkanathire, ndũkanakorwo wĩho. Na 117 billion, Gĩcimo, ti mbeca thirikari ĩngĩoya rũciũ ĩikie. Icio nĩ mbeca cikwambĩrĩria gũtwarwo na matĩnya. Ĩ mwana ũrĩa ũrarĩ form 4 rĩu agatũmĩra rĩ ciakinya next year? Agĩcoka gũkinya kũrĩa kwa HELB akore nakuo maũndũ mamwetereire. Ta rĩu niĩ ndĩronire atĩ niĩ nawe rĩu tũtingĩheo mbeca nĩ HELB. Mũndũ ũkĩrĩtie ciringi 50,000 ũrakinyĩrwo nĩ cigana 50,000? Na mwana waku arenda gwĩka engineering, na engineering nĩ ĩra cost around 700,000 to 800,000 per year, na wĩna 50 50 ĩyo yaku ona ĩngĩkĩrwo mwana karĩa ũrĩhe ciothe rĩ, ndĩkinyĩtie mbeca icio, na noyo ĩrarĩo nĩ ciana iria ingĩ. Ũgakora model iria thirikari ĩragera kũrehe cia funding rĩ, no cia kũrenga mũndũ magũrũ. Koguo ciana ithiĩte irengetwo magũrũ. Na tukiuga ũguo ũhoro wa ciana, ta rĩu niĩ ndĩramakĩra andũ a junior school, ndĩramamakĩra mũno mĩaka ĩyo 3, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramatarĩria mĩaka ĩyo 3 nĩkĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. Mĩaka ĩyo 3 mwana ũyũ arĩ grade 8, grade 7 agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya interest ciake, tondũ nĩ exploration stage. Acoke grade 8 athiĩ kĩndũ gĩtagwo job shadowing, athiĩ erorere arĩa marutaga wĩra kũrĩa angĩkenda kũruta rĩ, marutaga atĩa, marĩhagwo atĩa, wĩkagwo atĩa, nĩgetha one kana interest iria rĩ no ciraingĩrana na mathomo make, nĩgetha grade 9 oke acagũre arĩ na kinyi. Rĩu ũkorete mwana wa grade 9 akĩrĩra atĩ nĩ aracagũrire kĩndũ kĩũru na aracagũrire na guess work, ũkamenya gũtirĩ mũndũ ũrĩa wamatarĩria. Career teachers mekũrĩhwo nũ? Ndĩrona hau maandĩko maugĩte atĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na career teachers. Ũkoraga career teachers nĩ mwarimũ wa CRE. Rĩu ngarigwo career na CRE rĩ ciraingĩra. Ndĩrathiĩ cukuru ĩmwe ndĩramũria mwarimũ wa CRE, rĩu haha andũ mokaga omeraga atĩa? Ndĩmeraga you can do anything through Christ ũrĩa ũkũmagĩrĩria. Akamathomera Bible bas, na mwana egũkĩte gũkũria rĩu combination ya aeronautical engineering rĩ nĩkĩ, ũkamwĩra atĩ we no wĩke kĩndũ gĩothe ũngĩtĩkia. Ĩ, ũngĩtĩkia. Rĩu ũgakora mwarimũ ũcio rĩ ahinyĩrĩrĩkĩte we mwenyewe, tondũ no nĩ ciana arate. Tondũ ndĩramũragia, tũraragia ũhoro wa arĩa marathiĩ university, ngamũria mwarĩ na ĩ cigana makĩria ma 100, nĩ igana ũrahĩngĩcire? Anjĩra kũringana na ũguo twaria ndĩrona hakuhĩ gĩcunjĩ gĩa 70 to 80 othe ndĩramaikire mũtaro ka, tondũ ndĩramera kũrĩa kwĩ mbeca no ti kĩrĩa kũrĩa mangĩtherema. Ndĩramera kũu gũtirĩ mbeca, ĩ kũu kwĩ mbeca. Arama advice kũringana na career ĩrĩa ĩkoragwo na mbeca na kũrĩa kwĩ mbeca, akamwĩra kũu nĩ kũhingwo kũrahingwo, ũrenda gũthiĩ gũkũ, kũu nĩ kũhingwo kũrahingwo, thiĩ thibitarĩ, thiĩ kũ. Mwana ũcio arakwĩra ndarĩ athĩnja ngũkũ, wacoka wamwĩra athiĩ agatuĩke surgeon. Ona akinya second year university no agatigana na gĩthomo kĩu, koguo akahinyĩrĩria mũciari mũno, na nĩkĩo ũrona nĩ mararemwo kũrĩha rũni rwa HELB, tondũ wambirie ũkĩheo mĩaka 2, ũgĩtiga, ũgĩcoka ũgĩcoka rĩngĩ ũgĩka kothi ĩngĩ, koguo wĩna rũni rwa mĩaka 6, no 2 nĩ kũrĩra yorĩire, no ũkarĩha mwana ũcio atangĩtĩkĩra kũrĩha yo 2 yorĩire. Nĩtũronire nginya riboti ya Auditor General ĩkĩheana mendekithia kũrĩ thirikari ũhoro wĩgiĩ mbeca ici cia HELB, arutwo aya arĩa magĩthomire ũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩcokio nĩgetha cikorwo cikĩheo aya angĩ nao marakorwo makĩingĩra thukuru. Na warora mũno ĩrakwĩra atĩ rĩmwe rĩa mendekithia nĩ atĩ we nĩ wandĩkwo na warĩ na HELB, maiguithanie na mũkwandĩki ũrĩa mbeca ici cikũrĩhwo na kĩ na kĩ. Nĩ anake aigana mandĩkĩtwo? Ta rĩu aya marakĩandĩkagwo rĩ, mandĩkĩtwo mĩako-inĩ. Mbeca cia mĩako ngwĩciria andũ marĩhagwo cash Saturday. Ici nacio ikũrengwo atĩa? Tondũ hakĩigua cirerwo irengerwo mita-inĩ kwĩ employer rĩ, mĩako-inĩ rĩ, na gũtirĩ certificate na gũtirĩ CV o ũyũ rĩ, ĩndũ nĩguo tũrakĩrwo atĩ construction industry nĩ ũndũ wa affordable housing nĩ ĩrandĩkire ciana 3,000. Ciana icio 3,000 rĩ, icio mbeca gũtirĩ kũndũ ingĩkinyĩrwo. Mwana ũyũ agĩkinyĩrwo nĩ mbeca icio rĩ, kwĩna wao wĩ secondary ũraingatwo. Ĩĩ, ta rĩu nĩ gũkĩagire kĩndũ, ũkarigwo kana nĩ 3,000 kwamba kũrengwo kana ũkwamba kũrĩha iria kĩrĩa ũrarutĩra wĩra rĩ, tikĩo wathomeire, koguo ona wĩra ũcio ndũũĩ, koguo ũkĩamba kũingĩra ga certificate college nĩgetha wambe ũthomere kĩrĩa ũrarutĩra wĩra, tondũ kĩrĩa wekĩire kũrĩa college gĩtiagũteithirie. Niĩ ngĩũria, rĩrĩa twaikaraga mĩaka 2 nja, gũtiakoragwo na maũndũ maya ma gũcagũra wrong courses, na andũ nĩ wakoragwo wĩthuthurĩtie na ũkeyũria ciũria ũgĩcoka kũingĩra cukuru. Koguo rĩ, nĩ tũkorwo na handũ ciana ici just before maingĩre form 2, just before maingĩre grade 10, just before maingĩre university, gũkorwo na mũbango mwega nĩkĩ mangĩka. Ta rĩu kothi iria mareka nyingĩ, mawĩra macio matigakorwo kuo makĩgraduate. Haya, he mũndũ wĩtagwo Kariba arĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua aranjĩra atĩ anake aingĩ nĩ mambĩtie kuma Nairobi thutha wa kũrĩkia gĩthomo na gũikaranga, magacoka icagi-inĩ, makambia gwetha kaũndũ kangĩ mangĩka. Haya, tũcoke kũrĩ riboti ya auditing. Makĩria ma thukuru 354 ici nĩ cia secondary, nĩ ciraheirwo mbeca nyingĩ. Tũraigua kwĩna thukuru ghost, tũraigua kwĩna ingĩ kwĩna 117 billion iria thukuru ici citahetwo. No kũringana na riboti ĩno, makĩria ma thukuru 354 nĩ ciaheirwo mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa budget yao, na mbeca ici ciakinyire 3.5 billion. Kaĩ mbeca ici cithiaga kama headmaster acio tokorwo gũthiaga atĩa? Mbeca ici rĩ, ndĩreciria nĩ iraheanwo na kĩmenyano, na nĩkĩo system ĩno ĩrenda yũragwo nĩgetha audit ndĩgekĩke, tume NEMIS rĩu tũthiĩ KEMIS. System tiyo ĩrutaga wĩra, nĩ andũ. Na nĩ njugĩte haha rĩngĩ ngiuga gwĩ kĩndũ kĩagire thĩinĩ wa 844 gĩtagwo values. Values nĩcio ciagĩte, tondũ andũ arĩa me maobici macio rĩ, nĩ values yagĩte. Ũkĩhetũkia mbeca, ũkaima cukuru ĩmwe ũkahe ĩngĩ, ũkahĩtũkia ĩngĩ ũkahe ghost school. Ta rĩu rĩ, tũu twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna state of emergency thĩinĩ wa education system, nĩgetha president auge atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ matatũ: ũcokie mbeca icio, ũthiĩ njera, kana ũthame. O ũrĩa ugĩte maũndũ matatũ, nĩgetha mbeca ici icoke. No angĩkorwo itigũcoka, nĩ kũmaanisha mbeca icio cihana o ng'ombe ici cirĩithagio gũkũ Nairobi, ndĩreciragia nĩ cia Maathai, rĩro ti cia Maathai, nĩ Maathai mena thuti gũkũ maobici. Koguo rĩ, nĩ kuonekana atĩrĩrĩ, mbeca ici ciathire kwĩna andũ mena thuti maobici macio, nĩkĩo itarahota gwĩkĩka audit, tondũ korwo gĩcimo mbeca icio nĩ niĩ nawe tũhingũrĩte gacukuru, na no ngwĩre ũgerie, ngũhe mũgũnda wĩ haha Juja, wĩkĩre kĩbaũ wone kana no ũheo, ũkagĩrwo kĩroko Heo. Ũtanyuĩte cai, ĩ ũheo capitation. Wait, he mũndũ ũranjĩraga cukuru ĩmwe ũrakora ĩna ciana 1,200 ghost, agacoka akaheo 8,000 ohe mwana. Rĩu rĩ, mbeca icio ciorĩra kĩ? Na nĩ kũndũ thara-inĩ kũhandĩtwo thara, no kĩbaũ kĩonanĩtie thara-inĩ. Rĩu ũkarigwo nĩ audit tũraremwo gwĩka ĩ, kana nĩ kũrega, tondũ ũndũ ũngĩ nĩ kũrega. No no twambe tũrũgamie bara, na no twambe tũrũgamie mĩako ĩyo ya affordable housing, tondũ igakĩgũrwo no angĩkorwo gĩthomo gĩtirĩ ho. Twambe tũrũgamie, twambe tũcugurĩke na gĩthomo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraria nginya ũrĩa tũkaingĩra grade 10 tũikarĩte o ũguo. Subject nĩ iracagũrirwo thukuru, tũtinacagũra cukuru 5,000 icio, ndiũĩ principal akaruta ciana kũ aikarĩte ũguo, na ciana iria ingĩ atigĩtie ciĩ form 3 na form 4, agacoka arũgame atĩa nena arutani a kũrĩha? Thank you Muraya, nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria, no tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ Gathoni, na ndĩreyũria ciũria nyingĩ Gathoni, na ũkĩrĩ na arutani hau o to no arũgamĩrĩri. Tene tũgĩthoma mũno nĩwonaga mwarimũ nginya mĩikarĩre yake, nginya akiuma thukuru agĩũka kĩroko ũkerirĩrio nawe no wende gũtuĩka mwarimũ. Ndikĩũĩ kana mĩano no ũndũ ũcio ũrĩ ho. Thank you mũno Gĩcigo, na nĩ megũkoretwo matarĩria arutani gĩthĩna kĩrĩa marĩ nakĩo, nginya amwe nĩ kũrwara mararwara na angĩ kũrega iturwa icio marathukĩrwo nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩrĩa kĩrĩ kuo. No megũgĩtwĩra kana kũrĩ na andũ maranyotera gũtuĩka arutani thutha wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona. No tũkĩnyitithanagia na kĩu, bwana Patrick, wĩharĩrĩria wa gũtwara arutwo senior school ũkinyĩte ha, arĩa me grade ya kenda ihinda-inĩ rĩrĩ? Nĩ wega Gathoni, nyambe njoke na thutha hanini njuge arutwo arĩa twĩ nao grade 9 na arutwo arĩa twĩ nao a form 4 nĩ ciana imwe ithiĩrĩire mathĩna maingĩ mũno, tondũ nocio ciambĩrĩirio nĩ mathĩna ma COVID mwaka wa 2020, igĩtũra mũciĩ, igĩtũra mũciĩ, igĩcoka mwana ũcio agĩcoka gũthiĩ atĩ nĩ agũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo junior school, aramĩkora ĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno. Akorwo maũndũ ma learning materials, thirikari mbere ĩkiuga ti ũrĩa mwarimũ athiaga makaria na bukusera, akaonda akareherwo, thirikari ĩgĩtũma mbeca, agacoka akĩandĩka ceki akanengera bukusera. Thirikari kiuga wĩra ũcio nĩ ĩkuoya, yoya yanengerire Gathoni, ĩkĩnengera Karinga wa Mũhuro na ĩkĩnengera ũcio ũngĩ. Rĩu ũcio rĩu nĩwamenya nĩ ndiru yambĩrĩria ya atĩ haha ngũrũma kĩ. Koguo mwarimũ arehagĩrwo mabuku ma subject ĩmwe, akarehwo mabuku ta 300 na ciana arĩ na ciana 30 kĩrathi. No subject ĩngĩ ndĩrĩ kĩndũ kana kĩ ĩreheirwo. Mwarimũ nĩ agakaragwo harĩa mbere akorwo na kabuku we aragũri na mbeca ciake cia mũhuko, nĩ kwarĩ dictatagĩra ciana iria mũthenya ũcio ũgatuka. Macio nĩ mathĩna marĩa mathiĩire ciana citũ cia junior school kuma hĩndĩ ĩrĩa ciaingĩrire. Rĩu kĩrĩa gĩkuĩte mbũri tatha nĩ hĩndĩ ĩno tũrathurĩra ciana ici mathukuru marĩa igũthiĩ ma senior school, tondũ mwana ũyũ ti prepared, nĩ mũciari ũretwo na mwana wake magaikarwo harĩa, makerwo kũrĩ indo iretwo pathway, makerwo kũrĩ mathomo ma science, kũrĩ mathomo maũndũ macio. Rĩu mwana mũciari hakorio taria na mũrũguo ĩ, ũmenye nĩ atĩa mũgeka. Mũciari ũyũ na gĩthomo kĩrĩa athomete another system, koguo maũndũ ma marerwo ndoĩ. No tondũ thirikari nĩ ĩroigire ũndũ ya ũheana wiki ĩmwe kana igĩrĩ rĩ, mũciari akerwo rĩu nĩ ũgũkua mũrigo ũyũ na mwana waku, niĩ ndĩrenda mũnjĩre nĩ cukuru ĩrĩkũ mũkenda, cukuru ĩno ndĩyo kũrĩa ĩrĩ. Rĩu mwana agagĩikara thĩ akoiga nyandĩkĩra hau Kenya High, nyandĩkĩra Lenana, nyandĩkĩra. Mũciari enda kũrĩkia to nake no kwa gũtigĩte kĩgara kĩa macani mũgũnda, koguo enda kũhiũha tondũ rĩrĩ mwana ũyũ nĩ arĩka atĩa, nĩ arĩrĩa. Koguo ngenda kuga wĩharĩrĩria ũcio wĩkĩtwo na njĩra ĩrĩ ihenya, ũkahĩngĩca mwarimũ, ũkahĩngĩca twambĩrĩre, ũkahĩngĩca mwana tondũ nĩwe mwene, ũkahĩngĩca mwarimũ ũrĩa ũra implement na ũkahĩngĩca mũciari, tondũ rĩu mũciari ũngĩmũria ĩ mwana tũgatwarana kũ mwaka wa 2026 ndoĩ, no marĩ nake nĩ metĩtwo. Koguo ũhoro ũcio wa gũkorwo andũ matarĩ matahetwo kĩndũ gĩtĩtwo wĩharĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe ũgatũma mathomo maitũ twathiĩ senior school magatũrehera mbara nene mũno, tondũ wĩharĩrĩria ũcio ndũrĩ kuo. Tũcoke na thutha, mathomo maya pathway ici mwana ũyũ arathurire rĩ, arathurire tondũ nĩ acũthĩrĩrio na ũyũ maikaranie nake nĩkĩ athura, ti tondũ we hau nĩho arĩ. Koguo acũthĩrĩria arora ũyũ ũrĩa andĩka na akĩandĩka. Koguo tũgakorwo na andũ marĩ cukuru A kana cukuru B arĩa matagĩrĩire gũkorwo kũndũ kũrĩkũ kũu, o tondũ we nĩ kũigua areka atĩa, araigua. Koguo tũrenda kuga preparedness na nĩyo wĩharĩrĩria. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo harĩ mwana, mũciari, mwana, mwarimũ na mũciari, tondũ nĩ andũ nĩ atatũ. Tondũ haha mũciari no gwĩtwo aretirwo, maraikario thĩ haha na mwana wake, marerwo mandĩke nĩguo mwarimũ arĩkangie wĩra wake, tondũ nake nĩ ahetwo deadline akerwo gwĩkinya Friday tukenda wĩra ũyũ ũkorwo ũkĩte, tondũ nĩ ũretio nĩ ministry. Hau niho mathina maya macio nĩmo tũkuĩte. Ithenya rĩu rĩokĩire ha? Tondũ nĩ hĩndĩ tũrathiĩ na mbere na mũtaratara ũyũ rĩ, twatereire ha nĩgetha gũkinye atĩ tũgĩkinya grade 9 mwana gũthura cukuru, mwana gũthura pathway, mũrutani ndaharĩirio, mũciari ndaharĩirio. Gathoni, gĩthomo kĩhiana iria. Iria ũngĩkira gũthakathaka narĩo nĩ rĩgũkũra. Iria nĩ rĩtĩi mũno, tondũ ũngĩitĩrĩria gĩko kĩnini o kũrĩa kĩngiuma, ũitĩrĩrie iria rĩu ndũrĩ narĩo rĩngĩ. Nakĩo gĩthomo rĩa wonire kĩarehwo politics. Politics nĩkĩo ithumbũrĩte gĩthomo kĩrĩa tũrĩ nakĩo ũmũthĩ. To politicians nĩ maingĩrĩire gĩthomo gitũ. O mwena ũrĩkũ kana ũrĩa ũrĩwĩta. Ũgĩtuĩka akorwo mwana ũyũ wakwa kũrĩ cukuru ĩgwakwo, no nginya mũthiĩ mũgaturie maru kũrĩ MP wa kwanyu, MCA wa kwanyu, nĩguo mũheo mbeca cia gwaka laboratory kana kĩrathi kĩngĩ extra. Rĩu koguo haha no nginya harĩkinya atĩ twaikara thĩ na mũteti ũrĩa ũtonekaga, tondũ agĩthurwo nĩwe nĩoimire na kũrĩa agĩũka kwĩikarĩra haha Nairobi. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩathũkirie gĩthomo gĩkĩ gitũ. Wa kerĩ, tũkĩ-implement gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE, tũtiambire kũrora gaps ya kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩtagwo 844. Nĩkĩ gĩatũmire tume mwena ũrĩa nĩguo tũke mwena ũyũ? Tũtiaikarire thĩ twĩcirie ta bũrũri. Nĩkĩ? Tondũ mbere mbere twendaga tũgĩciria na kũrĩa thĩinĩ, tondũ unemployment nĩ ingĩhire mũno. Tũreciria tũkũrehe mwana tũmuonie ũhoro wa gwaka nĩguo ndagacoke gũtũthumbũra agĩũka kũria wĩ, nĩguo akerwo ũthiĩ ũgũre thoo na ũgũre nyondo, mwaka ũrakwo mũrĩmo ũrĩa ũthiĩ ũgethe kĩ, ũthiĩ ũgethe wĩra. Rĩu koguo ndĩrenda kuga atĩ no ũndũ wa ũteti na mwĩyendo, tondũ nao corruption nao nĩ ĩngĩtũmĩte gĩthomo gitũ kĩhĩtane. Ĩ tondũ ka mwana ũyũ araikara thukuru na akona material iria ciothe angĩthoma nacio ka itirarĩo nĩ karĩa nĩme. Mwana ũyũ material ici mwarimũ angĩrĩ nacio agĩthomithia mwana ũyũ, na mwana ũyũ nĩ angĩakorwo agĩthiĩ senior school akorwo arĩ mwana mũruge wega. No nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũraiga atĩ mbia citũ nĩ irĩirwo nĩ karĩa nĩme, matindĩkire mwana ũyũ. Finally ũngĩkora mwana rĩu arĩ kũndũ ta maĩ marĩ lũtũ igũrũ, ĩ marĩa matakoragwo marĩ settled. Ũguo nĩguo mwana ũyũ witũ ahiana atĩ ũngĩmũria ũgathiĩ kũ January, onake ndoĩ. Ĩ tondũ no akũririe ũgathiĩ kũ January, ũria mami, ũgathiĩ kũ January, ũria dadi. Rĩu tiwe ũrathoma, nĩ dadi, nĩ mũciari wake ũrathoma, tondũ onake rĩu ndoĩ, etereire gũkerwo tũgũthiĩ mwena ũyũ, tũkũringa mũrĩmo ũrĩa, tondũ nĩ unprepared. Bwana Miano, Patrick nĩ atwĩra mwana ũrĩa ũgathiĩ secondary senior school mwaka tũrorete ti mũharĩrĩku. Mũkamwamũkĩra hana atĩa? Na gũkũ senior school ĩno rĩ, nĩ kũharĩrĩku kũigana gũkorwo gũkĩamũkĩra mwana ũyũ kuma o kũrĩa arutani gũthomithio na kũharĩrĩria indo iria ciothe agakorwo agĩbatara kũringana na gĩthomo kĩrĩa agathura? Rĩu ciana ici iroka rĩ, secondary school citũ rĩ, arimũ aitũ first of all, by the way, gũtirĩ ũndũ moĩ wa CBC. Nĩ ũguo nĩguo njũĩ. Arimũ aitũ a secondary school gũtirĩ, ithuĩ CBC nĩ kũigua tũiguaga kana Atikoretwo magĩthomithio. Gũtirĩ, gũtirĩ handũ he CBC secondary school, na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ watwĩta ona agatũthomithia CBC. Retooling ndĩrĩ yekwo. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩraigua nĩ gwĩkwo, ngĩigua nĩ gwĩkwo mweri wa kanana. Rĩu ndiũĩ kana tũgũthomithio mweri o wiki ĩmwe kana wiki ithatũ, sijui wiki ĩmwe mweri wa kanana ĩyo ĩngĩ tũgoka gũthomithio December. Rĩu nĩ wega public kana mũingĩ ũikaraga ũkĩmenyaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, tondũ hihi mareciria arimũ secondary school me tayari mũno kwamũkĩra ciana iria, no ithuĩ tũrĩ mũfumo wa samani. Ithuĩ ũhoro wa CBC tũtirĩ tũraũnyita wega. Ithuĩ tũĩ gũthomithia o ta tene ũrĩa twathomithia, ũrĩa twathomithagia. Ũguo na njuge, reke njuge na njĩra nguhĩ, Kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ kuo gĩa CBC rĩ nĩ kĩorire. Ona chairman no etĩkanĩrie nani ũguo. Nĩ kwarĩ na kĩoneki kĩega mũno gĩa kuma 844 tũke CBC, atĩ mwana arauma cukuru oĩ wĩra. Twendaga tuoe gĩthomo ta kĩa Japan. Nĩ ngwĩciria nĩguo thirikari yendaga, kana ũguo nĩguo Kenya yabatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ, atĩ mwana akĩingĩra junior school, mwana athiĩ junior school akaragwo ena ũhoti wa gwĩka maũndũ maigana ũna, kũmanipulate maũndũ kana hands on activity ĩyo ũrĩa tuonaga China. Mwana mũnini njiguaga nĩo marathondeka thimũ ũguo, already nĩ marathondeka tũtoy na tũkendio. No rĩu kĩoneki kĩu nĩ kĩorire. Rĩu ũrakora cukuru citũ mwana wa China agĩthomithio gũthondeka gadgets, mwana witũ arabundithio kũruga. Arabundithio kũruga ngũkũ, maũndũ mangĩ nyonaga thiaga cukuru ngaigua gũconoka. Rĩmwe arabundithio kũruga cabaci na nĩoĩ kũruga cabaci. Ũguo tiguo warĩ kĩoneki gitũ, nĩ kĩorire mũno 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 mũno. Niĩ ndiũĩ nĩ minister ũrĩkũ ũgoka kana nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩgoka ĩtũcokererie, tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, tũrĩ o kũrĩa twarĩ. Maugĩte nĩ megwaka rabu cukuru cia junior school nĩgetha atĩ mwana arĩ junior akorwo hands on tũmaũndũ ti gũtinda ũkĩrwo wandĩke wandĩke wandĩke, yarĩ more ĩtuĩke ĩrĩa practical. Rabu icio itiakirwo na maugĩte nĩ megwaka. Nĩ ndina atĩa gwathire na no twamĩrĩte ciana ici nĩ ciũke secondary school o tene ũrĩa kwĩna rabu, makĩrega. Tũkiuga reke maikare o kũu o kũu primary, no gũtirĩ rabu yaki, gũtirĩ rabu yakirwo. Na rĩu ona magĩũka ũguo maroka grade 10, ndauga arimũ tũtirĩ tũrathomithio nĩ TSC. Ũguo mũndũ witũ wa gũthomithia na ũrĩa tũĩ ithuĩ tũrĩ o ta tene na rabu gũtirĩ rabu ĩngĩ njerũ kana gũtirĩ rabu extra ciĩkĩrĩtwo, na ona equipment gũtirĩ. Na twerwo nĩ bwana Patrick ona ũrĩa mathurire kothi iria mekwenda na cukuru iria nĩ matukanĩirwo. Rĩu Koguo rĩ, inyuĩ mũkamũkĩra ciana itukanĩirwo citaremenya. Rĩu kwanza we mũciari ũikare ũkĩmenyaga ũũ, ti kũmũ discourage, no angĩkorwo subject rĩu ta rĩu arĩa megũthiĩ pathway ta ya sport and art, ĩyo gũtirĩ mwana wa mũthĩni ũngĩhota gwĩka rĩu. Ĩyo kwanza mwambe mũriganĩrwo ĩyo ĩyo ya art, ĩyo ya visual arts, performing arts, icio ciothe. Na nĩ ndaugĩte haha rĩngĩ, subject ici ng'eni na cia kũgweteka wega rĩ, nĩcio ciarĩ irehe cama wa CBC. CBC twendaga kuma mũno mathabu-inĩ na kĩ na kĩ, twendaga gũka subject ici cina wĩra moko-inĩ ũguo, ti gũtinda ũgĩetha x na ndĩroneka. Nĩcio twendaga cikorwo mũno irĩ CBC. No rĩu thirikari ndĩna invest na ũhoro wa like music. Ta rĩu mwana agĩrĩirwo gũkorwo athomete music and dance, no cukuru citũ iria njũĩ tiga iria nene national nini mũno nacio cingĩhota gũthomithia theatre and film, recreation art, painting, sculpture, no graphic mĩano design. Njiguaga ministry ĩkĩra arutani, hũthĩra kĩrĩa wĩ nakĩo, kĩrĩa kĩroneka hau hakuhĩ nawe. Rĩu no itherũ. Na mũciari no arigwo Ndikũrehe itherũ. ũramwĩra sports mwana wake ndekũhota na Rĩu cukuru rĩ, ĩna kĩharo. Akorwo nĩ swimming rĩ, merirwo mahũthĩre kĩrĩa menakĩo, no nĩ rĩndio ĩngĩ magĩtubĩra tĩri-inĩ. Mũnene wao ya chairman ya nĩ oyo arimũ ũrĩa twĩrĩtwo kũrĩa primary school maratubĩra tĩri-inĩ atĩ nĩ swimming. Reke njuge gĩthomo rĩ, mwana wa mũthĩni nĩ mũhatĩrĩrie mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa Kibaki okĩte na free primary education, free primary education yarĩ ya gũteithia mũno mũno mwana wa mũthĩni, tondũ ũcio nĩwe wendaga that free education, gĩthomo gĩa tũhũ na kĩo o mũhaka ũkorwo ũgĩthoma. No rĩu thirikari nĩ ĩrate kĩoneki, no maũndũ mothe matikĩũrĩte. Niĩ no nyende kũria president, tondũ president tiwe wiyĩte mbeca icio cia capitation, no tuge tiwe wiyĩte, no president amenye mbeca nĩ njie mũno cia capitation kũrĩ andũ mena macukuru. Macukuru fake mamũkagĩra mbeca na matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩciamũkĩra. Mũndũ akorwo ena cukuru yake ĩtarĩ ho rĩera, ĩna ciana 1000 na akaheagwo nginya mbeca cia rabu agetongagia nacio, mbeca cikaga. Na ũhoro ũyũ wa CBC preparation, kĩone kĩu kĩrĩa gĩtikore biũ. President, ndũgetĩkĩre kĩone kĩu kĩũre. Twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha gĩtikore, na makĩria atĩ ciana ici cigĩkinya senior school gũkorwo na wĩharĩria ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha angĩkorwo he handũ tũtete ikinya tũkorwo tũkĩrũnga? Rĩu rĩ, niĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa CBC mĩaka rĩu ta 10 ũguo rĩ, rĩu ndĩrona nĩ tũtetere ikinya kũndũ kũraihu mũno. Rĩu no anyway, nĩ njiguaga ũru mũno tondũ nĩ ndonete CBC tengĩũka gũtũteithia mũno mũno, tengĩtũgarũrĩra maũndũ, atĩ mwana agĩrĩirwo rĩu, mwana wa grade 9 akorwo nĩ wa film, ta wĩra ũyũ wĩ gũkũ studio mũingĩ rĩ ti wa mathabu. Gathoni, wĩra wa gũkũ ndi ndĩrona mũgĩcaria X, gũtirĩ X ĩrathwo nĩ anake aya gũkũ ndĩrona ingĩa macini ki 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 na hwaĩ-inĩ andũ aya mena mbeca aya ũrona nĩyo yakorwo nĩyo yarĩ ĩkorwo ĩrĩ CBC. No rĩu ikinya nĩ tũrĩte mũno, ikinya nĩ rĩũrĩte mũno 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 mũno. Niĩ ingĩhoya mũno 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 minister ũrĩa wĩho nĩ ahana gũkorwo arĩ very serious. Nyonaga nĩ mwega, by the way, minister ũyũ wĩkuo thaa ici nyonaga arĩ political. Tũtiagĩrĩire gũkorwo na andũ a siasa mũno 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 ministry-inĩ ya gĩthomo. Etĩkĩre kũrora, etĩkĩre gũtũthikĩrĩria ithuĩ ũguo tũraria haha, athikĩrĩrie andũ ta ithuĩ, andũ maramwĩra o maũndũ ũrĩa marĩ. Nĩ tũrĩte ikinya mũno, na mũno mũno akorwo nĩ ũhoro wa ĩyo sport and art. Thirikari ona kabengi kĩrĩte investment per county, nĩ tuge every county ĩkorwo ĩna cukuru cigana ona cina ũhoti, onakorwo ti macukuru mothe rĩ. Rĩu ta Laikipia rĩ, nĩ tũragĩrĩirwo gũkorwo na cukuru ta 2, atĩ cukuru ĩyo ĩhana sport, ĩhana Mpesa Foundation, tondũ kũu noguo mũndũ rĩu angĩthomera maũndũ maya ũguo ũrona ma art and sport. Thirikari yoe ikinya establish centers of excellence ta iria Kibaki anjĩrĩirie per county, akorwo nĩ maũndũ ma fine arts, you know, maũndũ macio ndĩragweta haha ũguo, invest in sports, onakorwo nĩ cukuru cigana ĩmwe tu, ona kana 2 ta Laikipia ĩmwe thondekwo Nyahururu na ĩyo ĩngĩ Nanyuki, ĩkorwo ĩrĩ atĩ mwana wa Laikipia angĩenda gũthomera maũndũ ma graphic design, maũndũ ma painting, you know, maũndũ ma theatre and film, mwana wa Laikipia to mwaka oke gũkũ Nairobi, tondũ na gũtirĩ na cukuru nyingĩ nginya gũkũ Nairobi. Ũguo nĩguo ingĩhoya thirikari ĩkorwo na cukuru, onakorwo ti ciothe cigũkorwo ciĩna ũhoti, ĩkorwo ĩna at least 2 kana 3 per county, ĩna a very clear, akorwo nĩ science, nĩ social science, ĩkorwo ĩrĩ very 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 well established, nĩgetha at least ciana citũ ciothe citigakorwo cikiũra. Thank you mũno bwana Miano, na no tũgũkorwo tũgĩcokereria na makĩria twarĩrĩrie rĩu ũhoro wĩgiĩ mabataro ma arutani arĩa onao nĩ gĩtugĩ gĩa bata rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. No kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba tũikĩrie o hanini, ndũgathiĩ haraya, tabarĩra ya uge waku no ĩrathiĩ na mbere. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarubeta. Oyo. Umete kũwe thimati ũguo. Thengio nyuma kĩama na haha kwa wacege wehĩka ũguo ũrorete kũ? Ũkanguonie. Waigua ngengere ũkamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tũkũreheire Juja Eden Phase 18 buroti njirigĩre wega ciĩna maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Buroti ici tũrakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Nawe we ũkũgũra mweri-inĩ ũyũ tũgagũtuga na mbũri mee. Tũcerere wobici-inĩ citũ Ruiru Gĩtuamba Plaza ngoroba ya kerĩ, kana ũhũre thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciĩna title. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge, o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kimbo Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Kurĩra karenda yaku tondu tarĩki 26 mweri ũyũ wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Ngong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ aingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterebwo nĩ Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kĩroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku gĩgũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 22 wa mũgwanja mwaka ũyũ. Kana gĩkũnyitanĩra na director wa Njikũ wa Kariũki na Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Thĩino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Beiga thĩinĩ wa Inoro TV. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Koguo mũrigo ũcio nĩ ngawona rũciũ rũcinĩ na ũtigĩrĩre nĩ wera mũndũ ũrĩa ũkarehe andũ ndakananengere mũndũ ũngĩ o tiga niĩ. Ũrĩmi UNEC nĩ ũrĩhaga? Ũrĩmi nĩ ũrĩhaga. We nĩ wonete ũkĩrĩha? Njũĩ nĩ ũrĩhaga ona ndĩ mũrĩmi. Nĩmĩire mataĩri-inĩ niĩ kwanja. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Maria tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Ngucanio cia atongoria kanitha-inĩ wa Methodist kwanjia gũthegea o rĩngĩ. Aikari a Gĩthobokoni Gatundu ya rũgongo gũteta kumana na gũtiganĩrio kwa barabara ciao. Mwĩkuĩrwo wa wendia wa bangi gũikio ngonoria bai Kiambu arĩ na mĩthogoto 2,000 ya bangi. Tũrĩ na riboti ĩgiĩ thĩna wa mbegũ cia ũciari kũrĩ tũhĩ kũregera nda kaunti-inĩ ya Laikipia na Nyandarua. Mwiroreri nĩ twacokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na tũgĩcokereria Bwana Patrick, tũkĩrora rĩu maũndũ megiĩ mabataro ma arutani. Nĩ tũronire ngwatanĩro cia arutani nĩ mũrekanĩrĩire ngirimiti ya mĩaka 4. No tũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ ma bata meho megiĩ mũrutani agĩrĩirwo gũkorwo agĩteithĩka ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 4? Nĩ wega Gathoni kũhe kanya gaka thĩinĩ wa ũgũgwĩtwo uge waku. Njuge nĩ tũrakoretwo ta arutani tũkinyĩte hĩndĩ tũraheanaga nyamũ ĩno ĩgwĩtwo CBA, nĩyo Collective Bargaining Agreement, ĩrĩa ĩrakoretwo yathira mweri 30 wa gatandatũ mweri ũcio ũngĩ ũrathirire. Na nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ CBA ĩyo twarĩ nayo yarĩ ya 2021 2025, na nĩ twagĩrĩirwo kuona ĩngĩ ya 2025 rĩu ĩrĩa ĩkũrani nginya 2029. Mũthenya wa tano na nĩyo Friday, nĩ twaikarire thĩ ye mũtwandĩki nĩwe Teacher Service Commission na ciama iria tũkĩrĩ nacio cia arutani, na twagĩikara thĩ nĩ twakĩiguanĩire nĩ tondũ nĩ tũrahetwo 33 billion nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo National Treasury nĩ ũndũ wa kũran kana nĩ ũndũ wa kũrora CBA ĩyo ya 2021 to 2029. Na nĩ hangĩrakorirwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ tũngĩrathire mũico wa mweri ũyũ CBA ĩyo tũtaikarĩte na tũkarĩrĩria nĩ ĩngĩrarehire lapse thĩinĩ wa constitution itũ, na kwoguo tukenda kuoya kanya gaka o ũrĩa kũrĩ nĩ ũndũ wa thirikari through the National Treasury kũrekereria to maũndũ nĩ mangĩrakorirwo mathiĩte ũru mũno, tondũ already ciama icio citũ KNUT, KUPPET, KUSNET nĩ marambĩrĩirie rĩu kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo ultimatum. Na ultimatum ĩcokaga ĩkarehe ũhoro wa kũregister dispute na Ministry of Labor. Ministry of Labor nĩ ĩthondekaga kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũka ĩgaikara thĩ na ciama na mwandĩkani, mũgacoka mũkaheana notice. Na tũkĩaria rũgano rũrĩa tũkiuma naruo mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro-inĩ wa gĩthomo, no tũkĩiguire atĩ rĩu rĩngĩ ũhoro wa mĩgomere ya arutani ti mĩingĩ mũno ihinda rĩrĩ, no ti kuga atĩ arutani nĩ mariganĩirwo kwagoma atĩa, nĩ tondũ maũndũ rĩngĩ marĩa marenda marahota gũikarwo thĩ nĩ ciama icio ikahota gũtindĩkĩrĩria thirikari na ĩkahota kũruta mwerekera. Rĩu ngwenda kuga atĩ mũthenya ũcio twakĩrĩ kuo twakĩgeria gũkĩgaya indo icio, nĩ twahotire kuona mwarimũ ũrĩa wa thĩ na ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ mahotire kũigananio na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩkĩo gĩatũmire tũkorwo na 5% to 26%. 26% yathiaga harĩ mwarimũ ũrĩa wa grade ya thĩ kana ũrĩa ũkĩrĩ na mũcara mũnini, na 5% ĩgagĩthiĩ ũrĩa ũrĩ na ing'otore nyingĩ na kũrĩa igũrũ. Koguo tũrenda kuga ũhoro wa B5 na tũcoke twarie ũhoro wa D5 na nĩwe chief principal. No ũngĩcoka rĩu wĩke mathabu nĩ ũkora no maraiganana nĩ tondũ ũrĩa figa yake ĩrĩ igũrũ na ĩno nĩ nini na nĩyo na percentage ĩrĩ igũrũ. Koguo icio nĩmo maũndũ mamwe twahotire gũkĩ achieve kana twahotire kuona hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩ gĩikaro kĩu, na tũgĩgĩcainanĩra na tũkiuga kũngĩhoteka mweri ũyũ ũgĩthiĩ mũico ũyũ witũ wa July, mwarimũ ahote kuona indo ciake acikore payslip-inĩ. Okuo nĩ gũkĩrĩ icio ciarĩ monetary, tũkoragwo na component igĩrĩ, tũkoragwo na monetary na non monetary. Koguo harĩ monetary kĩu nĩkĩo tuonire. Ta ithuĩ ta KNUT twetagia 60%. No rĩmwe mũndũ nĩ agĩkinya handũ ũkerwo rehe thiarĩ ici uma nacio na rũhiũ rwa njora iga harĩa nĩ tondũ niĩ Bwana Patrick mathaa nĩ matũteng'eretie, rĩkĩrĩria hau. Ngakĩenda kuga ũguo nĩguo tuonire twakĩrĩ na non monetary, nĩ twakĩhotire kũrora akorwo nĩ ta andũ arĩa tũkĩhũragwo transfer tũgathiĩ kũndũ kũngĩ, nĩ kũrĩ baggage allowance twahotire kwarĩrĩria tondũ arutani nĩ marathiaga makerwo mathiĩ kũndũ kũna, nginya ngari ndangĩhota kwĩrĩhĩra na ũrĩrĩ ũrĩa akuĩte na tũindo tũrĩa tuothe agĩkuĩte. Koguo hau nĩ tũkĩrĩ na tũmaũndũ tũingĩ twakĩhotire kwarĩrĩria na tũgĩkiuga no thengio kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, no tũtigĩte kwaria, no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Kũrĩ tũmaũndũ tũtigarĩtie. Thengio mũno Bwana Patrick. Bwana Miano, tũkĩrĩkĩrĩria nawe, ndiũĩ kana inyuĩ mwĩ ta KUPPET nĩ mwaiganĩrire na ngirimiti ĩyo, na kaingĩ tuonaga hakinyaga handũ ngirimiti ĩno ĩkagararwo nĩ mwena ũmwe. Mũngĩenda gũthiĩ atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka ĩyo ĩna maũndũ maya nĩ mahingio na tũtinona arutani magĩcoka barabara na ndagĩka ta igĩrĩ tu? Okay, niĩ no nyambe njuge no wega nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũrakĩonire, although ithuĩ tũta KUPPET no tuge nĩ kĩnini mũno tũronire, tũtinona kĩrĩ kĩnene kũringana na ũrĩa tũrakĩendaga, tondũ rĩu kwaria ma mwarimũ kĩrĩa mwarimũ witũ wa C3 kĩndũ kĩrĩa aronire nĩ ta 1,000 1,000 nĩ gũcoka ningĩ kĩringaringwo tax igana ũna hau ũguo ti no ingĩra arimũ matikamake nĩ ũndũ wa kĩu tũronire kĩnini, nĩ kaba kĩnini kĩrĩa kĩ mũhuko gũkĩra kĩnene kĩrĩa kĩna kũu nja, tondũ no tũgũthiĩ na mbere o tũkĩaragĩrĩria nginya ma allowance macio maingĩ. Tukuga haha nĩho mũico, nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩaragĩrĩria ma allowances tuone ũrĩa kũngĩthiĩ, na nginya kĩndũ gĩtagwo hardship allowance kiu ta andũ a Laikipia nĩ akenu tondũ nĩ kwarĩ na mĩario atĩ no gũthiĩ ũguo hardship allowance ĩrutwo na andũ makamaka mũno mũno mũno. No njĩre arimũ aitũ kũrĩa Laikipia na kũrĩa guothe hardship ĩrakoretwo ĩmũrĩkĩtwo atĩ no yeherio nginya ta Nyĩrĩ, kũndũ kũmwe Nyĩrĩ na Kericho na Kiambu kũndũ kũmwe, hardship allowance ĩrĩ o kuo CBA-inĩ ĩno. Ũguo ona twaga kuona maũndũ maingĩ CBA-inĩ ĩno rĩ, hardship allowance itũ ĩrĩ oho na ĩgũthiĩ ho nginya CBA ĩgathira mĩaka ĩna. Thengio mũno, thengio mũno. Ũcio nĩ Robert Miano, nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya KUPPET kuma kũrĩa kaunti ya Laikipia, na ningĩ no tuma na Patrick Karinga, ũyũ nĩ chairman wa ngwatanĩro ya arutani ya KNUT. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũgayana na ithuĩ ũgĩ wanyu wa maũndũ marĩa marahutia rũhonge rwa gĩthomo. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũrĩ na Gĩcimu. Thengio Gathoni, na tukirikiria twina Joseph Muraya, uyu ni mutaaramu wa maundu megie githomo oro undu umwe na gutongoria gikundi kia uhoro wigie guthuthuria na guteithiriria ciana gucagura mawira maria kuringana na kothi iria mareka. Tukirikiria uhoro wigie kiuria kinene ni kuri aciari, kuri arimu na kuri murutwo. Thaa ici ni hingo marathie kuhinga thukuru, mathina maingi aciari matikoretwo makimenya ma thukuru na maundu maya mothe. Ihonia cikuma kuna muciari uyu arekinya ha aiganire? Ihonia ciambe ciũke kuma kũrĩ MP. Rĩu ndĩrona MP no ũngĩteithia kũringana na level ĩyo arĩ, akorwo akĩ invite andũ mangĩhota kwarĩria aciari, mamatware ikinya gwa ikinya. CBC matanya maya marĩ mendaga atĩa, junior school nĩkĩ yaroraga mũno mũno kũringana na KICD, maumĩrĩro magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩ, tondũ thirikari ona yaga gũkorwo ĩkĩ implement gĩthomo ũrĩa kĩagĩrĩirwo, nĩ atĩ ciana ici no irĩthi grade 10 cirĩharĩrie kana itarĩharĩrie. Tũcoke tũnyitane na KNUT na KUPPET, ndĩmere atĩ ithuĩ ta rĩu Central Career Center nĩ twakoretwo tũharĩrĩirie assessment ĩretwo pathway thĩinĩ wa website itũ. Na nĩ ũndũ wa kũmakania mũno atĩ tũrakoretwo tũkĩmĩrĩhia ciringi 500 kuma 5,000, na ũgakora nginya cukuru cia public itinahota gũkorwo igĩka, cukuru cia private nocio ireka. Na angĩkorwo aciari a private meka nĩ marona maumĩrĩra mega rĩ, tondũ mwana ũcio arathiĩ hau akorio ciũria cikinyĩte ciũria 70, akiuma hau akirikia arĩha ciringi ciake 500 nĩ ararĩhwo na thimũ, agakora nĩ akorwo akĩmenya ingĩthiĩ gwĩka career ĩrĩkũ na nĩ pathway ĩrĩkũ na ingĩcagũra subject ĩrĩkũ. Koguo mwana ũcio ndanorĩra, tũtineka guesswork, tutinamũcokia thutha. No ndĩũria aciari we, tondũ rĩu ũtigĩtwo ũrĩ wiki, wĩ wiki rĩu na mwana waku, nĩkĩo ũrerwo ũikare kĩharo keheri-inĩ ũihũrie fomu. Thiĩ harĩa Central Career Center website, ũcagũre under services kĩndũ kĩretwo pathways assessment. Gwĩka nĩ tũhũ, wenda maumĩrĩra nĩguo kũrĩha 500. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩka, na twĩkĩrĩte cukuru ciothe gĩcimũ. Ndĩrarutire wĩra mũritũ mũno mwaka mũgima gwĩkĩra cukuru ciothe cia Kenya ciĩ hau. Ndikio kana nĩnjĩkĩrĩte ghost rĩu tondũ ndĩrakĩrutaga mũtaro. Rĩu ndĩreciria ghost rĩ nĩ tũkuona tondũ no korwo gũtigagĩkorwo na ciana ciĩkĩte. No niĩ no njũrie mũno kwanza mũndũ gwĩtwo Bwana Patrick, korwo no ahinyĩrĩrie please andũ nĩ meke, tondũ ona angĩka rĩ no hote kũmũhe statistics ndĩmwĩre nĩ ciana cigana kuma public school cingĩkorwo cigĩthiĩ mĩena ĩyo. Koguo nake rĩ nĩ arĩkoragwo akĩmenya ona agĩthiĩ kũrĩa kwandĩkithia ona makĩenda arimũ rĩ nĩ marĩkũmenya arimũ aingĩ na ciana nyingĩ irenda mwena ũrĩkũ, ona ciana itadownloadĩte, tondũ thĩinĩ wa system no tũhote gũkorwo tũkĩheana data ĩyo. Na twakoretwo na data ĩyo rĩngĩ haha. Ĩĩ, rĩrĩa tũraugaga anake nĩo magakorwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa STEM, na noguo kũrathire. Koguo rĩ niĩ no ndĩyũrie tũgerie gũteithia aciari. Nĩ ngeretie kwaria na MP aingĩ na matirĩ na thĩna, no marenda ũhoro ũcio umane kumana kũrĩ NAT, umane kuma kwĩ TSC, umane kuma gwĩ KUPPET, makorwo makĩhinyĩrĩria atĩ nĩo maratwara obici. Kĩa mũico, rĩtana rĩanyu kũrĩ thirikari? Rĩtana ritũ gwĩ thirikari nĩ tũtigate mwoneki wa kĩoneki gĩa CBC nĩ ũndũ wa capitation. Nĩ tũkombei mbeca okorwo nĩcio ikwenda gũkombwo, no itikarĩo. No rĩu rĩ ikwagaywo atĩa? Niĩ tondũ nĩ njũĩ aciari aingĩ arĩa njarĩtie mwaka ũyũ peke yake nĩ ngoretwo njarĩirie makĩria ma aciari 200,000 macukuru marĩa ngoretwo ngĩtwo, na nĩ ma private. No aciari acio mokaga korwo nĩ nderĩtwo ũguo mwana ũyũ arĩ grade 7 nĩ ingĩrakoretwo njĩkĩte wega. Koguo okorwo wĩna mwana grade 6 thaa ici, wĩna mwana grade 7 na grade 8 na ũikarĩte wetereire grade 9, kũu nĩ gũikarĩra mwaki. Thengiũ mũno Joseph Muraya nĩ ũndũ wa kahinda gaku na ageni arĩa othe tũkiuma nao thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩhoka twakorwo tũgĩcokia imwe cia ciũria ciaku we mũciari, we mũrutwo, thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia. Ndakena ũkĩririkane uge waku ĩgũkinyagĩra mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa gatano. Mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph na ndiuma wika cia mwanya na kũrĩ we mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ndereti-inĩ ĩno ya bata ĩrĩa ĩrahutia mũndũ wothe bũrũri-inĩ. Angĩkorwo nĩ tũrenda bũrũri mũrũngĩrĩru, angĩkorwo nĩ tũrenda bũrũri wĩhandĩte, no nginyagia tũkorwo tũkĩrora gĩthomo na tũtigĩrĩre atĩ kũrĩa guothe kũrĩ na mĩhĩnga nĩ twakorwo tũgĩteithĩrĩria kũrũnga. Nĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega. Ndagĩka citarĩ kũraihu Mũriũki wa Mũcoki nĩ egũkorwo agĩũka nĩ ũndũ wa mohoro ma Inoro. Mĩaraho gĩa na wĩroreri mwega. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na broti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, you know, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn, because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, you know, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Aingĩ mũno mahandaga mbembe 2 3 nĩgetha atĩ ĩmwe nĩ ĩgatuĩka irio cia ng'ombe. Handa irio ciaku we, ũcoke ũhande irio cia ng'ombe ka. Kambuni yothe ĩ gũkũ kana mũcikadau wothe wĩ gũkũ no nginya akorwo nĩ registered nĩ thirikari, indo ciake nĩ njĩtĩkĩrĩku. Stakeholder marĩaga irio iria ciumĩte haha mũgũnda-inĩ ũyũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩkorwo ũrakĩrogaga yani ũrahũthĩrire indo njũru na nocio ũrarĩa. Jesu kotire ona omwe ogeonya mbere. Wikira rwimbo rũrũ rwa gũtirĩ na mũrata ta Jesu tasikiza tune yaku hihinya star 860 star 277 hash na ũririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Kĩino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ goko gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Bĩaiga thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Ngucanio cia atongoria kanitha-inĩ wa Methodist kwanjia gũthegea o rĩngĩ. Aikari a Gĩthobokoni Gatundu ya rũgongo gũteta kumana na gũtiganĩrio kwa barabara ciao. Mwĩkũĩrwo wa wendia wa bangi gũikio ngonoria bai Kiambu arĩ na mĩthogoto 2,000 ya bangi. Na riboti ĩgiĩ thĩna wa mbegũ cia ũciari kũrĩ tũhĩ kũregera nda kaunti-inĩ ya Laikipia na Nyandarua. Tũcokere ngatho cia mwanya muthenya ũyũ wa Jumatatũ tarĩki 21 nĩ gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ mwaro. Twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ ũteti. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte mangĩga kana mangĩgatorania kũinũkia President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire kĩa mwaka wa 2027 makahũndũra makinya marĩa mothe matacũkĩtio nĩ thirikari tondũ gũtirĩ handũ marateithia mũkenya. Akĩarĩria akenya arĩa maikaraga mũciĩ wa Boston bũrũri-inĩ wa Amerika, Rigathĩ augĩte President arahenania akiuga atĩ nĩerĩire akenya maũndũ maingĩ o rĩrĩ kumbũkĩte atĩ hĩndĩ ya kambĩini maheni nĩmo marĩ maingĩ. Waweru wa Nyambura no atũhingũrĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mũciĩ wa Boston nĩguo ũnyitĩte ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na ũjumbe wake na gĩikaro-inĩ kĩa mwanya na akenya arĩa mathũkũmagĩra kũraya na mũciĩ. Rigathĩ atemanĩtie wĩtĩkio wake wa atĩ President William Ruto agatongoria o itĩna rĩmwe tu. Since we are sure ataenda nyumbani. Eh? Kwani hapa ni one term? Hapa ni one term? What do you mean? Here in the States? In Boston? It's one term? Ah, let me test nione kama ni one term. Aya, harambee. Wewe Ruto. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ President William Ruto agĩrĩire gũtiga gũtenderia rĩciria rĩa atĩ akenya mamũmbanĩire nĩ ũndũ wa ciĩranĩro nyingĩ iria eranĩire hĩndĩ ya kambĩini na matua maritũ marĩa akoretwo agĩtua nĩguo bũrũri ũtacũkie makinya ma ũthii wa na mbere. Rigathĩ akĩnyitĩrĩra atĩ hĩndĩ ya kambĩini na thutha ũcio maheni nĩmo makoretwo marĩ maingĩ kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari. All roads, Mau Mau roads, all tarmac roads started by Uhuru Kenyatta have stalled. How do we improve on stalling them further? We must revive all those projects. And finally, I have seen you say that you did not overpromise. I want to correct you. You didn't overpromise, you overlied. Rigathi no anyitĩrĩire atĩ kwĩna mũbango mwariĩ ũrĩa ũrongoreirio kwahũrania mwena wa mũng'ethanĩro, amu rĩrĩ norĩo itharaita rĩrĩa president atigarĩte narĩo rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩatorania kũingĩra wabici-inĩ. Rigathi akĩhe arũmĩrĩri ake ũmĩrĩru augĩte atĩ gũtirĩ kũraiguithanĩrio nũ ũkarirũkia bendera yao, kĩrĩa maiguithanĩirie nĩ gũtua president mũtongoria wa ikereka rĩmwe. Tumesema kila mtu aende atafute kura zake, kila mtu asanye zake, asanye zake. Pale mwisho next year hapo after Christmas, tuketi tuweke kura kwa meza, tupige hesabu, tuulizane nani atapeperusha bendera as one candidate only against William Ruto. I am a front runner and I think I have the best chances to be president. But I want to give you a commitment. If the formula does not favor me to send Ruto home, I'll sacrifice my ambition and support whoever the formula favors. Rigathi no atĩtĩrithĩtie kwĩhotora kwa arũmĩrĩri ake kũinũkia President William Ruto na athiriti ake nĩ itemi rĩao harĩ kũhotomia ihoto cia Akenya. Mĩguĩ yake amĩrongoreirie gavana wa Naikuru Susan Kihika akiuga atĩ we na mũthuri wake mararĩ na itemi harĩ ũhamũrithia wa athiriti a Gachagua arĩa mararĩ mũthabara-inĩ wa gũcemania na mũingĩ mwena wa Subukia ĩndĩ marahũrwo na ndogo ya gũita maithori. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngiwaero nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo mawakiri a mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi arenda arekererio makiuga cira ũrĩa aragiritanio naguo wa ũtoi ndũrĩ na mĩthingi oro yothe. Mwangi ũrĩa ũranyitirwo mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Lukenya kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Machakos agiritanĩtio na gũkorwo akĩgwatĩra matharaita mũgorano watho. Maabitha a gũthuthuria ngero cia wĩkinya DCI maugĩte Mwangi anyitirwo na rithathi hamwe na ndogo ya gũita maithori obici-inĩ yake mũgarũ na watho. Mawakiri ake arĩa nĩ hamwe na Martha Karua na nginya Ndegwa Njirũ marenda arekererio makiuga ndarĩ na itũmi oro ciothe cia gũkorwo agĩthara kuona cira ũrĩa atemanĩirio ndũrĩ na mĩthingi oro yothe. Tũgũtware kũu na njĩra ya moko matũthikĩrĩrie ũrĩa cira ũcio ũrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ rĩa Kahawa, tũcoke tũthiĩ na mbere. That the prosecution is actually inviting the court to uphold an illegality. And it is our plea that you turn down that invitation. Thank you. Thank you. Your Honor, I was just going to, I've just conferred with my client here. Perhaps the court might be aware that he's been undergoing medical assistance. He's kindly requesting, would the court be willing to have the mention for pre-trial done on the 21st instead of the 19th? He has a scheduled appointment. As you're aware, torture requires a lot of psychosocial support. We could request that instead of the Tuesday, the 19th, perhaps we do it on the 21st, Thursday, just the same week. That should not be a problem, I believe, for the court that is available, unless there is any contention on the side of the prosecution, which I doubt there will be. 21st. Good. Rĩu nĩ igoti rĩa Kahawa kũrĩa mũteteri ihoto cia mũingĩ mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi arũgamĩtio kana arathitangĩtwo agĩkuruhanio na mahĩtia ma gũkorwo arĩ na matharaita kwa mũhiano mĩkebe ya tear gas mũgarũ na watho no nĩ akorwo akĩrekererio na bond ya mũigana wa ciringi milioni 1. Cira ũcio wakorwo ũkĩgwetwo rĩngĩ tarĩki 19 mweri twerekeire wa kanana. Tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia riboti ĩyo na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ. Kũngĩ nakuo ngucanio cia ũtongoria kanitha-inĩ wa Methodist nĩ cianjĩrĩirie gũthegea thutha wa athikabu 12 harĩ 13 arĩa matongoragia kanitha ũcio kuonania kwaga wĩhokeku na mũthikabu mũnene Isaiah Ndee mĩaka 2 tu thutha wa kweheria obici-inĩ mũthikabu ũrĩa warĩ ho mbere ĩyo woĩkaine ta Joseph Ntombura, na maugĩte mĩhang'o mĩingĩ ya kanitha ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgucia na ĩngĩ ĩgatharara arĩ hamwe na mĩcara ya aruti wĩra thĩinĩ wa kanitha ũcio gũcerithĩrio ona nginya marĩhi marĩa makoretwo makĩhe kanitha ũcio motungata matiganĩte. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Aria marĩ kaunti-inĩ ya Meru thutha wa igongona rĩa hamwe, athikabu acio a kanitha wa Methodist marorota mũthikabu mũnene Isaiah Ndeye makiuga ũtongoria wake nĩ wa gĩthũri. If he did not qualify in the first 6 months, I fired and hired another one. So this business of you wanting to say we are Methodists, we are Christians, twende pole pole. You cannot go pole pole when you are killing a big church like this. Then there is also obstruction of transition and the manipulation of the processes. That's have been spoken earlier. Umeona vile anaunda committees zingine hata zieleweki na kufanya mambo ambayo we are not anchored in our standing orders. Oho makiuga Ndeye nĩ aremetwo nĩ kwaga kũgitĩra na kũramata ũtonga wa kanitha na oho akaga gũthingatithia gatiba ya kanitha ũyũ. Stewardship of the church properties. This has been mentioned and a few of us have discussed it. I've put it in the limelight that there is a failure to safeguard critical church properties in G. Gitanga, Gitanga Road, Kilimani, and other properties. Also, under that, number 1, we have unauthorized individuals who have been transacting. Ningĩ Ndeye no akuithĩtio mũrigo wa kwaga ũtheri mathabu-inĩ ma kanitha kũrĩa agũmĩirwo nĩ ciũria cia kwaga kũrĩha magoti ma makĩria ma ciringi milioni 40 kũrĩ rũhonge rwa KRA ona kwaga kũrĩha aruti a wĩra na atungatĩri kanitha-inĩ ũyũ. Today as we talk, the bishops wenye mliona wamesimama hapa were lastly paid December last year. Financial mismanagement. As the Bishop of Tharaka said earlier, he is an accountant. I'm one also. And for the time we have been in the conference office for the last 2 years when we go for the meeting, we have never received any financial report. Rĩu athikabu aya marauga nĩ meharĩrĩirie kũrutũrũra Ndeye ofici-inĩ makiuga ona nĩ akinyĩtie mĩaka ya ritaya. Overstaying in the office beyond retirement age. Our current bishop, if continue to stay in the office over 60 years, that is will be against our standing orders. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thank you Maria nĩ riboti ĩyo. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu mwĩkwĩrwo wa wendia wa bangi itũra-inĩ rĩa Rũthirũ rĩa Bai thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ aikĩtio ngono arĩ na mĩthogoto 2,000 ya bangi ĩrĩa ĩiyũkĩtio. Mũirĩtu ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 20 nĩwe ũikĩtio ngono arĩ na mĩthogoto ĩno gũkũ nyina wa mũirĩtu ũcio agĩthara rĩrĩa maabitha a borithi marahithũkĩire mũciĩ wao. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mũirĩtu wa mĩaka 20 nĩ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi Kiambu thutha wa kũhithũkĩrwo arĩ na bangi mĩthogoto 2,000 ĩrĩa kũringana na borithi nĩ ya mũigana wa ciringi 110,000 ambayo kwa misokoto tumepata 1767. Vile vile tumepata makaratasi ambayo inatumika kuroll ile bangi, mabeseni ambayo pia huwa yanawekwa hiyo bangi, magunia, na vile vile tukapata hata bangi nyingine ambayo haikuwa imeroliwa takribani kilo 100.3. Chifu wa Rĩabai Anton Kariũki nĩwe ũtongoretie mũngũrũrio ũyũ thutha wa kũheo mũhwa nĩ aikari arĩa maherithĩkĩte nĩ ciana ciao kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa na njohi cia ndũgũgio. Na nĩkĩo twahota gwĩta aya twĩ nao na twahota kũnyita bangi ĩrĩkũ. Ingĩhoya andũ a gũkũ rũthirũ-inĩ ona waremwo nĩ kũnjĩra niĩ nĩ akore mũthuri wa itũra, mũtumia wa itũra amwĩre oke anginyĩrie. Kũringana na komanda wa borithi Kiambu Francis Njomo augĩte borithi Kiambu makoretwo makĩheo mũhwa wa bangi na ndawa cia kũrebia kwendio mũciĩ-inĩ kwa ekũĩrwo aya no marahota kũmahithũkĩra na gũikia mũirĩtu ũyũ ngono gũkũ nyina agĩthara. Tumeweza kupata suspect mmoja, lakini yule mtuhumiwa mkuu zaidi hatujaweza kumpata, lakini bado tunaendelea na uchunguzi na kumfuatilia kwa karibu. Hizo pesa ambazo ni 1,050 ni zile ambazo walikuwa wameuza kwa siku ya leo. Kwa sasa letu kubwa hapa ni kupeleka mtu kotini ili aweze kupata haki yake na wananchi pia wapate haki yao. Mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie ikinya rĩa aya gũikio ngono magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao kumana na ndawa ici kwenderio hakuhĩ na mĩciĩ kwao. Nĩ maregire wĩra haya mendaga kũnyua bangi, wamera mahe wĩra ona wa mĩako wĩra matingi maruta mũthenya ũcio, wamarĩha makamba kũnyua mbia ici igathira. Njohi na bangi nĩ citũkĩtie kĩ. We wĩ mũciari ũrehinyĩrĩria atĩ nĩ mwana ũrarehe cukuru, ũkehinyĩrĩria kũmũrĩhĩra nyũmba, kũmũheaga gĩa kũrĩa, ũkarĩha school fees, na finally ciana icio ti gũthoma irathoma, mbeca icio ona maranyua bangi makaga nginya gĩa kũrĩa, makanyitaga nginya indo cia nyũmba, ũrĩrĩ makendia, meko makomage thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rĩabai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you Charles nĩ riboti ĩyo. Nao aikari a matũra ma Marigĩ Gathaitĩ gũthiĩ Kanda Komo makoretwo magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa gũthũka kwa barabara ĩrĩa ĩhĩtũkĩte kana ĩkĩranĩirie matũra-inĩ macio. Barabara ĩno ĩkĩrĩkana nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ ũthii wa na mbere wa itũra rĩu, thengia ya gũkorwo riri na bũthi wa iria na nginya cai, kahũa na nginya mananathi nĩmo makoretwo magĩteithĩrĩria andũ thĩinĩ wa matũra macio matiganĩte kuma arĩa akũrũ na nginya ayuthi kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Kwenjwo gwa bara ya kuma Marigĩ gũthiĩ Kanda Komo ĩgĩcoka waki wayo ũgĩtiganĩrio nĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkundĩtie aikari a matũra maya ruo rũnene, makiuga atĩ makoretwo na mwĩhoko mũnene no rĩu nĩ makinyĩte nĩ kũrwo nĩ hinya. Nĩ tũrĩ thĩna-inĩ mũno gũkũ gwitũ Gatũndũ North. Nyambe njarie ũhoro wa bara ĩno ya gĩthoboko ĩno itũ ya Marigĩ Gathaitĩ na Kanda Komo. Bara ĩno ĩtũraga ĩkaga campaign na ĩna tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno ta nĩ hunjagia itũra rĩtagwo Atathi. Thiaga magũrũ rĩrĩa kwaura, njĩkagĩra ngambuti kuma rũcinĩ ngakinya kanitha thaa 5 ĩrorete thaa 6. Aciari aya ũrona haha na arĩmi, andũ a nduthi na andũ arĩa angĩ makoretwo makĩherithĩka, kurĩte gũtingĩthiĩka thukuru, magetha matingiumĩrio, mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ, mũndũ wathiĩ kũheo mwana ndangĩkinya thibitarĩ, na nĩ tuonete ona arwaru magĩkuĩra njĩra. Nĩguo andũ aitũ. Bara ĩno ĩkoragwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene makĩria rĩrĩa kwaura, amu mĩhang'o yothe ĩrũgamaga ka no ona thengia ya ũtonga mũnene wa kahũa, cai na mananathi ũrĩa ũkoragwo matũra-inĩ maya, aikari macũngagĩrĩrwo nĩ gũtara hathara. Ithuĩ tũtingĩhota gũtwara mĩrigo itũ rĩrĩa twahanda, marigũ mareruhĩra gũkũ marĩagwo nĩ mĩthũ, kĩrĩa matunda maitũ tũtingĩhota gũtwara thoko, koguo biacara itũ gũkũ nĩ yaharire yothe na ĩgĩthira. Bara ĩno nĩ tũteithagia ũhoro wĩgiĩ wa macani na ũhoro wĩgiĩ wa kahũa. Haha kĩanda about 500 meters hena gĩthĩi gĩa kahũa, koguo farmers nĩguo arĩmi aya mathondeke kahũa mangĩthondekerwo njĩra ĩno nĩ mekũhota ona kũgĩa na kĩo gĩa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ wa kahũa, nĩ mekũgĩa na kĩo kĩnene gĩa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ wa macani. Arwaru arĩa matũmagĩra bara ĩno makĩrĩkana nĩ aingĩ mekoraga hatĩka-inĩ, ũndũ ũrĩa ona ũtũmĩte rũru gũkundera. Nĩ aingĩ twanaciarithia makĩringĩrĩra magĩte gwa kũgera, tũkamakua na ng'ong'o tũkamaringia mũrĩmo ũyũ ũngĩ, tũgĩkinya gũkũ gũtirĩ ngari, makagĩra ciana njĩra-inĩ matakinyĩte thibitarĩ. Cukuru citũ ici haha nĩ kũhingwo irahingwo, twĩna secondary ya Mbĩcĩ, twĩna secondary ya Kamwĩrĩgĩ, twĩna secondary nĩ ũndũ wa wagi wa ciana, koguo ko bara yathondekwo maũndũ magĩra, maũndũ mothe mathiaga magĩrĩte. Gũkĩrĩ ũguo kuona bara ĩno nĩ ĩmwe ya iria cia Mau Mau maugĩte no mende waki wayo ũcokererie hatarĩ kũrĩa marĩgu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gathaitĩ Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo, kambuni ya Safaricom ĩrĩa ĩrakũngũĩra mĩaka 18 nĩ ĩrarugũria mũtaratara ũĩkaine ta M-Pesa Sokoni. Kambuni ĩyo no ĩrariũnga matũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo gĩa kĩrĩma na marathiũrũrũka makĩheaga mũingĩ iheo thikũ 6 kĩrũmanĩrĩrio. Tũkũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũthabara ũyũ atũtarĩrie harĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte na mamwe ma mawega marĩa mũingĩ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩamũkĩra kuma kũrĩ kambuni ĩno ya Safaricom. Jeff Kuria, angĩkorwo nĩ watũigua kuma gũkũ studio, tũmenyithie mwago ũrĩa ũkinyĩte gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kenol. Thengi muno Muriuki wa Mucoki nĩ tondũ wa gũtwarĩria wĩ kũu Nairobi kũrĩa gwĩtagwo Central Business District kũrĩa Maalim Juma Road, Dennis Pritt. Na ithuĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Keno, gũkũ nĩkuo tũcerete twĩna mũgithi mũnene mũno wa Safaricom magĩkinyia mĩaka 18 gũkorwo magĩtuga customers ao, nĩ gũkorwo makinyũkithanĩtie nao ikinya gwa ikinya na gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre yao. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ rĩu maica nĩ digital. Ũngĩenda gathimũ karĩa gaku ũhihinyaga ga kũmiminda rĩu ũthame, Safaricom nĩ marakorwo magĩkũhe mweke ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩu mbeca iria ũkoragwo ũkĩamũkĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku no ũhote gũkorwo ũgĩcigithia na kĩndũ gĩtagwo Zidi Money Market Fund. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, no wamũkagĩre interest o mũthenya o mũthenya. Wĩna biacara yaku harĩ kĩndũ twĩtaga pochi la biashara, no ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ũgĩikĩrio, no ũhote gũkorwo ũgĩikia na ũkĩ-invest nĩgetha biacara yaku ĩhote gũkorwo ĩgĩkũra wega. Twambĩrĩrie kũndũ gwĩgwĩtwo Thika harĩa Kĩganjo, na twathiĩ twĩna iheo nyingĩ mwaki mwaki, na gwa kahinda ga thikũ ingĩ 6 nĩ tũgũkorwo twĩna box maita merĩ. Haha nĩho maũndũ mekwagĩrĩra, either ũthiĩ na box kana ũthiĩ na mbeca baribari. Na mwago ũyũ twĩna andũ aingĩ mũno, andũ a Safaricom me gũkũ, twĩna aini ngũthi ngũthi, twĩna atangathi a Radio Citizen, twĩna atangathi a Inooro FM, oro ũndũ ũmwe na athekania. Ũguo mũndũ wothe ta rĩu mũikari wa harĩa Murang'a, mũikari wa harĩa hetagwo Kangema, nĩho tũkĩte. Na tũrĩcoka tũrĩkĩrĩrie handũ hegwĩtwo mwena wa Othaya. Kuma hau rũciũ twĩ Nyĩrĩ tũthiĩte ũguo na tũgũthiĩ nginya Meru gwa kahinda ga thikũ ingĩ 6 nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩkenerera ũtungata wa Safaricom kũrĩ macambĩki ma Safaricom kana customer a Safaricom oro ũndũ ũmwe na macambĩki ma radio citũ. Ũguo mũndũ wothe wĩ haha Keno nĩoke tũmũhe airtime, tũmũhe t-shirt, tũmũhe ngũbia, na to ũguo tu tũmũcenjerie mũtũrĩre wake akorwo agĩikara wega. Ndĩna mũthuri wĩ haha wa kuma kũrĩa gwa Safaricom wĩtagwo Kuria Tanie na nĩegũtwĩra maũndũ make. Karibu sana. Asante sana. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Patrick Mburu kana Kuria wa Safaricom. Nĩngwenda na njĩra nguhĩ mũno ũtũtarĩrie ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ thikũ ici 6 nĩkĩ tũgũkorwo tũgĩka Mount Kenya na nĩ atĩa mũkwĩra customers a Safaricom. Rĩu twĩna mũgithi ũyũ wa Safaricom na tũrathiĩ tũgĩkũngũagĩra customers aitũ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 18 makinyũkanĩtie na ithuĩ, na nĩ tũrathiĩ tũkĩmathomithagia nĩ atĩa mangĩhota kũhũthĩra indo huduma cia Safaricom, na twĩna zawadi kana indo cia kũmatuga nacio. Mũno mũno twĩna thimũ tũrendia 3,000 he mũndũ ũrĩa ũthomagĩra thimũ karĩa ga kũhihinya, icio ciĩkuo. Nĩ tũrathiĩ tũgĩthomithagia andũ arĩa marutaga biacara, twakĩmonia ũrĩa marĩamũkagĩra mbeca na pochi la biashara kana lipa na M-Pesa, na nĩ atĩa mangĩhota kũgĩa na kalũni, no maheo lũni matũmĩrĩte lipa na M-Pesa kana ĩyo pochi la biashara. Hau no tũramathomithia ũhoro wa kũigithia through Zidi, either ũkorwo wĩ mũndũ kĩũmbe ũhũthagĩra huduma cia Safaricom kana ũkorwo wĩ mũbiacara, no ũhote kũigithia ũgereire he Zidi na ĩkũheaga interest o mũthenya. Kwĩna maũndũ maingĩ makĩrĩ maingĩ tũrathiĩ tũkĩheanaga, zawadi nĩ nyingĩ, airtime, t-shirts, ngũbia, na tũgathiĩ tũgĩthomithanagia o kũrĩa tũgũthiĩ. O ta ũrĩa wakiuga, tũrorete Murang'a rĩu, ũguo tũkuga andũ a Murang'a meyumĩrie magĩcemania na gifts onao. Thengi mũno. Ũcio nĩ Kuria kuma kũrĩa Safaricom, kambuni ya Safaricom, na nĩ waigua gwa kahinda ka mĩaka 18 Safaricom ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ na gũcenjia maica mao. Akorwo na biacara yaku, handũ ha woyage mbia ũgĩkĩraga mũhuko rĩ, ũkoya mbia ũgaikia harĩa pochi la biashara. Waikia pochi la biashara rĩ, handũ ha mbeca icio cikare oro hau rĩ, ũgaitindĩka kũrĩa Zidi. Rĩu ningĩ angĩkorwo wĩna biacara nene rĩ, lipa na M-Pesa nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra njega mũno, no ũhote gũkorwo ũkĩona karũni na maũndũ mangĩ ta macio. Thimũ ya katururu nĩ njega, no rĩu nĩ tũthamĩte, we wĩ 2G ũthame rĩu ũthiĩ 5G na maũndũ makorwo makĩrĩ mega. Ũguo rĩu twauma haha tũgũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kaunti ya Murang'a, ona gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a, tũgere harĩa Kangema tũhurahurũke hau, tũrĩcoka tũrĩkĩrĩrie kũrĩa Othaya, mũciĩ wa former president Mwai wa Kibaki tuikare kuu tuine tukene uguo we angikorwo na gathimu gaku tunukiwa *444 hash maundu maku makorwo makiri mega amukira iheo mwaki mwaki kuma gwa Safaricom na tugicokia ngatho Muriuki wa Muchoki agikorwo ni urajigua wi kuu mucii munene wa Nairobi Kenya ni ngwenda riu gugucokeria mwaro na ithuĩ tuthii na mbere na mugithi wa Safaricom tugikinya miaka 18. Asante sana. Asante sana, thank you muno mundu gwitwo Jeff Kuria na ugitwithanirie mwena ucio wa Keno ucio ni mwago uria utwaritwo kuu ni kambuni ya Safaricom rungu rwa ngwataniro na kambuni ya Royal Media Services. Angĩkorwo nĩ ũrakĩenda maũndũ macio Jeff atarĩrie ta airtime na indo ingĩ cia Safaricom wĩkinyie gĩcigo-inĩ kĩu. Tũkwamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte, wona twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na buroti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharo constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Howdy cowboys and cowgirls. Use your mind. Muthenya wanyu wi haha riu. Down by the river on a Friday night. Kura Hingũrĩra karenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri ũyũ wa Julai njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Ngong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ aingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterebwo nĩ Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũriũ thutha wa kũruta wĩra mĩaka mĩingĩ we nĩ ũhotete gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kũu gwa thamaki. Ũyũ ona ndangĩruta wĩra ta waku, koguo ndagũthaitha mũrute onokorwo nĩ kũhata. We wĩ mwarĩ wa ngombo wĩkue take, we ndũrĩ scientist. We nĩ ũĩ o ũrĩa niĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũraga, thikũ ciakwa cio irathiĩ ikĩnyihaga o mũthenya. Nĩtwacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Ũici na wanangi wa indo cia gũtambia thitima nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtwara kambuni ya Kenya Power hathara ya mamirioni ma mbeca. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Power gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi Hicks Waswa augĩte ciĩko ici irĩ igũrũ makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mongerere ũgitĩri wa indo ciao, na ũguo noguo thogora wa gũkinyĩria motungata maya mũingĩ ũrathiĩ igũrũ. Wangũi wa Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ ngwatanĩro ya aikari ya Kara na kambuni ya Kenya Power gĩa kwaranĩria na mũingĩ wa Machakos nĩguo kũmenya mamwe ma mathĩna megiĩ thitima kaunti-inĩ ĩno, nĩkuo mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Power gĩtarũ kĩa Nairobi atarĩirie atĩ ũhoro wa ũici na wanangi wa indo cia thitima no thĩna mũnene. Vandalism is a major setback to the sector. And today we are talking about vandalism of transformers. We highlighted that Machakos, last year we lost 25 transformers, and the other year we lost 30. But globally, in Nairobi, for the last 1 year, we lost close to 85 or so transformers. That is just for transformers. But it's bigger than transformers, because in Nairobi we have the infrastructure itself, the 66 kV network, the towers that are there. Nĩ ciĩko Waswa arauga ikinyanagĩrio nĩ andũ anini na itanya rĩa kwĩguna o ene, no macũngĩrĩro nĩ hathara to kũrĩ Kenya Power tu, no nĩ nginyagia kũrĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Economic impact of vandalism is huge, and not only just the material element of it, but the opportunity cost, because when you lose a line that is that big, then you affect so many people, including industries. So I would quantify it to be quite significant, in the ranges of hundreds of millions, because of even the unquantifiable loss of the manufacturers and the rest of it. Hathara ĩno ya ũici na wanangi wa indo cia gũtambia thitima ũhinyĩrĩirie Kenya Power kuongerera ũgitĩri makĩria kũrĩ indo ciao, ũndũ ũrĩa ũrambatĩria thogora wa thitima ũrĩa mũthia mũthia ũgwagĩra mũhũthĩri. We have to have some other level of guarding of our substations, because the first level may not be secure. For transformers, we have to weld them on the structures, and then and I think and now we are partnering again with the now people like scrap metal dealers, the DCI. The security element in terms of the cost of the business in terms of security is quite significant because of the threat that is caused by vandalism. Machakos nĩ kũmwe gwa kũrĩa kambuni ya Kenya Power ĩthondekaga mbeca nyingĩ irĩ ciringi birioni 2 oro mweri kuma kũrĩ ahũthĩri a thitima matanyihĩire 400,000, na gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩhete ahũthĩri aya mweke wa gũtetia ũtungata wa Kenya Power na kuga ũrĩa mangĩenda ũgacĩrithio. Personally, I'm a very dissatisfied customer of Kenya Power, and I have complained this many times. My complaint has landed to Dr. Sirol's office, and it is on how you undertake your disconnections. It is very, very unprofessional, extremely unprofessional. About delayed connections, he advised that it's also incumbent upon the customer to kind of call to account the KPLC officers to move the speed. Now, I request him to clarify, because hapo ndio sasa shetani anaingilia saa ingine. Mnaanza kuongea mambo ya how to push them. How to push them. Kuma gũkũ Machakos, Kara maugĩte cikaro o ta ici nĩ ikwerekerio kaunti-inĩ ingĩ nĩguo kũhe mũingĩ mweke wa kwaranĩria na Kenya Power. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui nĩ riboti ĩyo. Gĩkundi kĩa maabithaa a borithi kĩrĩ na ũhĩgĩrĩru wa ũgacerũ rungu rwa rũhonge rwa NIS gĩkoretwo gĩkĩgitĩra bũrũri kumana na mogwati na kũgitĩra bũrũri kuma gũthaitĩra kana gũthatia tharĩkĩra cia ũtoi, ũici wa mahiũ na nginya ũgitĩri wa mĩhaka. Maabithaa aya mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa mwanya na gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ ta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na mogwati marĩa mothe mangĩgũmĩra bũrũri. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ agĩte na mweke wa gũcemania na maabithaa aya na agatũharĩria riboti ĩno ĩgiĩ mĩharĩrĩria mao na ũrĩa mehandaga kũgitĩra bũrũri. Ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrĩa ũgwati umaga mũndũ thutha ta kĩruru, gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabithaa a borithi marĩ na ũhĩgĩrĩru wa ũgacerũ mararuta wĩra mũritũ kũgitĩra ngoro ya bũrũri. Aya mationekaga mũno rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, ĩndĩ maciaro ma wĩra wao mathamakaga handũ Kenya ya rũma. Maya nĩ metungumania ma wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ maabithaa a Special Operations Group, gĩkundi kĩa mwanya rungu rwa rũhonge rwa ũgacerũ NIS. Wĩra wao nĩ kũhũrana na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabaab, ũici wa mahiũ gwata ũgitĩri wa mĩhaka. Maya mothe magĩkinyanĩrio nĩ ũhĩgĩrĩru wa birigiceni cia ũgacerũ. Thabarĩ itũ na ndege mũthemba wa helikopta iria ihũthĩkaga gũkua maabithaa hĩndĩ ya mbara ĩgũtũtwara nginya Masalani kaunti-inĩ ya Tana River, kũrĩa kwĩrĩga kũgathĩkwo ta kũndũ kũgitĩre rungu rwa NIS. Thutha wa thabarĩ ya mathaa 2 tũgakinya Masalani, kũrĩa tũrerekerio nginya kũrĩa maabithaa aya manoragĩra ũgĩ wao wa kũhũthĩra matharaita matiganĩte. Gĩkĩ to gĩthomo tu gĩa kũhũthĩra mĩcinga ya ikĩro itiganĩte, ĩndĩ nĩ meharĩrĩria ma mbara. Kambĩ ĩno ya Masalani ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na mũtitũ wa Boni ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria ikundi itiganĩte cia maabithaa aya kũhanyũka narua na kũng'ethanĩra na tharĩkĩra. Twaretwo twĩ gũkũ Masalani for kahinda ka mĩaka ta 2 ũguo, na kahinda kau tũikarĩte gũkũ niĩ nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa tũrutĩte gũkũ nĩ wĩra mũtheru, nĩ wĩra ũroneka ona bũrũri nĩ ũra appreciate gũkorwo ithuĩ gũkorwo twĩ gũkũ, tondũ nĩ gũkoretwo na kũhorera kũingĩ. Thayũ nĩ wonekete nginya kũrĩa kĩanda, Nairobi na iria ingĩ cia Kenya. Gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG kĩombirwo nĩguo gũteithĩrĩria birigiceni-inĩ cia ũgacerũ. Miceni ya maabithaa aya ĩrĩ kũmemenda itoi na gũcokereria mĩtũrĩre kũrĩa yaharaganĩtio nĩ tharĩkĩra. Ngiuga ũhoro wa recent nĩ tũkoretwo na tũrarĩ na operation, tũrakorwo tũkĩingĩra gĩthaka tũronana na Al-Shabaab kũu na tũrahota kũraga 8, onakorwo nĩtũrakĩkorirwo twĩna majeraha kidogo kidogo no twĩ imara. Maya nĩ mamwe ma matharaita marĩa marahũthĩka nĩ gĩkundi gĩkĩ kuma mĩcinga mĩthemba itiganĩte na ya ikĩro itiganĩte gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na itoi iria ikoragwo ciethaĩte na matharaita o ma gĩkĩro ta gĩkĩ, mamwe marĩa maabithaa aya mahotete kũhithũkia thutha wa gũtabania birigiceni itiganĩte. Abithaa ũyũ akuĩte hakuhĩ kiro 8 cia mũcinga mũthemba wa machine gun hamwe na matharaita mangĩ na aratũra gĩthomo kĩritũ kĩrĩa amũkĩrĩte nĩkĩo kĩmuhotithagia kũruta wĩra thengia ũritũ mũingĩ ũrĩa ũkanagia na wĩra ũyũ. Kilo zake zinafika 7.5 hadi 8 hapo. Bodiama inaweza fika hadi kilo 8 pia. 4.55 huku nyuma, kuna plate hapa mbele na plate huku nyuma. Matũũra-inĩ ma kaunti ya Lamu ta Ishakani na Witu kũrĩa aikari mathamĩte nĩ guoya, mĩtũrĩre ya aikari nĩ yambĩrĩirie gũcokereria ta mũtugo. Twakorete ona bara ĩno ndĩathiĩkaga kuma ũguo muona kuma borderline gũthiĩ nginya Kiunga nĩ yahingĩtwo. Ĩno yarĩ police station tene around 2017 makĩandĩkĩrwo marũa borithi ya kawaida regular makĩrwo mathame na magĩthama. No rĩu nĩ acokire gĩkĩoywo nĩ GSU no nao nĩ marakoretwo na mathĩna. Ona ũngĩrora hena post ũngĩona harĩa ũguo nĩ ũkuona yagũthirwo RPG matũrĩte mahũrĩtwo. Ũngĩrora tũnyũmba tũrĩa no ũthiĩ wone twĩna marima ma rithathi. Kuma gĩkundi kĩa SOG kĩambe kambe mwena wa Ishakani, tharĩkĩra nĩ inyihĩte na itoi cia Al-Shabab ikang'ethanĩrwo nacio gũtarĩ kũiguĩrwo tha. Tũnyitĩte ngari cingĩ cia itungati tũgacicina, nĩ tũnyitĩte mĩcinga yao, hena mĩcinga hakuhĩ 50 tũnyitĩte kuma rĩrĩa twokire haha. Kĩrĩa gĩtũkenagia mũno rĩ nĩ kuona locals ona nĩ maraikara wega, ona ti atĩ nĩ kũhũrana haro ya o mũthenya. Kuona Ishakani nĩ kilomita 5 tu nginya mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, maabitha ya ASOG makoretwo magĩtabania mĩriũngũ ya mahinda kwa mahinda thĩ na rĩera-inĩ gũtigĩrĩra thayũ ndũnaunjugwo rĩngĩ kũrĩa itoi ihamũrithĩtio. Kumana na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo igĩtabanio nĩ gĩkundi kĩa Al-Shabab gũkũ kaunti-inĩ ya Lamu, thukuru wa mũthingi wa Ishakani ndũkoretwo ũgĩthomerwo, ĩndĩ kuma kambe ya Ishakani ya maabitha a mwanya yahingũrwo, bamĩrĩ nĩ ciambĩrĩirie gũcokereria itũũra rĩrĩ, thukuru ũyũ ũkahingũrwo na ciana no ithomere thukuru ũyũ wa mũthingi wa Ishakani o ta ciana iria ingĩ handũ Kenya yarũma. Kuma Ishakani tũrerekera nginya Ras Kamboni mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, kũrĩa mabũrũri maya merĩ matigithũkanĩtio nĩ mũhaka ũyũ. Gũkũ tũracemania na mbirarũ cia Jubaland iria irutithanagia wĩra na gĩkundi kĩa SOG bara-inĩ ya Itoi. Kazi ni tunafanya mzuri sana, hakuna shida yote. Pia information tunakatikana, tuko na elimu moja. Tiga nĩ rĩu mũtũrĩre wambĩrĩirie gũcokereria Ras Kamboni kumana na gwakĩrĩria gwa birigiceni cia ũgitĩri. Arĩa othe maikaraga hakuhĩ na mũhaka ũyũ mathamĩtio nĩ tharĩkĩra cia itoi, ĩndĩ gũkorwo kuo kwa maabitha aya nĩkuo kũmaninĩire wagagu. Kambĩ-inĩ ingĩ ta Gesereb na Nyongoro thĩinĩ biũ mũtitũ-inĩ wa Boni, na kambĩ-inĩ cia gũthomithia maabitha aya iria tũtekumbũrania, gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG gĩikaraga kĩrĩ cemba. Kambĩ ici ihũthĩkaga kwarĩra mĩbango ya birigiceni gũthomithia maabitha aya na nokuo metaga mĩciĩ. Kĩndũ kĩa mbere wĩra wa borithi ti wĩra wa gwetha ũtonga, nĩ wĩra wa kwĩrutĩra na gwĩteithĩrĩria. Na wĩra ũyũ rĩ no nginya ũrutwo, angĩkorwo tiwe ũkũruta my brother, niĩ nĩ niĩ ngũũruta. Ũguo no nginya ũkĩrutwo na no nginya gũkorwo na mũndũ aranyitĩra mwena ũyũ nĩgetha bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Mũtitũ-inĩ wa Boni mwena wa Witu, maabitha aya maratuonia ũhĩgĩrĩru wao wa kũng'ethanĩra na itoi gĩthaka-inĩ rĩrĩa ũgwati weyumĩria. Aya mahũthagĩra nduthi nĩguo kũhota kũingĩra gĩthaka-inĩ thĩinĩ na kũrũmanĩrĩra na itoi kũrĩa ciorĩra. Na thutha wa ndathũkanĩrio ya rithathi, maabitha aya makahota kũhonokia arĩa megũtharĩkĩirwo na gũtuonia ũrĩa maikagia ngono itoi iria ciatabania tharĩkĩra. Our team had to react very fast because our prime key is to secure life first. So our team imekuja kwanza, wamekuja na an armored vehicle first, ikakuja ku respond kwanza, ku secure and clear the area, and umeona vizuri, at least able to save life. Ona gũkũ Witu kũrĩa mĩtũrĩre icokereirie, aikari no gũkũngũĩra marakũngũĩra SOG. Na nĩ mathiaga na hinya mũingĩ mũno, magathiĩ gĩthaka, magathiũrũrũka gĩthaka gĩkĩ gĩothe matarĩte kĩndũ kana makanyua, makĩtũhangaikĩra. Na kumanagia na hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũkomaga, ona niĩ ndĩgĩkomaga itahingĩte mũrango. Okorwo nĩ mbũri ciakwa ndionaga kwĩna mũndũ ũngĩũka. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte tiga nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG hihi matingĩrĩ macokereria mĩciĩ-inĩ yao, tondũ andũ aya makoragwo marĩ o gũkũ hũgũrũrũ-inĩ no tũtiamonaga. Rĩu mũndũ ũcio akumĩrĩire Nĩoka nĩakwĩra wĩke maũndũ ũtoĩ, na maũndũ marĩa arakwĩra rĩ, arakwĩra uge wĩke shahada. Na shahada ĩyo rĩ, ingiuga na nĩ ndimiũĩ. Rĩu ciana ciaku okorwo ina ciana ciaku ithano ciothe igakomio hau ikang'eo wĩroreire. Barabara ĩno ya kuma taũni ya Lamu gũthiĩ Minjira kwa ihinda ndĩkoretwo ĩkĩgereka kumana na tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtabanio nĩ gĩkundi kĩa Al-Shabab. Ĩndĩ rungu rwa ũnyitanĩri wa mũingĩ na maabitha a mwanya a SOG, tharĩkĩra barabara-inĩ ĩno nĩ nyihĩte. Ngari irathiĩte kumagario nĩ maabitha a borithi na athii magakenerera thabarĩ ciao nywe. Maabitha aya a SOG no magitagĩra mĩhaka iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ makĩria kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa Kenya ĩhakanĩte na Somalia. Tirigiceni na mĩriũngũ ya iria-inĩ ĩrĩa ĩtabanagio nginya mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ya gũtigĩrĩra itoi itinagĩa mweke wa gũkunga. Maabitha aya mamenyerete gĩthomo gĩa kũhũthĩra matharaita marĩ na hinya mũingĩ o ta marĩa ikundi cia itoi ikoretwo ikĩhũthĩra. No mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa gũtegũra bomu na nduthũki iria itegagwo nĩ itoi mahinda kwa mahinda. Rĩrĩ mandagĩtarĩ o arĩa nĩ maabitha mateithagĩrĩria kũrigita arĩa magurara marĩ wĩra-inĩ. Gĩthomo gĩkĩ kĩritũ gĩkoretwo gĩgĩtabanĩrio kũndũ kũrĩ na moritũ matiganĩte ta ũrugarĩ mũkĩrũku nĩguo maabitha makorwo maharĩirio kũigana kũringana na kũrĩa marathiĩ kũhĩtana na itoi. Na to ithaka-inĩ tu, maabitha aya mathomithĩtio gũthiĩ mbara-inĩ kũndũ gũtiganĩte ta kũhonokia arĩa manyitĩtwo mĩgwate na gũthatia tharĩkĩra cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Maabitha a gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG no makorwo makĩruta wĩra makirĩte, ĩndĩ kũrĩ arĩa maikaraga matũũra-inĩ marĩa gĩkundi gĩkĩ kĩracokereria thayũ marĩ na ũira mũiganu wa ũrĩa mbara ĩhotithĩtio nĩ ũgacerũ ĩrateithĩrĩria kũgitĩra mĩhaka ya bũrũri. Rĩu tũngĩhoya aciari matũhoere, atumia makorwo me faithful, na tũkauga kĩrĩa gĩa bata rĩ, Ngai nake atũgitĩre tũkĩgitĩra bũrũri. Nĩkĩo ũiguaga agĩtwo etagwo Ngai wa mbũtũ cia ita. Gĩthomo gĩkĩ kĩa mwanya na gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa nĩkĩo kĩmahotithĩtie kũng'ethanĩra na itoi na cia mahiũ na gũtigĩrĩra Akenya harĩa hothe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ maikara na thayũ matarĩ na hahũ ya tharĩkĩra o ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũgacerũ mĩhaka-inĩ macio nĩmo meharĩrie marĩa mothe mahanĩkaga mĩhaka-inĩ itũ ya bũrũri wa Kenya nĩgetha mbũtũ icio itigĩrĩre we na niĩ twathiĩ na mbere na mĩhang'o itũ tũtarĩ na guoya kana hahũ oro wothe. Thengiũ mũno Mwangi nĩ riboti ĩyo. No kwa ihinda rĩrĩ tũkaba tũikĩrĩo na twacokereria na tũgũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Murega njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Ruai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. We utoire wiriie kurima guku kwa mawega ni tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300,000 guku mwingi ukarima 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 na tondu Nairobi migunda ya kurima ni yathirire uka guku urime watermelon mababaĩ na uige tuburi 300,000 tikia ni mugunda eke mwena wina ready title deed na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300,000 ni tuthie riu tukarie gaburi ni guthie riu uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Koguo mũrigo ũcio nĩ ngawona rũciũ rũcinĩ na ũtigĩrĩre nĩ wera mũndũ ũrĩa ũkarehe andũ ndakananengere mũndũ ũngĩ o tiga niĩ. Ũrĩmi UNEC nĩ ũrĩhaga? Ũrĩmi nĩ ũrĩhaga. We nĩ wonete ũkĩrĩha? Njũĩ nĩ ũrĩhaga ona ndĩ mũrĩmi nĩmĩire mataĩri-inĩ niĩ kwanja. Nitwacokeria tugutwara iharo-inĩ kũrĩa timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ nĩyo Harambee Stars yeheretie mbĩtĩka-inĩ cia mabũrũri mana cia CECAFA iria iranjĩrĩrio ũmũthĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Arusha bũrũri tũrĩgainĩ wa Tanzania. Kũringana na ndũmĩrĩri ya FKF, itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa mendekithia ma technical bench ĩgĩtongorio nĩ coach mũnene Benni McCarthy. Stars arĩa marambĩte kambi bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩu mekũhũndũka na mũciĩ gũtwarithia na mbere meharĩrĩria mao mbere ya mbĩtĩka cia CHAN iria igathakwo mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Hau nĩho tũgũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku. Rĩu nĩ ũtaũkĩirwo wega nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Mangĩ kũmamũkĩra ona cihanda thaa 10 na thutha ũcio thaa 1 na thaa 3. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, gĩa na mĩaraho mĩega. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights, with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũtasikiza tune yaku hihinya star 11 star 380 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Kĩgino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Beiga thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Ndumuonete kũu? Reke nyone. Reke nyone nĩ atĩa. Tareke hanini ngũkũhũrĩra. Ĩ gathu. Ah, ĩ, kwa mũno. Thiĩ na ũguo. Eh. Werwo atĩa? Ĩ, ndĩ mwega mũno. Nĩkĩ ũroneka ta wĩna stress? Niĩ ndĩ na thĩna gathu. Nĩkĩ kĩũru karĩ kĩ? Niĩ nĩ waririkana Maũndũ marĩa makoretwo namo nyũmba ĩno yakwa. Rĩu ĩ ndina thĩna tondũ mũtumia wakwa ndaroneka. Ti ndaroneka. Mũtumia wakwa ndarĩ gũkũ. Ndaroneka kuma rĩ? Nĩ mũikaru ni kahinda kahinda. Kuma rĩrĩa athire ni ndaumire wĩra ngĩũka. Ni ndiakorire mũtumia gũkũ. Na ngeti kũhũra thimũ ona thimũ hakora ngĩaria nayo ĩ ngwaragia nayo gĩcagi ngĩmenye kana nĩkuo akĩrĩ. Tatĩrĩ ka nĩ mũrĩ mwahĩtanie nĩ mũrĩ mwathogothana we? O tiga hĩndĩ ĩngĩ twarĩhanĩte igũrũ ũguo no twarĩhanire igũrũ kaũndũ kau gagĩthira tũkĩarĩrĩria na ũhoro ũcio ũgĩthira. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũtithogothanĩte rĩngĩ? Tũtirĩ tũrathogothana tuona twarĩ ega mũno tũikarĩte wega mũno. Nĩ ũndũ ta ũcio rĩu ngĩrandigithia rĩu. Niĩ njikarĩte gũkũ ngina mwana ndatigĩirwo ngina mwana njikarĩte gũkũ ngina mwana ona wĩra nginya ndirahota gũthiĩ rĩu. Aca we ĩka atĩrĩrĩ ũndũ ta ũcio nĩũĩ nĩ very serious mũno. Mũno nĩguo ndarigwo nĩkĩĩ kĩũru. Hĩ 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 no rĩu mũndũ endaga gũkira na ndeto we nawe. Ũndũ ta ũcio nĩ very serious. Niĩ no ngwĩre ũthiĩ ũriboti. He niĩ rũgũrũ ndĩ mũmaku ndĩraigua ndĩ mũrwaru. Ngai nĩkĩ ma? Ndĩraigua nginya heho nona ũrĩa njĩkĩrĩte. Heho ĩkira mahari rĩu atiga kũigua ũkĩmakio nĩ heho nĩkĩ kĩratũma ũikare ta kĩeha? Arabu ndĩna ma stress ma wĩra-inĩ. Reke ngwĩre ma stress ma wĩra-inĩ na iria ndĩrokire hau ndĩrakora gĩcitoko tiga tu. Rĩu ũraria ũhoro wa stoko kana niĩ ndĩraria ũhoro wa thũmbĩ nĩ agũtinda akĩhoya rũtha anga mũtumia wake ndaronekana ĩ ndĩmũhe rũtha athiĩ anga arahũrĩrwo thimũ ndaroya. Itoĩ mũtumia wake kana nĩ gũthiĩ athiĩte kwao kana rĩu nyingĩ ngaciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwahĩtanĩtie. We atĩ? Ũgĩthiĩ ũkĩanjia kuga anga nĩ ũgwĩka atĩa kana nĩ amenyete story cianyu na thũmbĩ? We aca tamba ũtigĩre hau my sister. Niĩ reke ngwĩre niĩ story ciao nĩndatigire. Niĩ ndiaragia nao kwanja nona arĩa okire haha ũgĩthomera nĩ ndatiganire nao. Rĩu angĩkorwo thũmbĩ no korwo mahĩtanĩtie na mũkakithia o no niĩ ndirĩ hau. Niĩ matingĩnjigĩrĩra tondũ warĩ nayo tiga gũcoka kũnjigĩra igenyo na ihenya. Nĩ ũrateng'eria Sarah basi, nĩ ũrateng'eria Sarah basi, niĩ ũrangwetera hau ndũ. No amenya niĩ nĩ ndĩragiĩka wĩra-inĩ tondũ rĩrĩ thũmbĩ nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire maũndũ. Caria mũndũ ũngĩ wandĩke. Mũndũ ũngĩ ndĩragĩmũcaria na nĩwe ndĩratrustĩte maũndũ Rĩu mothe. arakwĩrire atĩa? Ũraiguire akiuga Kĩrĩa atĩa? arangia nĩ gũtinda akĩhoya rũtha agathiĩ borithi akaripoti tondũ nginya kũu kwao arauga rĩ ndarĩ kuo akĩhũrĩte thimũ. We arakwĩra mũtumia wake kũ? Arakiuga mũtumia wake ndamũkorire aumĩra wĩra. Ndamwethe nĩ no korwo maimĩte buroti ĩyo mũtumia akakombora nyũmba buroti ĩngĩ. Thimũ nayo ĩhorie mwana agatigwo iki. Nĩ thimũ nĩ cikĩũraga rĩu angĩkorwo atĩrĩrĩ we rĩu nĩ arathire borithi. No rĩu rĩ no menya nginya nĩ ndĩraigua nginya ũkĩgwatagwatwo story-inĩ ĩyo. Makagweta tondũ nĩ hamaranyonire na nyamũ icio ciretwo thũmbĩ nĩ kũ maranyonire nacio. Athi kwandĩkithia statement borithi nĩ ndĩraiguire aranjire nĩ arakũgwetia. Ni bora atĩ nĩ atĩrĩrĩ thũmbĩ ũcio ndendaga rĩ eho nwanyita koguo rĩu mũtumia niĩ mũtumia na by the way mũtumia ũcio akwa ahana atĩa? Thiĩ ngariboti kũ na wathiĩ borithi wamba kwĩrwo atĩrĩrĩ ĩkĩra ngari maguta ngwĩka atĩa? Aca gũtirĩ ngari ũgũthiĩ gwĩkĩra maguta we wĩtware ũriboti wa riboti ma thirikari yaikara na ũhoro ĩ nĩ sawa. Koguo thiĩ kuo ndĩmere thiĩ ũmere mũtumia we gũtirĩ kũhĩtania mũhĩtanĩtie we wainũkire tu ũkĩmwaga na ũkĩmwaga ũkahũra thimũ kwanyu kwao ndaroneka kwĩ aratake ndaroneka yani thiĩ ũriboti ũguo. Ingĩhingĩrwo? Ĩ ndũngĩhingĩrwo. Ndũngĩhingĩrwo. Gwĩtigĩte moto nĩ ndithiaga borithi. Aca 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 thiĩ wandĩkithie statement. Kakaita ngĩgũtũma we ũthiĩ. Aca niĩ mũtumia wakwa atakĩũrĩte akĩrĩ waku. Rĩu ĩ okay kana ũkĩke ũguo ĩ ĩ we ũngĩndwara. Gũgũtwara no ngũtware no information yothe nĩ ũkũheana. Ti ndĩmere rĩu. Ĩ ũmere gũikairie gũikaire na gũtariĩ. Tondũ niĩ ma ndĩna thĩna nĩ. Ahe ona ũngĩenda tũthiĩ thaa ici no tũthiĩ. Nĩ ũkũndwara thaa ici? Ĩ. Ah ndũngĩreke njĩke ũguo basi ĩ ũrĩa tũthiĩ thaa ici ĩ. Mwana ĩ e nyũmba. Nyambe njenjie mwana diaper kau kanini. Tũthiĩ. We just take your time. Take your time ũndũ nĩ serious. Tondũ niĩ ndarigwo ĩ angĩkorwo kana akuĩte. We ihi. Twambe tũthiĩ borithi thaa ici wandĩkithie statement, arabu rĩu ĩ, the rest will follow. Na nĩ ma nĩ ma mũrata wakwa. Ĩĩ niĩ mũrata. Tũgĩthiĩ Ĩĩ. ĩ mwana ndaipa ĩ. Ĩĩ. Tũhanyũke borithi. No uwe haha ndaipa nĩ ũgũcenjia ti. Nĩ ngũmũcenjia hatirĩ na thĩna. Nona rĩu maũndũ marĩa ndakwĩraga itarenda rĩu nĩ ngucanio icio rĩu rĩ ĩgĩkorwo riboti ĩyo nĩ ĩkinyĩte borithi rĩ Niĩ ngĩkorwo ndiũĩ nginya mũtumia wake ũrĩa ahiana na nginya ndiĩtagwo atĩa rĩu nĩ mũranyingĩrĩria kũ nĩ nginya sawa onawe. nĩ sawa ndũkĩũĩ We. no rĩmwe rĩ rũgũrũ rĩ nĩ wega gũthikĩrĩria ũrĩa werwo ndeto rĩu icio nĩcio ndaregaga. Tigana na mĩhuhu, tigana na mĩhuhu tondũ nĩ ũkĩũĩ wega niĩ na ndũĩ niĩ ona nĩũĩ wega na tiga nĩ ta maũndũ mau maranyitĩte thĩ niĩ ndikona maũndũ maingĩ rĩu ta ningĩkorwo ndĩmũtwarĩte kũ nĩ athiĩ borithi arahota kũmũkora kũ nĩ mũndũ anyitagwo nĩ kabiũ. Mũndũ nĩ athikagĩrĩria na nĩkĩo ndakwĩraga nĩ ũkũinũka tondũ rĩrĩ rĩu rĩ andũ othe marauga ĩ sister ya mũtumia ũrĩa ũkoragwo na nduka harĩa ĩ nĩwe ũre rĩu ndeto ciaku cihũrĩte Rĩu nĩkĩo ũtanathiĩ wĩra nĩ ũndũ wa andũ. Ndĩraigua tu ndikani ta We. kĩ ndĩraigua tu Rĩu na ũrangwĩka ĩ nĩgetha niĩ ndeto citige kũngora mũno rĩ na itige kũhutia mũno tondũ niĩ ndirĩ mũikaru mũno gũkũ kwanyu ĩ niĩ no nguo ciakwa ngoya rũciũ nyume tene thiĩ ngũtige. Ĩ ona kaba wambĩte gũthi rĩu niĩ Nĩ harĩa maũndũ ngũgũtiga. makinya rĩ ona kaba wambĩte gũthi tondũ niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ. No niĩ ũraigua ta marangweta ũhoro wĩgiĩ kĩ hau. Mũthuri arakiugire atĩ anga mũtumia nĩ athire akĩmwĩra ĩ ĩ ona atĩ nginya nĩonete message thimũ-inĩ ya mũthuri anga kĩ yani ndeto ita nginya itaramenyeka Tareke itarĩ nginya ngũrie na ĩ, tareke njĩra. ngũrie ĩ gũkorwo mũndũ ena message thimũ-inĩ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ kuga we wĩ suspect. Marakiuga nginya nĩ mwarumanire na mũtumia ũcio gũtirĩ ũndũ atanjĩrĩte. Ah, we nawe nĩ ndĩrakwĩra icio. Ndũrĩ wanjĩra na tamaka nĩ ndĩracimenyire. Niĩ ndigwĩciria nĩ tũrĩ twarumana rĩrĩa kuona ndimũĩ. Ũrauga ndũmũĩ no nĩ njĩrĩtwo nĩ mwarumanire We. atĩ ndiũĩ ona ndiũĩ nĩkĩ ũmũragia. No na upore ũcio waku upore ũcio waku wĩigagĩrĩra nĩguo ũtũmaga ũtinde ũgĩtindĩrĩrwo ndeto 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 we wĩra waku nĩ gũtinda ũgĩkua ndeto ndũikarage ta niĩ. Rũgũrũ kĩrĩa kĩrandakaririe nĩ gũkorwo atĩ wethanire na mũtumia ũcio nginya ũthiĩ kũrĩa mwacemanirie itoĩ kana nĩwe wagũkorire gũkũ gwakwa Thikĩrĩria ndeto na kĩrĩa ũrahĩtirie ndwetĩkĩrire kũnjĩra ũma rĩu ndĩrerirwo nĩ thũmbĩ. Niĩ rĩ kĩrĩa kĩagiririe ngwĩre rĩ nĩ gũkorwo ndimũĩ na tũtirĩ tuonana ona ndingĩkwĩra nĩ wakarerĩkũ koguo thũmbĩ mwĩra tige kũgũrũka tondũ onake thũmbĩ ũcio rĩ onake nĩ aranogia tondũ niĩ arakĩnjigĩra igenya na niĩ ndiĩ mũka. Indo nĩ ngũkũnengera gathu nĩkĩ? Ĩ ndũkĩnengere thaa ici. Rĩu ma ũru waku mani gathu nĩ gũka wĩ mũrĩu nĩkĩo tũtaraiguana. Thĩ ndirakwĩrĩte ũgoka rũciũ. Tiwanjĩte ngoka rũciũ. Ngoka rũciũ. Ndingera mbeca ndigithia. Nengera mbia Oi, ciakwa. mani gathu gũtigwo twarĩ tondũ nĩguo twĩ ndũgũ nawe nĩkĩ? Nĩkĩ Ndũgũ yaũ. horera. Ndũgũ yaũ. Horera, No wakora- nona rũciũ. Nona rũciũ mani gathu. Kĩndũ thaa cigana thaa 4 ũgoka ũgĩre indo ciaku ci ciothe niĩ ndirenda thirĩ. Tondũ nĩ agũciruta na ũtukũ. Rũciũ rũkĩrĩguo ndĩra mũbango ũkĩrĩguo ndĩrabanga. Kaĩ mũici nĩho kũrutana. Kanjiri kũiya. Nĩ ndĩrakĩwaga kũ understand ũrĩa ũhiana ĩ no rĩu ningĩ rĩ we. Ka niĩ ndũngĩhe wĩra ũcoke ũndĩrĩrie mbeca ciakwa. Ta nengera mbeca ciakwa ndĩrenda gũthiĩ kwa. Gĩkĩ ũguo basi ĩ nona gwĩkinya kĩndũ mathaa ma thaa 10 thiĩ ũiyĩre mbia ciaku. Thaa Niĩ 10. ndikwenda mbara ĩni thaa ici akĩrĩ thaa 2 wanjokera Ona rũcinĩ. tũtigane na mbia nĩ gĩkũ icio ona na mathaa. Atĩrĩrĩ ũkĩoni ndĩ mũndũ wa ndiru na maũndũ nĩ twagĩthondekire nĩkĩ we. Tũkĩndiru thaa ici. Thũmbĩ. Ndiagĩũka gũkũrora tondũ ndakĩrigwo nĩkĩ wakirire ũguo thimũ ndũhũraga kaĩ stress nyingĩ ciakũnyitire nginya ũkĩrigwo nĩ atĩa. Niĩ madam maũndũ marĩa mangorete gũkũ ĩ maũndũ maingĩ mũno. Tondũ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gũtirĩ ũndũ ũrĩ waigua about your wife. Niĩ ona gũtirĩ ona ũmwe ona ũmwe njiguĩte ũhoro wake. Rĩu rĩ nĩũmenye niĩ kũrĩa wĩra-inĩ rĩ nĩ kuma wathiĩ maũndũ matirathiĩ wega ona hanini. Rĩu ona tiga nĩ maũndũ maya ma mũtumia makũnyitire mũtumia kũra ĩ nĩ ndĩrakĩmenya ndũgũkĩhota kũruta wĩra tondũ ndũngĩhota gũ concentrate ĩ. No rĩu rĩ hĩ niĩ ona ndiũĩ rĩu no njathire mũndũ ũngĩ kana nĩ atĩa. Rĩu mabosi ndũgethe mũndũ ũngĩ. Okay, nĩ ndĩrakĩkũelewa ĩ ndũngĩkĩhota kũruta wĩra wĩna stress ĩ no ngũrie atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũiguĩte about anything kana ũkinyĩtie hau ũhoro. Niĩ thiũrũrũkĩte kũndũ guothe, ti gĩcagi, ti borithi, ti kũ guothe, na gũtirĩ kũndũ njiguĩte story ciake kana ngaigua fununu. Ya andũ ao marauga atĩa? Ona andũ ao marĩ haha mokĩte kũnjũria kũrĩa arĩ. Niĩ ndĩramera niĩ ndiũĩ, na ndĩramahe ga story ũrĩa gwagĩthire, ona ũrĩa ndathire ngĩkora, ngĩcoka ngĩkora ndarĩ kuo. Ndĩramahe maũndũ mothe. Ndingĩndirura ici we ũtakĩũĩ kũrĩa ngũthiĩ kũruta mbeca we ndweterere. We ndirakuona wega we. We ndirakuona wega we. Ũru no gũgũtunya thĩ tiguo? Thiĩ ũke mathaa ma hwaĩ-inĩ, ũhoro wa kĩroko tiganaga naguo. Hwaĩ-inĩ, hwaĩ-inĩ gũkorwo toro. We thiĩ we ũke nĩkĩ? Tiga mbara. Sawa. Kaĩ itangĩikara gũkũ nginya hwaĩ-inĩ. We na nĩ ũgũthũkia maũndũ. Ĩkũngĩũkwo, we thiĩ we. Ona sasa tũgĩtigere na mbia ĩ. Ma ira ndarĩo ma. Mwabanga wĩra biũ. Twabanga wĩra ĩ. Twabanga wĩra ĩ. Au hena kahiki ke hau ĩ. Reke nyambe njoke kũrĩ ko ĩ. Rĩu njoke njoke. Ona to nginya ũke we ũkũrũke rũciũ we bothi ũbange kũrĩa ũrabanga. Ĩ tiguo? Thiĩ na mbere na gũbanga wĩra. Ĩ nĩ tũkonana rũciũ. Tikĩrĩ na thĩna. Ithe tiguo? Tikĩrĩ na Andũ thĩna. manuga thi twĩ ndũgũ. Tũrĩ twĩ ndũgũ we, maũndũ wakĩbangire we nĩkĩ? Twĩ ndũgũ nĩguo meraga ĩ. We, icio nĩ ndeto cia andũ aigana? Erĩ. Koguo hatirabatarana atĩ kĩrĩa nĩ akĩ thimũ. Kĩrĩa kĩhũre thimũ, kĩhũrĩre kahiki kau we. Na ũhoro wa kũnyua maĩ mũno kĩroko ũtige sawa. Aca we, andinyuĩte ingĩkĩnyua. No kũnyitane we ndũgĩke ũguo we, we we tũtiakĩrĩkanĩra. Nĩtwarĩkanĩra. Ndũgoke gũkũ ũmũthĩ rĩngĩ. Kana nĩ ũgũkĩndũmĩra. By the way, by the way, no nĩ harona ũrenogia na gũtinda ũkĩhũra rũkũngũ na gũkũ ũgĩũka. Ona ndiũĩ ngũka, ngwa ndiĩ ndanoga o wothe nĩkĩ. Ithe ndikwĩraga. Ona reke njoke. Nĩ kĩrĩa kĩragũtongoria. No ndũgakĩmake. Na ũrenda kũnjĩra nginya thimũ nginya mũtigeretie gũ track maybe mũkĩmenye signal cironekera kũ, kana nũ wamũhũrĩire hĩndĩ ya mũico, kana andũ a itũra, yani neighbors arĩa makĩrĩ haha maybe nĩ mamuonire akiumagara ũguo. Nĩ ndatwarĩte ũhoro ũcio borithi na nderwo njete nĩ megũtũma kwa DCI. Rĩu njetereire riboti kuma kwĩ DCI. No nao kaĩ nĩ maragĩ take time ĩ. Mũno mũno mũno. Ihinda rĩu rĩkĩrĩ nĩ inene mũno mũtarĩ mũramenya mũndũ nginya kũrĩa arĩ. Thimũ yake ĩtũire off? Ĩtũraga ĩ off nginya ũmũthĩ ũyũ. Kai, rĩu rĩ ũreciria twĩke atĩa tondũ rĩu niĩ rĩ ndiũĩ nĩ atĩa ingĩgũteithĩrĩria ĩ. Nĩho ũrenda ũteithio at least ona niĩ handũ ha gũgĩikara ũguo ĩ, ngerie gũgũteithĩrĩria ĩ. Na nĩtũhoe Ngai akorwo e handũ safe, ndagagĩkorwo mamwĩkĩte ũndũ mũru. Nĩguo. Yeah. Niĩ thiũrũrũkĩte nginya mbia hũthĩrĩte ciothe. Tondũ nĩ ndahang'a ngathiĩ ngatũmwo gũkũ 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 ũguo. Rĩu thiũrũrũkĩte rĩu he mũrata wakwa nake njetereire oke tũbangane nake tũteng'ere kwa DCI tũthiĩ tuoe riboti ĩyo tũigue ũrĩa tũkwĩrwo kana hena riboti ng'eni. Ĩ rĩu mwana ekuo? Mwana ekuo na no ndĩrambĩte kũmũtwara kwĩ mũkũrũ. Rĩu no mwana ũcio ndingĩhota gũikara nake haha ũguo. Nĩma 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 ndũngĩhota gũikara nake tondũ rĩu rĩ nona no mũnini. No mũnini. Na nona nĩ ũrahang'a na maũndũ mau. Ngai Ngai ateithie ma harĩa arĩ. No ma andũ nĩ andũ kaĩ nĩ mathũkire. No mathũkire ndarigwo atĩrĩrĩ. Bora tu harĩa egũkorwo arĩ akorwo safe. Ndagakorwo na maũndũ maingĩ. Ona no ingĩkũhoera tondũ rĩrĩ ta makani ma hau nĩ mahĩtirie nĩ gwĩka kĩũndũ ta kĩu. No rĩu nĩ ngenaga ndakuona. Nĩkĩ? Ũkenaga ũguo nĩkĩ by the way? Ngai, ndindakwĩra. Haiya, nĩ ngenaga ndakuona. Ũkenagio nĩkĩ? Nĩ ndiru citũ, tiguo? Nĩ ndiru. Ndiru citũ, wacoka. Na ko ndũkĩrũgame wega ũtige gũtinda ũgĩgĩcwingi. Ũkanini kandĩra swing. Ĩ nĩ ũrakĩoneka ta gũthiĩ ti ta gũthiĩ. Aca rĩu reke nyinũke. Nĩ ũkũnjikĩria thimũ-inĩ. Ĩ na ndũgoke rĩngĩ. No tũtigakĩonana rũciũ, no korwo ndigũka tũtigakĩonana rũciũ. Wona ũrekĩria mbia ũrakĩiyĩra kĩ? Nĩ sawa basi. Na riboti nĩ thiru rĩu kana hena ũndũ ũngĩ ũrenda tũbange? Hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ hatirĩ na ndiru ng'eni. Hatirĩ ndiru ng'eni. Aca. Ngai. Reke twambe tũikarĩre ĩyo ĩho. Ngai wĩ mũkarĩ. Ona gĩkombe gĩa cai. We ta thiĩ rĩu koguo ũkũnyuĩte tuma nawe. Tathi na kiu ũnyuĩte. Ona gĩkombe gĩa cai. Nona kiu ũnyuĩte. Kiu reke gĩkũigane wethiĩ na kiu. Sawa basi, kĩreke thiĩ. Sawa i. Hatirĩ na thĩna reke thiĩ. I wethiĩ, wetongorio i. No rĩrĩ. No rĩrĩ, no aririkana irio. Tondũ kĩ kwa a we. No nĩ ũkĩnjĩkĩrĩra. Nĩ sawa wethiĩ, ndũkĩririkanie ndeto cia irio we. No ta ndotigia atĩrĩrĩ. Oh, nĩ sawa. Harĩ kĩ kĩrakũgucia na ũgĩcoka we wethiĩ we we nawe gathuĩ. Mani gathu tamenya rĩmwe nĩ ũngũithagia. Ũthiĩ ũgĩcokaga. Kwaheri. Ah, bye basi. Bye. Sawa. Sawa. Uga hwainĩ. Na ingĩkorwo ekirwo ũndũ ũcio kana mokire kũmũ hijack nĩkĩ? Niĩ ndingĩ suspect ũndũ ona ona kana kĩ. Na gũtirĩ mũndũ mũhĩtanĩtie nake kana anything? Gũtirĩ mũndũ ũhĩtanĩtie nake. Onake we mwenyewe ndigwĩciria he mũndũ mahĩtanĩtie nake. Nĩ arutaga wĩra maybe kũndũ wĩra-inĩ nĩ atigire mahĩtania na mũndũ kana? Aca, ona nĩ mũndũ mwega mũno, nĩ mũndũ mũhoreri mũno. Rĩu koguo ũrĩa ona ũrĩa ingĩciria tondũ nĩ mũndũ wa kanitha na nĩ mũhoreri, rĩu ndingĩhota gwĩciria atĩ ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ hana. Ai, no nya rĩu he maũndũ mangĩ ma kũrigithia mũndũ tondũ rĩrĩ no nya mũndũ ũrageria gũkira ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo thĩna mangĩmwĩka ũguo nĩkĩ, kana we he mũndũ mũngĩkorwo mũhĩtanĩtie nake makĩona atĩrĩrĩ we matigũkũria magũtece kũhũthĩra mũtumia waku maybe. Niĩ ona niĩ hatirĩ mũndũ tũcokanĩirie nake kana tũkahĩtania nake. Nginya wĩra-inĩ hakwa? Ona wĩra-inĩ haku. Rĩu tiga mũndũ ũrĩa wandũmĩte ũndũmaga kũrĩ we ũrĩa mũrebi witũ ĩ. Na ũcio ũcio ndagĩkorwo maũndũ-inĩ macio ũcio. Andũ a rebi ndigwĩciria no makorwo makĩ involve na maũndũ ta mau. Ũcio no njohi. No njohi, no ũcio aheagwo tũbeca tũnini tu tũrĩa tũmũheaga ibarũa hau na akaiganĩra. Ũcio ndigwĩciria no akorwo ithabu-inĩ rĩu. Rĩu nĩguo tũrarigwo atĩ rĩu nĩ angĩkorwo ĩũ nũ kana nĩ kũhihia gĩthiĩte tũtiũĩ. Rĩu rĩ reke tũtigĩre hau ĩ. We nĩ ũgũikara ũkĩni update gĩ njoke wĩra-inĩ gũtikahĩtane. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka. Na nĩ pole mũno ndũkamake. Thengio mũno, thengio mũno. Rĩu gũkinyie ngĩti-inĩ. Ĩ ma tondũ rĩrĩ. No ndũkehe stress ĩ. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Bici na ihenya mũno. O rĩu oro rĩu. Gathu. Wagĩtũmĩrwo ndũkĩngaire. Atĩ ta mũhurũkĩra haha ndũkagwe. Niĩ ikara tikara thĩ. Ngai manirĩre ngwĩra. Nĩkĩ rũcinĩ rũrũ ruothe we na. Niĩ rĩrĩa ngamenya kũnyua njohi ma. Nĩngakena. Nĩngakena. Kaingĩire njohi biũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngamenya kũmĩnyua nĩngakena. Kũmenya kũnyua njohi kana kũmenya gũtiga Gathu? Kũmenya kũnyua kanyuaga. Gathu. Kanyua nĩ ũranyona ngĩnyua. Gathu nĩ wamenya ini rĩaku rĩu harĩa rĩtigarĩire rĩtigĩire kanyamũ kanini mũno. Haya ndagĩtarĩ ehe. Ĩĩ. No ũguo nĩguo gũthiaga njohi ĩthiĩge ĩrĩte ini ĩkarĩa ini ĩgatigara kanyamũ kanini mũno gakagwa nda. Hau nĩho tũikagia kĩ 6 by 4. O ũguo nĩguo wathomithirio i. We ndwathomithio ũguo? Nĩ ndathomire no hau haini rĩ. Nĩ nĩ ha mandagĩtarĩ ta inyuĩ. Gĩtige na icio. Rĩu ĩ wĩra ũhana atĩa? Ah, wĩra nĩ mwega. Wĩra bangĩte kũbanga. No ngarĩ nĩ ndakĩũruta. Karewa. No ngarĩ nĩ ndĩraũruta githĩ tuguo ũreruta. Wĩ mũrĩu. You know what? There are so many people, women, who are making an impact, who are not only running their businesses, there are people who are in employment, who are making an impact. Do be a thought leader on social media. Please do not go to ChatGPT to say, how do I draft a retraction? Yeah. Even before we get into the even how you look, time. Yeah. We need to learn to respect people's time. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nairobi Cowboys and Cowgirls. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Kurĩra karenda yaku tondu tarĩki 26 mweri ũyũ wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Ngong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ aingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterebwo nĩ Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Maũndũ mau ma mbia ũranjĩra nĩ marĩkũ tondũ ndiranyita na nĩkĩo na rũgũrũ rĩmwe niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru nawe. Nĩkĩ? Rĩu burana yakwa nyingĩ nĩkĩ ũreka nayo? Ai, kaĩ gũgĩikara na burana ta hena mahĩtia ka ũtekagĩra ciakwa rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ. Rĩu rĩ maũhutahutagia nguo ciakwa handũ nginya nguo icio ngũgũrĩire ndũraiganĩra nacio ũrenda o ici. Ĩno ona ndirona ngĩgakamĩtiga gũkũ. Ũgathiĩ nayo? Ĩĩ ni kũringana na kaũrugarĩ ndũ kũrĩa gwitũ kwĩ heho. Sawa, tikĩrĩ na thĩna onokorwo nĩndekagĩra ciaku rĩ. Ĩno ũtamenya ĩ sawa mũno. Rĩu ũranguĩra tu burana o ĩrĩa ndĩnayo ya ũrugarĩ. Ĩno rĩ, ĩno rĩ amba ĩka ũguo tahana ta ũrariganĩrwo. Rĩmwe ũkoragwo na mĩtuko na nĩguo ma ũmũthĩ ndaumĩra tene wĩra-inĩ ndĩraigua nogete. Rĩrĩa niĩ ndakena ndona woka ma tondũ ndĩna kaũndũ karathumbũra kegiĩ mbeca. Mbeca cia kĩ nyingĩ? Na ĩ ndirakũhete 2000 juzi. Ti 2000 no 2000 rĩ cia tũmaũndũ tũtũ tũnini tũnini. Ndĩna tũmabataro twĩho. Yaani ndĩrabatara mbeca. Rĩu mbeca cia kĩ nyingĩ na nona ngwĩraga ũthiĩ ũtinde nduka-inĩ we ndũrenda ũrenda o gũtinda nyũmba. Na niĩ ndatinda nyũmba rĩ, nyũmba yaku ĩtindaga na gĩko? Okay, nĩ gĩkoragwo ĩ theru hau ndigũgĩkũkararia ĩ. No rĩu nona ndingĩkĩhota nyingĩ atĩ nyume nduka-inĩ nyingĩ njũke ngũhe mbeca iria ũngĩbatara nyingĩ. Nona icio ngũheaga. Nona harĩa tũhĩtanagĩria nawe tondũ ndũrathondeka nyũmba ĩyo nyũmba ĩno yaku ĩ nĩ ĩrĩ mawĩra meho. A wĩra nĩ mwega, wĩra nĩ mwega. Ũkĩona ndĩ mwega wĩra nĩ mwega. Madamu arauga atĩa? Madamu ũrĩkũ? Ĩ boss. Ũcio ndarauga ũndũ. Oka agathiĩ agatwĩrorera akauma. No ma ndaigua thoko no ndatigire wĩra. Auma ngaumania nake. Ũgathiĩ ũgathiĩ kuongerera. Kuongerera kĩ? Tũgũthiaga wĩra maĩ mũrĩu gatho. Aca ngwĩbundithia kũnyua njohi. Ndinyua, ndimĩnyuaga. Ndĩ ndanyua. Ĩcamaga atĩa? Ũroria ũ? Niĩ tũnyuaga nawe rĩ? Ndiakĩũria mandagĩtarĩ ta inyuĩ. Mandagĩtarĩ maini ma mani. Ndagĩtarĩ nũ ũnyuaga njohi? Ithuĩ tu wanjia gũthomithia ũhoro wa mani. Torora, torora, torora. Ngira ũrĩa ndikaga nĩ kũnora ĩ kana nĩ kĩ? Reke njohi. Ĩ reke nore. Niĩ reke nyue. Reke nyue niĩ. Rĩu ĩ wĩra nĩ kwega biũ. Nĩ kwega biũ. Na andũ nĩ ega. Na kila kitu iko sawa. No ni absent. No we absent. No ningĩ tũtingĩaga gũkĩruta. Tondũ kĩrĩ kuo. Kana mũrakenera itarĩ kuo. Ona twakenire mũno wathiĩ. Na nĩ ũkoraga nyũmba nĩ theru, nĩ ngũrugĩire, nĩ ngũhũrĩire nguo nginya bathi kwanja. Ta rora ũrĩa wĩikaraga ũnyorokete, ũcoke uge atĩ no ta reke tũtiuma na maũndũ mau maingĩ ũmũthĩ niĩ ndirenda bunjo kana tũkĩhĩtania tondũ hena ũndũ ndĩrenda. Ndũkĩnjĩre nĩ mbeca cia kĩ na nĩguo maniĩ Ngai niĩ. Niĩ rĩ ndĩrenda rĩrĩ my sister, ndĩrenda ngiri makĩria ma 10. Atĩ 10K. 10 nacio cia gwĩka kũruta wĩra ũrĩkũ? He handũ ndĩrenda gũcitũma Handũ ya we ndarĩ ndakuĩte gathirĩ na nĩ marathumbũra mũno. Niĩ marũgũrũ wanjia kũhe story cia mbeca thaa ici na nĩguo ndĩna maceki maingĩ nduka-inĩ. Kai. Ĩka ũguo ĩ. Ũkorwo ũkĩhĩtĩria. Na menya ũrĩa ũgwĩka, ũgwĩka atĩrĩrĩ, wambe ũriganĩrwo nĩ marĩa mothe ngwĩkaga kana marĩa twaragia ũkarakara. Wambe ũnjethere mbeca icio. Na ũngĩkorwo ũndwarĩte mbere biũ tondũ ndĩna stress, ona nyona thĩ tuona ta ũmũthĩ ndiranegena ndiraria mũno, niko na stress. We no menya mũthĩ kwanza ndatinda kũ? Na ngũthiĩte kũrora mwanake ũrĩa wakwa wa wĩra mũtumia wake nonya nĩ orire. Uma gwake? Nyuma gwake. Wamakora nau? Thũmbĩ. Mũtumia rĩu rĩ, niĩ akirire thimũ atĩ ndĩingagĩra ethetwo nĩ andũ ao, niĩ ndakĩrigwo atĩ Thũmbĩ akirire agĩkira biũ nake. Itoĩ kana nĩ mũndũ ũngĩ gwetha wa nduka-inĩ. Etha, etha, etha. Rĩu rĩ, nawe nĩ wanjia kũhe ũhoro wa mbia. Mũtumia wake nake ena stress atĩ ndaroneka. Wa Thũmbĩ. Ngwĩciria na ngorire agĩthiĩ kwao na nĩndĩrakwĩra ndeto cia gwa Thũmbĩ ũtigane nacio we na ndũranyita. No rĩu kĩrĩa kĩratũma buatĩrĩre ndeto icio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ Thũmbĩ ngũbuta wĩra ngĩethe mũndũ ũngĩ. Rĩu we rĩu ndeto cia Thũmbĩ cia wĩra ũtindĩrĩire bamĩrĩ ĩyo mĩtindĩrĩire Thũmbĩ na mũka kũrĩa matwaranĩte kana kũrĩa mahe. No na Thũmbĩ ndangĩkwĩra nĩ kũhĩtania mahĩtanĩtie akamũingata. Igue, igue arĩa makenagĩrĩra mũtino. Kuma athiĩ twakenire nginya tũkĩgĩa thayũ. Kana harĩ mũũru atĩa nini? No hatikĩrĩ na thĩna. Wĩra nĩ mwega. Karĩa gothe tuikarĩte nawe ũguo wothe biũ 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 no uge ndĩ mũũru. Aca ndinauga ndĩ nĩ tagwo kutereza kwa ulimi. Kutereza kwa si kuanguka? Kutereza ni kutereza ama ni kuanguka? Nĩ mwarimũ. Kutereza kwa rĩu we tu wathomire kũu wauga. Kutereza kwa ulimi. Kĩndũ ta ona syllabus-inĩ ĩrĩkũ ĩyo? Syllabus nĩ ngari cia gũthiĩ kũ? Naroko. Naroko. Rĩu ĩ haya wĩra wa Kenya nĩ mwega biũ. Nĩ mwega biũ. Ni na niĩ ndĩrĩ o gũkũ. Ndokĩngora gũkũ. No kĩona tũmaya tũgorinda gũkũ mbũri-inĩ. Wĩ thayũ. Gũkũ gathiĩ kena ũguo ũguo. O ũguo kahora kahora. No ndikĩrĩ na ũru. Ndirĩ na ũru. Yes. Na nĩndakena nĩ gũkuona. Na ndaigua wega mũno. Rĩu ngwendaga hũre thimũ ĩ. Ya boti kũhũra thimũ no niĩ kĩrĩa tu ndĩrahoya ma tafadhali. Nĩ njohi. Tiga njohi. Mathu. Wona ndamĩambĩrĩria kũnyua. Nĩguo ngwambĩrĩria gũtiga. No tondũ we boss yake no nginya akũhenie atĩ nĩwe wĩkĩte atĩ we ĩka ũguo tigana na mbarĩ cia gwa Thũmbĩ, tigana na mũtumia wake. Nĩwanyita? We ikara tũmaica twaku twa biacara ciaku. Niĩ ona no thiĩ gĩcagi na ngũkĩra na mwanake mwega ũgũkũrutĩra wĩra wega. Mũndũ wĩũrĩte thĩna, mũndũ ũramenya thĩna nĩ kĩ. No rĩu twĩ haha harĩrĩ. Ha mbia. Ha mbeca. Rĩu nĩkĩo ndĩrakũ explain ngamwĩra ngakwĩra at least wĩra ndũkoretwo ũkĩrutĩka wega no rĩu rĩ 10,000 nacio nĩ ciaingĩha ka ũtangĩreka ngune ithatũ. No ũreke magũgĩkinya kĩndũ ta kuma mathaa ma thaa 10 ũkorwo maũnjetheire ngiri icio. Ĩni. Ndũngĩkĩnjĩtia mbeca na ũmũthĩ na ndĩcione. Naiguo wĩra wĩ thĩ. Aca. Ona rũgũrũ rĩmwe nĩ ũkoragwo na itherũ rĩingĩ. Ma reke ngwĩre ndakwĩra atĩrĩrĩ nona niĩ mahĩtia marĩa mothe ngoragwo ngũhĩtĩirie niĩ nĩ njohera biũ na ndigakũhĩtĩria rĩngĩ. Niĩ ona ndirarega gũkũhe mbia atĩ tondũ nĩ ũhĩtĩirie kana kĩ. Nĩma nĩ ũndeithĩtie gũkũ mũciĩ tondũ tiga nĩ we rĩ ona ndiũĩ ingĩkĩte atĩa. Ĩĩ nĩma hau nĩ njũĩ. Rĩu rĩ tũgĩke ũguo ĩ handũ ha tũthiĩ tũtete mathaa ĩ ndũgĩthiĩ onokorwo nĩ nyũmba wĩthutha thuthurie na hau ũguo bedroom yaku ũrore nĩ atĩa. Tondũ ndiendaga ũgĩkorwo na ma pressure maingĩ ma mbia na ta rĩngĩ nĩ kũrĩa wagĩkombete ũkĩrĩhe. Ĩni na nĩkĩo ũrona itekwenda kũinũka nĩ ũndũ wa mathĩna ta mau ndũgĩthiĩ ũbange. Reke ndore kĩrĩa ndĩnakĩo onokorwo ti ciothe rĩ. Njethera onokorwo nĩ 3/4 ma. Njethera onokorwo nĩ 3/4 sawa. Tiga ũcio waku sister, ũĩ kũhenereria mũno. Kĩndũ kĩega ta gũciaranĩrwo na sister wĩna mbeca, sister wĩ roho safi na hĩndĩ ĩyo nĩ kũmũikarĩra. Akai mũtumia bata ũkũ ĩ ũhana atĩa? Mama wĩra matigũkĩnjũraga ĩ Ngai mwathani. Mawĩra mekũnjũraga ma. Aya. Thũmbĩ. Thũmbĩ. Bata wanjigua. Kore yarie ka mwena o hau. Nĩkĩ waiyĩra gũkũ? Nĩkĩ ndaiyĩra na nĩguo njũrĩrĩirie gũkũ kwanyu. Atĩ kũrĩrĩ? Ĩni. Ĩ mũtumia ndarĩ kuo. Niĩ ona gũtakĩrĩ mũndũ ndona kagũ kwanyu ko gũkirĩte atĩa? Gũkirĩte gũkũ na rĩndĩ na gũkũ thutha ngĩthondeka kĩrĩa. Niĩ Nĩkĩ ndoka waiyĩra? atĩ ndoka kũiyĩra kĩ gatarĩ ndoka kũrora nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ndiragĩkũigua nginya ũkĩonekana kũrĩa ũguo wĩra-inĩ. Ũroka kũndora ũroka kũndora ũroka kũndora nĩkĩ? We nĩ wagĩ kũndora kana nĩ boss yakwa? Hĩ we ko ũragĩthomera atĩa kako gũkũrora kahena mahĩtia. Rĩu ũrandora wĩ ta ũ? We ona tiga gũkũrora ndĩ ta ũ we ona kĩrĩa kĩramakia. Nĩkĩ we ko ũtakona network mũndũ ũyũ? No ko ngĩgwetha guothe itekũmenya ũrĩa ndĩreka kana ũrĩa ndĩreciria kana we ndũkũhota gwĩciria ũrĩa ndĩreciria we. Rĩu wenda gũtua atĩ niĩ ndĩkorwo network ta ndĩ thimũ? Oo, niĩ rĩ nĩ ngũkĩte gũkũra tondũ nĩ ngũigua ngũmicĩte mũno. Nĩkĩo gĩgũtũmĩte njũke. Ta tiga kira. Niĩ ndirakira ndĩrakiria andũ we na githĩ gũkũ gũtirĩ andũ na gũkũ gũkirĩte ki. Aca, oda yaku nĩ ĩgũka nĩ harĩa rĩrĩ. Ĩĩ nĩ wĩra-inĩ no nya rĩu nginya ndereba rĩu thaa ici e busy. Tondũ he mwanake ũmwe ũtarĩ wĩra-inĩ, nĩ arambire kũnyitwo nĩ kaũndũ enako ka mũtumia wake, rĩu nĩkĩo itahotete kũneana indo icio ciaku. Ĩĩ, oi ma ndingĩ, ĩndũ ũyũ ndikũhĩtagĩria. Aca, aca, nona ũmũthĩ megũcibokera ũmũthĩ. Ah, ndũkaigua ũkĩmaka. Ehe. Sawa sawa, thank you. Aya. Aya, gathuka yũkire na ndirakuona. Njũkire gatene nĩ thimũ ngwetereire mũgĩkĩrĩkanie. Hatarĩ customer ũrĩa ndĩrakwĩraga list ĩrĩa ndĩragũtigĩire hau. Ah, oh. Aroria indo ciake kaĩ irakinya rĩ arona ta ndiganĩirwo ĩ. No nĩ wakĩmenya ndereba ndarĩ aracoka indo icio ingĩ atwarire rĩ. Oh. Nĩ wakĩmenya ndarĩ aragĩcoka. Amenya kwĩ andũ amwe matakoragwo me patient. No ndamwĩra ũmũthĩ mũ make sure nĩ mwabokera indo icio. Ah, nĩ sawa. Tikĩrĩ na thĩna. Rĩu rĩ nĩ ndagĩkũhũrĩra thimũ ĩ. Menya he maũndũ mamwe mataragĩrio wĩra-inĩ. Ĩĩ, ĩĩ nĩguo. Ndakiuga ũke ũngore gũkũ at least ngwĩre ũrĩa ndĩrakĩenda tũbange ũhoro wa wĩra. Ah, oh, hatikĩrĩ na thĩna. Ĩni. Kũhana atĩa? Watiga kũhana atĩa? Ĩĩ nĩ kwega. Kwĩ busy? Na kwĩ busy mũno. Kwĩ busy mũno, ĩĩ. Rĩu we ũroka ũnjĩre ũ busy. Gwakwa ũkanjĩrire ndĩ wa busy. Niĩ no atumia erĩ ndoria harĩa gwa thũmbĩ nĩ kũ? Ĩĩ. Ĩni. Reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere ndakwĩrire ndĩ mũtumia ũmwe tu ũrĩa ũĩkaine. Oĩkaine nũ nau? Nĩ andũ othe. Niĩ nĩwe niĩ ndirarega nĩ niĩ ũkĩũĩ mũtumia ũcio niĩ ndoka gũkũrora thũmbĩ ya thaa ici kũhana atĩa? We ndũrona ũrĩa kũhana? Nĩwe ndĩroria ti rĩera nĩwe ndĩroria ũhana atĩa ma thikũ icio ciothe ũhana atĩa ma? Ĩhana atĩa? We ndũrona ũrĩa hana? Yani ndĩroria atĩrĩrĩ Ngai kotamicaga. Ũkamicwo nũ? Ĩ we. Niĩ ndĩ tũngĩtwarana nawe mũndũ mũkũrũ ũguo. Ngai atĩ ngeka atĩa? Reke ngwĩre nĩwona rĩu kĩnyararano kĩu kĩu wĩnakĩo nĩkĩo gĩtũmĩte nginya wage gũthiaga wĩra kwa my sister. Niĩ njagĩte gũthiĩ wĩra tondũ wa maũndũ marĩa me gũkũ nyũmba ĩno na ndingĩtiga nyũmba ĩno nyambe thiĩ ona Nĩ mawĩra marĩkũ mũndũ ũcio kambire wakwa kũruta? nĩaramenya maũndũ. Kambia kũruta mawĩra ma atumia we tondũ ndakora nginya ũkĩbanga mahiga ũkĩara thikũ ici mwaranagĩria na mahiga na nginya ndoka twarangie tigana na mahiga rĩu nĩ tũkwaria nawe rĩu. We mũndũ ũyũ ona ndĩrona atĩrĩrĩ kana nĩ he ũndũ ĩ Ũhoro wĩgiĩ? Ũhoro wĩgiĩ? No reke ndige na ũhoro ũcio ĩ. We kũmenya kĩ? Hai ona kaba ũtangĩamba kuma igĩkorwo kwĩ busy kana? Aca, Acio nĩ mekũhota. Nĩ mekũhota nĩ ndatiga ndamera 1 2 3 ũguo. Ĩni. Haya rĩu rĩ gĩtũmi kĩa ngwĩte gũkũ rĩ. Nĩ ũrona nĩ ngoretwo ngĩoheka mũno. Na tondũ niĩ nĩ nithiaga gwetha maonda na kũu rĩ. Nona nĩ nyuma umaga mũno nduka-inĩ. Ĩĩ ndũkoragwo hau throughout. One rĩu ngona he maũndũ nginya ndeka mathabu makwa ngona he maũndũ matarathi wega. Na nyingĩ mĩbangĩre ya wĩra rĩ nĩ hendaga hakorwo na mũndũ ũrarũgamĩrĩra wĩra ũcio. Rĩu koguo ndĩrenda at least ngũtue supervisor for the time being. Tondũ nĩ wakĩona supervisor wakwa maũndũ marĩa maramũkorire. Nĩguo nĩ ndũĩ maũndũ mau mamũkorire mũtumia wake na kĩ. Ĩĩ ĩĩ maũndũ mara mamũkorereirie ũguo na ateharĩirie. Ateharĩirie. Rĩu na ndingĩhota gũtiga nyingĩ wĩra ũcio ũguo nĩ ũgũthũka. Rĩu koguo rĩ niĩ nĩ ndĩrenda ũrũgamĩrĩre. Ũkorwo supervisor wakwa ũrũgamĩrĩre na ndirenda ũndũ ũkũhĩtana. Kũ supervise niĩ ndigĩra wĩra ũcio nĩ ngũũhota na nĩ ngũũruta. No rĩu ngoria atĩrĩrĩ, ona nĩguo ndĩreyũragia ira ngĩciria atĩ we nĩwe ũkũndũgamĩrĩra wĩra ũcio. Ũkũhota atĩa na nĩguo njohi ũnyuire na ndũratigana na njohi, tondũ nĩ nyonete thikũ cigana ũna ndoka hau, ona nginya woka kũnjarĩria kana ũkĩarĩria customer ũranunga njohi. Ndimũtwe wakwa thaa ici ndũrathiĩ wega mũno na ndiende ndiende kũgio, ndiende gũthumbũrwo, ndiende gũikara ndĩ ika. Thũmbĩ, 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 thũmbĩ. Ngai, thũmbĩ. Thũmbĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo wĩ mũkĩgu ũguo? Ngai, otawe no rĩu rĩ, Ũgacanũka wekwo atĩa? Reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere, wauma kwanyu mara kwanyu ndoka kwanyu kũngia. Yes. Gwakwa ũngiire. Ũgiagwo Gwakwa. nĩkĩ? Ũgiagwo nĩkĩ? Ũgiagwo nĩkĩ? Nĩ ũrĩ wamenya? Nĩkĩ? Reke ndĩgĩkwĩre. Ndahĩtũka athuri aigana na kũu bara na ndinamacogotha na ndinamera ũndũ. No ũrĩa kwaria nao nĩkĩ acio? Ndĩraria nao nĩkĩ nĩ ningũkĩte kũrora thũmbĩ? Niĩ no kũndora nĩkĩ na ndĩ thibitarĩ-inĩ? Niĩ no nginya njũke ngorwo na ngatigĩrĩra nĩ waingĩra box ĩrĩa nyendaga na no nginya tũkendana. Nĩkĩ kĩu wendaga kũrĩ niĩ? Nyendaga we. Rĩu ĩ, ndige mũtumia ĩ ngue kana Niĩ kandi kana nĩ ũkamũtiga, niĩ ndiĩ ũgakorwo ũmũtigĩte ha, ta atĩ ona ũmũtigĩte ka ũtamũtigĩte tuko pamoja, si ndio? Nau. Twĩ nawe. We rĩu ĩ, ĩka atĩrĩrĩ, mathiĩ tu. Sawa, sawa, niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ ngũthiĩ. No wage gũka, ĩrĩa ngĩti ngũkorwo ndĩ mũgeni. Nĩ sawa, nĩ sawa. Ngĩke ũguo njũrũke nginya harĩa. Nginya harĩa. Tũthiĩ, Ĩni. Nyumagaria. No ndũkaigue wĩna thĩna. Ndũkaigue wĩtigĩra. Rĩu niĩ wahe ũcio wa supervisor kwanja, rĩu niĩ nĩguo gũtũma ndiganĩrwo njohi biũ, tondũ no amenye rĩu ngũkorwo ndĩ busy kila time. Tondũ rĩu ũngĩtukania njohi na wĩra, nĩ wathũkia wĩra. Ĩĩ, ndamenya hau nĩ hegũthũka. Rĩu tondũ ũrĩrwagio ũndũ nĩ customer, ũgakorwo nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa na maybe nĩ ũnyuire ũtukũ waremwo kũroka wĩra rĩ, nona nĩ ũgũkorwo ũhĩtĩirie. Ĩĩ, nĩ ngũthũkia. Ĩni. Nĩngũthũkia hau. Koguo rĩu hau ha njohi wĩcirie mũno. I'll think about it. Nĩ ngũtiga, nĩ ngũmĩtiga, nĩ ngũmĩtiga. Tigo think about it. Rĩu haha nĩ harĩa rĩu ũtiganaga nayo biũ. Ĩĩ, nĩ ngũtigana nayo. Ĩngĩkorwo nĩ ũrenda tũtwarane wega, niĩ wĩra nĩ ngũkũhe part ĩrĩa njega onawe ũhote kwĩyaka. Ĩĩ, nĩma, Ĩ? nĩma, nĩma, Nĩguo? nĩma. Ĩĩ, nĩguo. Nawe ũndorere wĩra ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩra nĩ ngũruta na ngoro theru na njohi nĩ ngũtigana nayo. Tondũ rĩu rĩ, nyingĩ rĩ, customer mangĩũka magakora niĩ ndirĩ ho rĩ, macoke makore we nĩ ũnyuire rĩ, Ti mbica njega. ti mbica njega na matikũgũra, mariugaga hau rĩ maracabwo nĩ mũndũ mũrĩu. Ĩĩ, nĩma, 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 nĩma. Koguo rĩu maũndũ mau tafadhali ũtige. Niĩ nyambe hang'e, njethe order na kũu nja at least nĩguo tũhote gwĩka atĩa, nona ũrĩa wĩra ũritũhire. Rĩu ũngĩthaka na wĩra ũcio ti wega. Kana nĩ ũkwenda kũinũka? Aca, nyinũke guo mũtũrĩre ũritũhire ma. Gĩkĩ atĩrĩrĩ, tũtigakĩ waste time haha tondũ wanjĩra kwĩ busy mũno Ĩĩ, nĩma, wĩra-inĩ. nĩma, ĩĩ. Ũgĩcoke wĩra-inĩ, ngorwo ndarĩkia kaũndũ ndĩreka gũkũ nyũmba, nĩ ndĩroka na hau nduka-inĩ tondũ ndingĩkĩreka nyingĩ mũgĩikare mwĩ iki ũguo. Hatirĩ na thĩna. Sawa, thiĩ ũrore maũndũ matikahĩngĩcane. Thank you, thank you, thank you. Sawa. Nĩ ndĩroka. Haya. Ĩĩ, haya, sawa sawa, tũgũkĩaria. Aya, Gabu. Ĩ, nĩaje? Ĩ. Kwega mũno. Maũndũ kamatakĩagĩrĩte biũ. Maũndũ ma kĩ ningĩ? Te maũndũ ma kĩ? Ũtarĩ na riboti? We ndũkorwo wĩra-inĩ. Nyuma kwa ndonga. Ĩhũrĩire thimũ ya njĩra ndĩmĩkore gwake. Wabutwo. Te ndabutwo. Ndongererwo mandaraka kana ndabutwo? Wongererwo mandaraka nũ? I'm the new supervisor. Supervisor? Kũu rĩu nĩ niĩ kuga. Ndabutwo niĩ kana? Yeah. Ko ũtaretĩkia? Atĩrĩrĩ. Ko ũtaretĩkia? Supervisor kĩroto-inĩ kana? Ndakwĩra thaa ici nyuma kwĩ ndonga na anjĩra nĩ niĩ ndĩrarũgamĩrĩra wĩra. I'm the new supervisor. Tũcoka tũrorote rĩngĩ. Rĩu nĩ niĩ kũu kuga, nĩ niĩ ndĩrĩmwĩraga ũrĩa mũrĩkaga, mathaa marĩa mũrĩkinyaga, mathaa marĩa mũrĩinũkaga. Mimi ndiye kusema. Atĩrĩrĩ, wĩra-inĩ ũcio wothe kũragire mũndũ ũngĩ? Tũkoraga mũndũ ũngĩrũgamĩrĩra. Nĩ gwĩtĩkia ũtaretĩkia? Itagĩgĩtĩkia. Andũ gĩtũire wĩra we nĩ wa maũndũ ma gũkora rĩu we nĩ wamenya rĩu ndũgĩkorwo kũ andũ kĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu rũgũrũma nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru nawe? Rĩu nĩ kũumanĩte na gũkũ? Rĩu nĩkĩ rĩu ningĩ? Rĩu ndaima na gũkũ kwĩyũrũria hanini. Ndatinda nyũmba hau ngwetereire. Ndaingĩra nginya fridge ĩyo ndĩrĩ nginya irio mũndũ angĩkaranga. Ndĩrĩ ona kĩ. Ndũngĩagĩcamũkia ũcige. Therũkie nawe nĩwe Kana wĩ nyũmba. ũciruge. Oh, koguo rĩrĩa ngũheaga mbia rĩ, rĩrĩa ngũiguagĩra tha ngakũhe 2000, 10,000 ta iria wahoire. He, ũgũtũra ũnyinagĩra 10,000. Ningĩ ngũrie niĩ ndĩ mwana atĩ ndikaumagara ũguo nĩ gũtinda ũkĩnjũrĩrĩria kũrĩa nyuma niĩ. Tarĩ maid we niĩ ndikorwo ndĩ maid yaku niĩ. Ĩngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ndĩrakũnogia rĩ, ta rĩu ndĩragio nĩ nduka-inĩ. Mwanake wĩ hau wĩtagwo Gathu ndĩrenda at least andorere wĩra nyone ka nginya nĩ egũtiga kũnyua tondũ ndigwĩciria nĩ arandorera wĩra wega. Ndwarie nake wega atige kũnyua. Rĩu rĩ we nawe gũkũ rĩ nĩ kũngia ũrangia ndũngĩkiuma ĩ narĩ korwo wanjĩra uma nduka-inĩ kũndorera. Nduka-inĩ gwĩka atĩa? Ngũthiĩte kũnogora magũrũ ta andũ arĩa angĩ niĩ tikũndindagia hau nyũmba. Na nĩkĩo ngũthiĩte na niĩ reke ngwĩre gũcoka gũtũngana nawe ũgatindaga ũgĩthomera ta mwana. Wambe ũrore niĩ ndirĩ wa rika rĩaku niĩ. Niĩ batiĩ kwanja gũkũragia nĩkĩĩ gĩtũmire ũcererwo. Rũgũrũ nĩ niĩ ũrarĩria ũguo? Ngũkwarĩria Waigua atĩa? nĩ ũnogete nĩ gwakwa ume ũthiĩ. Wa nĩ ũratũma nĩ ũratũma nginya. Rĩrĩ Ndo- Gathu. Ĩ? Njugae mũrata wakwa. Ĩ. Koguo maũndũ marĩa twaragia nawe haha ũthiaga kwa ndonga ũkagarũra. Ngagarũra maũndũ ta atĩa? Tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ, yani wĩ no ũthiĩ kwa ndonga biũ ũthiĩ ũmũhe matũhũhũ nĩgetha niĩ abute nĩgetha woe cheo yakwa. Reke ngũhe ũhoro wega rĩu ngũtarĩrie rĩu wega tondũ ndĩramenya ndĩrona ta ũtaranyita ũhoro. Nĩ kũhũrĩrwo ndahũrĩrwo thimũ nĩ ndonga anjĩta gwake twarĩrĩria ũhoro wa mawĩra anjĩra nĩ ũguo akoretwo e busy nĩ gũgĩra gũgĩthaka ndirũ na nja nginya nja ya bũrũri ndakoretwo e around ũguo nĩ gũkorwo e busy rĩu andua supervisor ũmũthĩ nĩ tũranyitana ũmũthĩ nĩguo ndatuo. Atĩrĩrĩ, na nĩ ma ndona njohi ĩyo nĩ ĩragũthũkĩra. Ndonga akanjĩta gwake akandũma kũrĩ we ũtige njohi kana akũrũgamie wĩra. Gĩtheri wigĩrĩre. Kĩarie kahora nĩ ngũthiĩ gũcamũkia sawa madam boss nĩ ngũthiĩ gũcamũkia. Sawa ũgĩcoka nyũmba We. wigĩrĩre ndengũ. Ndirenda fridge ĩyo ikare ĩtarĩ na irio. Gĩtheri wigĩrĩre. Wigĩrĩre njahĩ. Haiya ngũtinda riko ngĩhuha mwaki. We. Okay rĩu andũ megũkĩrĩa kĩ? We atĩrĩrĩ gũtingĩrugwo mũcere ũmũthĩ no ngĩ tũruga mairio mau magũtinda ũkĩgwetagweta atĩ atĩ nĩgetha andũ magĩe na herothi. We ũrona atĩ na herothi niĩ. Mũcere no ũkĩrugwo ĩ no ndauga citherũkio cigwo fridge. Nĩ ngũgĩgũtherũkĩria tondũ thaa ici ndĩ gwaku no niĩ reke ngwĩre niĩ gũtũnganaga na arabu rĩu ũkĩte kũnjetha. Niĩ ndigũkĩte gũkwetha niĩ ngũkĩte cuguri ciakwa he indo Ndũkĩhetũke ngũrutaga ũthiĩ nyũmba. rĩrĩa tũgakoragwo ũthiaga niĩ reke ngagũcamũkĩrie nyamũ icio ciaku nĩ ũgũcikora. Oh nĩ ciakwa we ndũrĩaga. Ah niĩ kwanja gĩtheri ndirarĩa. Niĩ na okorwo nyamũ gũthiĩ na mbere icio. na kũnjarĩria ũguo nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ. Hatĩ ai ti gũthiĩ niĩ ndwacoke kũndicana gũthiĩ gũthiĩ no thiĩ no ũguo thiĩte nĩguo Ta reke njũkĩte. ndigane nawe tondũ niĩ mawĩra makwa no gũthũka marathũka ĩ. Ndũgĩthiĩ. Reke thiĩ nduka-inĩ niĩ ndigũtinda haha ngĩkũki. We hetũka ũthiĩte. Ĩĩ, nginya mũndũ akanogora magũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ. O mũndũ akinya merĩ no ĩ angatia angatia. Ĩka ici mbeca nacio nĩ ciatũrĩkirie andũ. Rĩu korwo gatirĩ kĩndũ gatingĩona mathaa ma kũndũgamia gathomere. No nĩ tondũ kena ciringi. We tũmenyaga tũgũikarania nawe wewe. Rĩu agwĩta. O ũcio ũcio agũtũmire rĩ nĩwe wanjĩta na andũ a supervisor. Atĩrĩrĩ. Korandio gũceracera kana he kanyamũ nahũthĩra. Rĩu mangwĩka atĩa? Kangĩaria gĩthũngũ ngwaria ruga ĩrĩkũ nĩgetha wĩigue? No niĩ ndingĩkwĩrewa kũringana na ũrĩa tũikarĩte na ndonga mĩaka ĩrĩa tũikarĩte nake ĩ na wĩ ono nĩ hĩndĩ ũrokire ĩ. Gũtiramakania. Tiramakania kana nĩ hĩndĩ ndĩrokire gũtiramakania ndutĩte wĩra mĩaka ĩigana but the new supervisor you are under me. Supervisor Gathu. Yes. Oh, nĩkĩo ndona ũkĩte gwakwa ũkĩte kũnjĩra. Ĩ ngũkĩte gũkũhe mariboti mau. Nĩgetha rĩu gũtue mũnene kana ona ti ũndue mũnene kana ũndue kĩ. Te nĩtwĩke atĩrĩrĩ tondũ nĩndĩrona tũrũgamĩte haha nĩ tũtaranyita ũhoro ĩ ta nĩtũthiĩ harĩa mbucĩrĩ nyambe ngũgũrĩre kanyama rĩu ngũhe ũhoro tũikarĩte thĩ kahora. Nyama. Ĩ tũthiĩ. Nyama rĩu Gathu. Ĩni. O ta ũguo wakĩona nĩ ndĩrona nyuma na haraka. Ĩĩ, ndateng'era harĩa kambĩ. Ona niĩ he maũndũ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka. Ah, tũtige twara. We nyama yaku ĩ, ndiũrĩ wĩika. Ebe, mũnene. Ĩ, mũnene. Ngai, nginya thaa ici tũretĩkia. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Kwa ihinda rũgano rũrũ rũtũire rwĩ rũmboeku no thutha wa ngari ĩno gũkorwo ĩkĩrũgama rĩu wĩharĩrie gũkorwo ũkĩrorera rũgano rwerũ rwa mũtũrĩre wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndanyariretwo ĩ, nĩ ndokire ũkĩnyonia wendo. Hĩndĩ ĩrĩa ndathinĩkanĩtio ĩ, wokire ũkĩnjoya baba atĩ rĩrĩa itarĩ na Sasa. Iti Ngai, mambo. nĩkĩ? Nĩkĩ, nĩkĩ, warĩ mana nĩ kandakũria atĩa? Niĩ njugire njũke gũkũ ĩ, Ehe. nĩma nĩme nĩwona ũrĩa nĩmĩte. Ĩ, reke ngwĩre. Na nĩ ũgeretie. Nĩ ndarĩma at least nĩwona nĩ Waruta. ndambatia mbere mbere igĩrĩ. Waruta wĩra. Ndũkĩnogete mũno? Ĩ, ndĩ mũnogu. Ingĩenda kũiguĩra tha mũndũ wakwa. Ĩ, na wamenya na kĩ ndĩ gũkũ? Ndaigua gathauti. Oh, Nyũmba. nĩ mũini mwerũ. Eh, wambirie kũina? Mũini wa kwĩyũkĩrĩria. Ĩ, Ĩni. ĩ, wambirie kũina? Nĩ ndĩraina. Ndũnaigua kwaca nĩ rwa Ngai. Kana ahikirie mũini. Ĩni akĩrĩ mũini. Superstar. Ĩni. Ehe. Ona- Ndũkĩnyinĩre. No ngũinĩre. Tanyinĩra njigue. Ndĩna nyĩmbo nyingĩ. Mhm. Karĩa karĩa kangĩtũma. Eh? Karĩa kangĩtũma wĩigue wega Ĩ, i, nginya ũkene. ngorwo, njigue ngoro wega. Mwendwa wakwa nĩ ngwĩyendeire niĩ mũthuri wakwa. Wow. Nĩngwendete ta macumba ihembe. Atĩrĩrĩ. Na rĩu mwarimũ wanyu wa music ndarĩ toro. Eh, rĩigua. Ngai, manigathu. Yes. No ũnjĩkie ũguo. Rĩu maĩ. Ĩ, Rĩu nĩkĩ ũreigithia maĩ? Ũracio ũnjĩkĩte atĩa we? na ndirakũnyita karĩ kĩ kĩũru. Ngai, manigathu. Ta reke ngũrie. Ũguo nĩguo twabanganĩte. Gũbangana atĩa nĩ rĩu gũtangĩitũrũra uge Reke atĩ. ngũre ni ndũkũhe stress. Thĩ ndirakũnengerire mbeca ciaku. Ĩ, ni mbeca nĩ ũranengerire. Nĩkĩ kĩratũma nawe ũnjĩke ũguo ũranjĩkire? Rĩu ngagwĩka atĩa rĩu ma? Ũhĩtĩirie mũno. Atamaka ndirakũnyita. Ũru waku. Ndũranyita, ndũranyita. Na githĩ ndwarekereirie kĩirĩtu kĩu kĩũre? Ah, ah, rĩu kũmũrekereria nĩ ndakĩmũrekereria tate mũndũ enda githĩ enda gwĩka ũndũ githĩ ndegwĩka. Atĩ eke? Ndakũheire mbia tũgĩke atĩa? Tũkidnap kĩhiki kĩu. Tũkidnap kĩhiki ndirarega. Haya, ũguo ndwamũkidnapire. Ah, rĩu rĩ. Eh, ndwarĩ mũnyaka wakwa. Ndwarĩ mũnyaka waku Ndwarĩ wamũigire kũ? Wamũtwarire kũ? Ndwarĩ mũnyaka wakwa hingo ĩyo. Na nĩkĩ ũtaka ona nĩ ũroka kũnjĩra atĩ mũirĩtu ũcio nĩorĩte? Ah, rĩu ma ni ndonire tu tũtigane na ũhoro ũcio, tũtige gũtinda tũkĩgiana maũndũ maingĩ. Rĩu no menye nĩ ndeto iranginyĩra. Reke ngwĩre manigathu. Thĩ niĩ ndũĩ niĩ ndĩ gwitũ na nĩ kũraihu. Ĩ. Ngũgũtiga gũkũ cigũkore rĩu ũnyitwo. Nĩkĩ kĩũru rĩu? Tondũ ndakwĩrire wĩke ũrĩa ndakwĩrire, ndũneka. Ngĩkwĩra ũkidnap mũhiki ũcio ndũkareke acokerere mũrũme. Nĩguo? Ũguo tiguo ũrekire. We nĩ tondũ wa gwĩtua nyakĩaga tondũ mbeca nĩ ciaingĩra mũhuko-ĩ, ũramũrekereria. Ithe tiguo? Aca. Ũmenye ũũ, niĩ ndoĩ kana nĩ ndamũkidnapĩte. Oĩ we tondũ nginya nĩ arauga nĩ akuonete na maitho make. Ũ. Ũgũkorwo ndĩcio gũkũ ũranyitwo wĩ wiki. Ũ. Akangweta niĩ rĩtwa rĩakwa. Nĩ akũĩ, nĩ akũĩ namo. Ehe. Na ndĩkwĩra ũũ, ta reke nyambe ngwĩre na ngũkanie thaa ici. Ũgerie ũguo cigũkora icio thigari ũngwete. Ũnjĩre niĩ kana nĩ ngũĩ. Rĩu niĩ thigari iroka gwĩka atĩa? Kũgĩra we, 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 we mũkindapani. Niĩ kana we? Mũthuri wakwa niĩ ndirĩ ũngĩ tiga we. No niĩ. Saririkana hĩndĩ ĩrĩa wanyendaga ndaumaga rũĩ niĩ gũtaha maĩ nawe ũkĩnjĩta ngĩhũgũra mũthuri wakwa niĩ nĩngwendete ma mũthuri wakwa niĩ ndigagũtiga mũthuri wakwa ndingĩciana ũngĩ wewe wakwa ũrĩ wakwa wa matũ ndahĩa. Niĩ wandirikania kũraihu maĩ. Tiga ũrĩa waigua ũcio ndĩraigua atĩa. Kainũ ũranũmĩtwo nĩ rwagĩ. Ngai ngai ngai. Wĩna thakame nyingĩ. Pole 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 baby. Nĩguo na nduĩke mũini. Naigua ndĩ mũini. Reke ngwĩre, wani wandirikania kwanja karũmbo kau kandirikania ko. Atĩ Taririkana hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie, kaĩ twacemanirie kũ? Ũgĩthiĩ rũĩ, wahunyũkĩte hĩndĩ ĩyo. Niĩ ona ngiugaga no ũnyende. Nĩwona hĩndĩ ndokire ngĩkuona ũũ. Ndakũrorire ũguo nderora rĩ. Ndacoka ndaigua tũ perfume ga perfume karĩa wanungaga rĩ ngiuga ũyũ mũndũ no tũratwarana wega kweli. Ũkĩbuata. Rĩu thaa ici nũ? Nĩ mũtumia waku. Ta wĩrorere nginya nyama no wagĩire igĩrĩ. No ndwarĩ. Ĩni. Na nyama ĩmwe. Imagine. Rĩu rĩ. Ũkwenda atĩa rĩu babe? Rĩu ĩ. Ona ndakorwo ndakinya niĩ. Ndakinya ndaikaranga hau ũguo ndamboeka ndaigua reke to gathauti kũrĩa karaumire gathauti-inĩ kau nyambe njigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tareke mangĩũka haha no ndĩmonie rĩu wandĩhire mũthenya mũna. Maroka ta monie ni ndatharirie message. Maroka ta thaa ici. Tareke ngwĩre wĩtuaga ũrĩa ũĩ handũ weterere wĩrwo. Ngĩkwĩrwo mũnyite rĩ no mũkidnap no mũginye kũrĩa ũkũmũhitha rĩ nĩ ndamenyaga ũrĩa ndĩreka. Nwanyita no rĩu we rĩ nĩ tondũ we nĩwona mbeca cigũgũtongoria nĩgetha ũhote gũthiĩ kambĩ rĩ nĩ ũrĩa wekire ũkĩmũrekereria akĩhingũrĩra akiuma. Ti kũmũrekereria ndamũrekereirie niĩ ndakwĩra mũnyaka wa mũndũ angĩkorwo mũndũ ndarĩ na mũnyaka ndarĩ na kanyũmba ĩyo ĩtarĩ na gĩcũhĩ na kuburi nĩ ciarĩ ciothe na ciarĩ kuo ciothe. Ta nĩ twambe tũtigane na maũndũ mau mothe ĩ thigari iroka rĩ ĩtĩ iroka rĩ niĩ ndiũĩ niĩ ndigũkorwo kuo niĩ ũmenye ndĩrathiĩ na ngari cia ũtukũ. Nwanyita na tondũ we gũkũ nĩkuo kwanyu ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũĩ rĩ ũragĩkorwo nĩcio. Kana ngĩgĩthame gũkũ rĩu tondũ wa rĩrĩ gwagĩthũka. We wamboa mũno we ũcio tiguo wĩra wĩra ũrutagwo na tondũ nĩndakũnengeria mbeca icio ciothe nengera nuthu. Nuthu yakĩ? Yacio. Ona citiararire. Woi icio ona citiararire. Ĩka wega ĩ ona ndũkane by the way ũcinipatie ndũkanengere mbeca icio. Iga nuthu ĩ ũhote kwaria na icio thigari cioka. We nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Ngai nĩ gwathũka rĩu ma rĩu. Ngai nĩ gĩate. Tena hĩndĩ ĩyo nderitwo atĩ itũra rĩrĩ atĩ mani mani gathuti nĩwe mofaya. Kumbe wapi? Ĩni akĩrĩa niĩ akĩrĩa niĩ nyitĩrĩire mũcibi. Kanyitĩrĩra ũ? Mũndũ ũtoĩ wĩra. Hĩndĩ ĩngĩ cio niĩ no ngũnengere. Ũmenye kwanja ũtake kwanja ambĩte akanja no njĩtĩre andũ a nduthi. Na niĩ ngĩgĩciria atĩ tondũ andũ a nduthi nĩ no hatirĩ ũndũ mahana rĩ ngwĩte kumbe ona kaba cia nduthi ngĩethete ũmwe. Rĩu tondũ ũragĩthiĩ na ngari cio tũtigĩthiĩ nawe. Mũthiĩ tũkĩroranĩtie nawe kũ? Tũthiĩ nawe rĩu ningĩ tũthiĩ nawe. Tathi kũrĩa ũrathiĩ. Tũthiĩ tu nawe. Tathi kũrĩa ũrathiĩ na ndakwĩra ũkwanja hĩndĩ ĩngĩ we hatirĩ wĩra kwenda kabisa. We nĩondoke na ndikanenda gũkũigua rĩngĩ tigũgũkora kũu wĩ wiki. Watigania ũguo ma ĩ. Ũkatwarie. No nĩwaigua mũtumia waku ena. Rĩu nĩ tũgũthiĩ. No aine. Kũina no aine. Ĩni. Rĩu rĩ ũngĩeka atĩrĩrĩ tũthiĩ tũrĩme kana ngũnengere na ũrĩme na niĩ ngĩrũgame. Ndingĩrĩma wĩ haha ndĩrakĩrĩma wĩ haha atĩa? Tũtikũrĩma. Tũtikũrĩma rĩngĩ. Ona ndikwenda ũnoge rĩngĩ. Ndikwenda ũcoke ta ũrĩa ndakũrutire gĩcagi ũhunyũke. Niĩ gwitũ ona ndirĩ ndarĩma. Ta rora nginya ndora ici na nĩguo gũturithĩtie ũcoke ndũona? Can you see? Can you see it? Ndigwĩtĩkĩra. Too bad. Ũcarie Njoroge na Kamau ũrĩa wana kũrĩa moke marĩkie haha hangĩ hatigara. Ona Kamau tũtikũmwĩta. Mwanake ũcio nĩndĩronire na mwĩtĩo. Tũgwĩta Thiga. Thiga. Thiga ndarĩhagia raithi, ndarĩhagia goro, na okaga akarĩma akarĩkia. Wona akunda kidukuru. Akwambatia haha na ndagĩka 30. Ndagĩtwo ũcio. Ndigwĩtĩkĩra ũrĩme rĩngĩ. Tũkanyue cai babe. Ona ndĩrenda tũthiĩ. Ngĩthiaga gwĩka massage nĩndĩigua ĩ mũnogu mwĩrĩ. Nĩigua atĩa? Sawa tũthiĩ. Ĩni tũthiĩ gwĩka massage. Ĩni gũkũ nona ũrĩa nginya iratũ ciakwa cia white. Tamenyerera tamenyerera. Cigũthũkana. Ndingĩenda rĩrĩ. Ndingĩenda one kaũndũ. Ĩni. Thiaga gũkũ njĩkĩre nyũmba. Ndagwĩta maita maigana? Wanjĩta merĩ no ũranjĩtĩra kĩ? Rĩu ĩ, mũndũ wakwa ĩ, nĩkĩ? Nĩkĩ kĩũru? Tiga hau wĩtuaga ndũmenyaga maũndũ. Marĩkũ ningĩ? Ndũrĩ ũndũ ũramenya. Ndũrĩ ũndũ ũramenya biũ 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 biũ. Maci, Thũmbĩ. marĩkũ? Rĩu ĩ, ngũrie ĩ, maũndũ mathirire ĩ, No, ndĩraigua maũndũ ma ũkĩnogia, tene ĩ. ndĩraigua ũkĩnogia, ta menya ndĩraigua ũkĩnogia hakiri. Niĩ ndĩraigua ũkĩnogia hakiri biũ. Mũhiki ũcio rĩ, kũu ũkorwo wandĩkĩtwo wĩra rĩ, githĩ tiwe ũranikindinapetie? Rĩu ĩ, atĩrĩrĩ, nũ wakũnyitithĩtie mĩgwate? Aranyitithĩtie mĩgwate nginya ũguo ũraiguĩte nginya ũgĩtio mbia. Atĩrĩrĩ. Marendaga ngue nĩgetha ũtigwo nake. Atĩrĩrĩ mũndũ Gũtirĩ ũndũ wakwa. itoĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ Na wakwa. nĩ ũhũthũ ona ũkorwo nawe nĩ ũĩ story icio. Ndũkanyingĩrĩrie hau. Ndũkanyingĩrĩrie hau. Ta thikĩrĩria. Nĩ gwĩtetera mũno. Thikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega. Niĩ wĩra ũrĩa wothe ndutĩte gũkũ. Ĩ, nĩ nginya ndirakomaga. No ũkona mwabangĩte Baby. nake. Baby. Baby. Niĩ ona nginya kĩhiko nĩ kĩmboete niĩ. Atiga kũboa. Niĩ ona korwo nĩ ndoĩ atĩ maya nĩmo ngabuata, makabuata kaba itangĩokĩte kũrĩ we niĩ na nĩguo ndendetwo nĩ Kamau. No, no, Korwo no nĩ cokie Kamau ona ndangĩnjĩka maũndũ ta mau. O no cokie tũce Kamau. Kana nĩ warĩ gwa Kamau, ũnjĩre nĩ kũnyitwo nyitĩtwo mĩgwate. Wona ũrĩa mũbangĩte na mũhiki ũcio. Rũgũrũ, niĩ ndikwenda maũndũ maku. Oya bagi ici ciaku. Oya, oya, oya. Niĩ rĩ, niĩ ndikwenda thigari igĩũka gũkũ na nĩ wĩra thiĩte rĩ. Rĩu nĩ cia kĩmbagi ũrandutĩra nja rũcinĩ. Aca, aca, ndirenda maũndũ maingĩ ũrĩ o my sister. Na ndingĩenda borithi acio ndĩraigua na gũkũ ũguo. Ĩ gũtiramenyekanire nĩwe Mace aranyitirwo arathiĩ kũ? Ĩti kũratuĩka nĩwe ũbangĩte. Marauga nĩ niĩ. Marauga nĩwe We niĩ ti niĩ ũbangĩte niĩ. mĩbango ĩyo. Ũranyingata nĩ ũndũ wa gũthiĩ ndeto cia maheni wecokia bagi na kũu niĩ ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Rĩu rĩ, ũreciria mũtumia wa Thũmbĩ thaa ici harĩa arĩ rĩ, arathĩnĩka nĩ ũndũ waku. Aragĩthĩnĩka nĩ niĩ nĩkĩ? Rũgũrũ tiga gũtinda ũkĩnjĩra arathĩnĩka nĩ ũndũ waku nĩkĩ? Nĩ ũramenya maũndũ marĩa wekire. Thũmbĩ rĩ, ũreciria thaa ici harĩa arĩ onake araigua atĩa? Niĩ Akaigua rĩ, ndũ. aca amba ũthikĩrĩrie tondũ we ndwendaga gũthikĩrĩria mũndũ. Rĩu rĩ, niĩ ngĩthiĩ wĩra rĩ, borithi magĩũka gwakwa rĩ, andũ a itũra rĩrĩ We rĩothe. tiga guoya thigari iroka igoka kũ ningĩ ndeto cia gũtinda ũkĩrwo ndiragũkanirie we njokeria bagi niĩ ndigũthiaga ũmũthĩ. Na ni ndakiuga ndiragũtiga gũkũ wambe ũcoke gĩcagi tondũ ona niĩ rĩ ũrĩ o my sister na ndingĩenda ũkĩona Oh, ũguo nĩ ũnogetio nĩ niĩ tiguo. Aca, ndirenda Acha nitoke niende. Ũngĩhota ta kũnyingata na niĩ ndĩ sister yaku ona thigari icio cingĩũka ũbatiĩ gwĩka atĩa? Kwaria nao na niĩ njikare oro haha. Oh, rĩu ũguo nĩguo kuga tamba ũcoke gĩcagi ĩ onawe nĩguo ũmenye atĩrĩrĩ woka gũkũ rĩ mĩtugo ĩrĩa ũbatiĩ gũikara Nĩ nayo. njũĩ ũranjĩra thiĩ nĩgetha ndigane na Thũmbĩ ko tangiuga ũguo ũrahenania na thigari nĩkĩ? Ningĩ niĩ mũtumia wake niĩ ona ndimũĩ ona ndiramenya nĩ ndeto irĩkũ icio ũrahe. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ njũrie. Reke njũrie tondũ warehe ndeto cia Kamau. Kaba ũtige. Hatirĩ handũ Ũkwendaga njuge ũguo tondũ nĩ njũĩ mũrabanganĩte na mũhiki ũcio ngwatwo mĩgwate nĩgetha mũthiĩ mwĩre aciari akwa ndĩrarĩ kwa mũthuri. tũkĩaria maĩ. No thiĩ borithi. Ngorwo nĩ nĩbangĩte maũndũ maya Nĩ mothe. ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraigua gĩthũngũ. Nĩ ndĩraigua gĩthũngũ tafadhali. Na niĩ ndeto ciaku ndĩ mũboeku, ndĩ mũnogu, ndĩ mũnogu by the way. Na ti kũnoga hanini kũnoga biũ. Ndũngĩhota ume haha. Nginya ndagwĩciria nginya ũhoro ũcio. Tamba ũgũithie cumbĩ. Ũgathiĩ ũkorana na mũhiki mũtumia mũgabangana nake ona nĩ njũĩ mũrendaga ngue mũrendaga ngue Mũndũ wakwa. no nake Ngai nũ Ngai nũ angĩtiganĩria ciũmbe ciake na gũkua ndingĩgĩkua tene gũtũra nginya mũmake. Niĩ mũira wakwa nĩ Ngai. Tondũ ona ingĩrĩ gũkwĩra atĩa kana ngũiguithia atĩa ndũngĩigua. Atĩ marĩa mothe ndĩranahang'a mateco marĩa mothe ndithiaga nginya wĩra nĩwona ũrĩa hana ndithiaga nginya wĩra. Nĩũĩ mũkĩendaga ya tungu. Meki atĩa? Nĩũĩ mwendaga ya tungu. Atĩ ngĩgũcaria ĩ gũtiarĩ atungu hĩndĩ ĩyo. Ithe tikĩo wathire kũrĩ we. Ndagĩthiaga no thiĩ Mũirĩtu kũrĩ ũcio na nĩ ndakũ- anjĩrire na nginya ũrĩa wanikindinambire na ngĩmenya nginya nĩwe. Baby, Rĩu ũrathiaga kũu nĩgetha wĩyeherie. niĩ ndirarĩ hau. Na niĩ maũndũ macio mothe niĩ Ũtakĩrĩ ũranjĩra ndona niĩ maũndũ ndiũĩ. ta mau Ngai. Niĩ maũndũ macio mothe ũranjĩra ndiũĩ. Yani atĩ rĩu niĩ mũrendaga ngue rĩu niĩ ngue mũgacoka mũthenya ũcio wa mathiko mũke hau, "Ah, baby kira, baby kira." Ĩĩ reke gathiĩ tũtigwo nawe ndingĩkua. Niĩ ndiragũtiga gũkũ tũrathiania nawe tondũ borithi moka gũkũ rĩ ĩtoe mekũnyita ningĩ nyanjie niĩ gũcugurika gũkũrĩhĩra mbia nĩ wĩra ũrĩkũ ũrahe ta nĩ tũthianie nawe. We nĩ njũĩ ũrenda thiĩ nĩgetha ndigaikarage na thũmbĩ thĩ tiguo ningĩ rĩ niĩ ndĩkĩkĩtũma ũnjigĩrĩre mũtumia ũcio we niĩ takĩ mũtumia wa thũmbĩ niĩ tinda ũkiuga haha atĩ nĩ niĩ ndĩ nake arabu thigari cirokĩra ha ũrĩa ũrona ona ũmwe. Rĩu rĩ we nĩwe ũĩ kana we no kanua no kanua rũgũrũ we gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtũkaga we na ndwendaga nginya kwĩrwo ndwendaga nginya gũthikĩrĩria mũndũ. Nĩ tondũ we gũtirĩ ũndũ ũtoĩ wona ona ũmenyaga mũno ũmenyete cia thigari atĩa reke ngũrĩ korwo nĩ njĩkĩte ũru thigari cingĩrĩ gũkũ cingĩrokire ũtukũ. Rĩu rĩ we nĩwe ũĩ kana nĩ ndindaga nduka-inĩ na nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe ũĩ. Ndengererie bagi ciakwa thiĩ na ũmenye no ngũthiĩ gũkuga na kũu gwaku ndigacoka rĩngĩ. Na rĩu tondũ thũmbĩ nginya ndarĩ wĩra-inĩ gwakwa rĩ ũreciria rĩu ũhete maũndũ maigana atĩa nĩ ni ndĩ wĩra-inĩ nĩ ni nyingĩ ndoka gũkũ nyanjie gũkwĩra atĩa ndeto ciaku Thũmbĩ iraiguĩka. arokĩra hana wĩra thũmbĩ ona to nginya aruta wĩra gwaku nĩwanyita niĩ no tũthiĩ nake gĩcagi nengera bagi ciakwa thiĩ niĩ nĩ njũĩ ona ndũranyingata nĩ kĩndũ kĩngĩ ũranyingata nĩ tinda ũkĩhe ndeto cia mũtumia wa thũmbĩ nengera bagi Oh, wanjia kwaria ũguo na wĩra ũyũ noguo ũragũteithia nginya nĩkĩo ũrokĩte gwakwa nĩguo ngũteithie. Korwo nĩ ũndũ wĩra ũcio waku nĩguo ũrokĩte kũndeithia ndũngĩanyingata. Atĩrĩrĩ niĩ maũndũ macio mothe ndiamenyaga nũ wĩkĩte maũndũ macio no ndĩ very sorry mũndũ wakwa reke ngwĩre ũngĩhingũra ngoro nũkorwo ngoro nĩ ihingũragwo ũguo no ũmenye harĩa ngũigĩte ngoro-inĩ yakwa tiga kuga atĩ nĩ ũnogetio nĩ gũkũ. Wĩna mawĩra ũyũ ndũngĩnjĩra ngwĩtĩkie wanjĩrire harĩa rũgongo nguohere ngĩkuohera na ũkĩnjĩra ndũgacokera na ndũgũcoka kwaria na mũhiki ũcio mũhiki ũcio kũrathire atĩ arenda nginya kũnyitithia kĩrĩa mĩgwate. Atĩrĩrĩ nĩ kuonania we nĩ ũramwaragĩria na nĩ ũramũheaga kĩ mbũthĩ ĩhĩ nĩ ũrĩa we mũthuri. Aca thikĩrĩria reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere airĩtu a thikũ ici kana atumia a thikũ ici maenda athuri karĩ owe wendagwo karĩ owe wendagwo ĩĩ ona ũngĩthiĩ na gũkũ ng'arue ta ũguo nowe wendagwo ona ũguo ng'arue kĩrĩa ũguo kũhana mũthuri ũcio ũngĩ ũkoragwo kũgũrĩa aregaga kwendwo nĩkĩ atĩ we nowe ũthiaga nĩngwendete ĩtagwo God's favor. Jesu reke ngwĩre mũndũ wakwa horera kũitha kũitha cumbĩ God favor ĩwa nĩ devil worshiper nĩwona ĩyo reke ngwĩre ũmbani ũcio nĩ wa devil worshiper ũcio tiga kũingagĩrĩria Ngai maũndũ-inĩ make. Horera ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nona nginya mũtĩ mũtĩ wĩ matunda kana ũtarĩ matunda ndũikagĩrio kĩ mahiga nĩ ihĩĩ barabara-inĩ no ũrĩ na matunda no ũraikĩrio kĩ rĩu we wĩikĩirio mahiga nĩ ndũ coke maandĩko-inĩ mũtige ta njĩra atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ ũrauga atĩrĩrĩ ũrauga nĩwe ũrendwo maandĩko mau ũrenda nĩ wega ndakũrenga ũrauga nĩ nĩ kĩrĩa atĩ tũcoke maandĩko-inĩ nĩ hawonire Eva agĩetha Adam nĩwanyita no tondũ ndũrandeithagia hekonja nĩ kũrĩ ũronire nĩ tũkwendana na thũmbĩ no na thũmbĩ nĩ anyendete wiru ũcio waku nengera bagi ciakwa thiĩ Ngũnengera tondũ ndũrĩ na moko ma kuoya toya bagi ciaku ũthiĩ tondũ niĩ ona ngari yakwa ndigũgũkua nayo. Reke ndĩgĩkwĩre niĩ to nginya ũngue na ngari reke ngwĩre no nona mbũri na ng'ombe no indo cithiaga ithiaga na bara tondũ ta mahiũ nĩwanyita ndagĩkwĩra ũũ my sister nĩ ngũgĩthiĩ no nawe no ũkandirikana na wambe ũririkana wega ndĩ mũkũrũ waku mũkũrũ wakwa na nginya mĩtugo yaku nĩyo mĩũru biũ ona nĩyo mũndũ atangĩbuata tondũ niĩ ona ndiũĩ maũndũ maku tigana niĩ niĩ to nginya njikare gũkũ no ndagĩkwĩra ona ndiũĩ tũrangiũkĩ ũmenye we ũguo ũranjĩtĩrĩra haha ũririkana wega nginya wĩra ũcio ũranjĩra haha atĩ sijui wĩra wĩra kĩ wĩra ũcio ũmenye nĩ ndakũhete idea ũcoke ũtinde ũkĩnjĩtĩrĩra naguo na ũheage gĩtĩo ndĩ mũkũrũ waku we idea nĩ irĩkũ tiga cia kũiya athuri ene ta ũguo nginya ndikwenda athuri ene athuri ene athuri ene tareke no no ngũcoka borithi mangĩgũkora gũkũ thiĩ na kũu o ĩyo nĩyo rĩu asanti ũngĩ after gũikara na gũka gũthũkĩria maũndũ nginya kũnjambia ndikanacoka na thigari icio cioka ĩ we igũkuĩa rĩ wega na ndũkanagerie kũndirikana we. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Kĩgino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Bĩaiga thĩinĩ wa Inoro TV. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. O muthenya wa kiumia ngwĩra tũgacemani haha tũkamenya maingĩ megiĩ ũrugi. Ngakũnyita ũgeni gũkũ nĩ irio to gĩtheri, na ngwĩraga haha nĩho tũmenyaga maũndũ megiĩ ũrugi ũtagũtie ona kĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna chef mwana muona haha ti mũgeni mũno, nĩ ũmwe witũ, nĩ harĩa arambĩte gũthiĩ nĩ arutĩra kũrĩa aragĩthiĩte tondũ nĩ agĩcokete rĩ. Mr. Peter. Yes, kũhana Brian. Tena ũguo. Yes, yes. Ngwĩraga tene mũno. Andi ndikwĩrire gũkuona ĩ. Ũrire nakũ? We nĩwe ũrĩte ti niĩ. Ndikuonaga itũra rĩrĩ. Rĩrĩa ũkũthiĩ na ũru. Ndambĩte gũthiĩ gũthomera ũrugi ũyũ makĩria. Kuongerera maujuzi. Okay. Rĩu nĩ wagĩtũrehera ujuzi wothe haha. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũmũnĩkĩra kĩrĩa atũmĩte njũre. Okay. Na bangĩte kũmũharĩria pies, assorted pies. Na pies no wĩkĩre nyama ta fillings, either nyama ya ngũkũ, ya ng'ombe, ya mbũri, fish, kana wĩkĩre matunda, na for vegetarian no wĩkĩre mboga. Na twĩna mũgeni witũ haha ũrĩa mũkorwo mũkĩruga nake. Yes. Nĩ Chris. Yeah. Chris, kwĩrwo atĩa? Ũrĩ ũguo? Ĩthiĩ ũguo. Yeah. Yes. Kũrĩa kwanyu kwĩrwo atĩa? Niĩ nyumĩte mwena wa Thika, kũu gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ. Tũtikwenda ũru. Nĩguo nĩguo. Ĩni, wĩkaga atĩa? Niĩ ndĩ microbiologist technician. Gĩkĩ ndirikania andũ nawe no atũtũmĩire ka message. Ĩĩ twatũmire. Nĩguo nĩguo. Ngĩmathomera ka message karĩa watũtũmĩire. That was great seeing a black forest cake come to final preparation step by step. I enjoyed the entire process. Thank you. Next time, please let it be me to taste the food with your family. Watching from Thika Ngoingwa. Here's my number. Gĩtwarĩkĩra namba yake hau na kĩandĩka wetagwo Chris. Karibu sana. Thank you. Ĩni. Na wĩre andũ maendelee gũtwandĩkĩra message nginya wainũka nĩguo no ũtũmĩte moke maruge na ithuĩ tiguo? Nĩguo nĩguo. Ĩni. Mr. Peter no ũtwĩre kĩrĩa tũraruga? Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũraharĩria mĩthemba ĩtatũ ya pies. Tũgũthondeka meat pie, tũkũhũthĩra nyama ya ng'ombe na chicken pie, then tũhũthĩre apple pies. Kuma mũico ũrĩa ndĩna maĩ mahehu mena kajagi hau, nĩ harĩ na mint, nĩ harĩ na dania, nĩ harĩ na gĩtũngũrũ gwĩkĩte chopping, harĩ na ginger, harĩ na oregano, harĩ na thiagi nini ĩna ĩthime hau, ĩyo nĩ ya kũmix mũtu-inĩ. Harĩ na ĩngĩ hau ĩna bakũri nene, ona nayo nĩ ya gũthondeka sweet paste. Harĩ na cinnamon powder, harĩ na cumbĩ, harĩ na mũtu wa ngano, harĩ na icing sugar, garlic, pastry margarine, hena minced meat nĩ ngũmĩrugĩte, twĩna cheese ngũngirĩtĩte, hena chicken breast nayo nĩ ngũrugĩte, twĩna orange, twĩna matumbĩ, twĩna thiagi rĩngĩ, thiagi mũthenya tũkũhũthĩra nyingĩ, harĩ na apple na finally ndĩna iria haha. Na ndakĩigua kĩrĩa mũkorwo mũkĩruga. Yes. Na ngũgũtigĩra mũkorwo mũkĩruga na Chris. Thengiũ mũno. Na njĩraga arĩa othe marugaga kĩndũ kĩa bata nĩ ũhithĩre tũirio. Na nĩ ngũgĩũka gũkĩona ũrugi ũrĩa mũkũrugĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Ũguo nĩ ngũmũtiga mũthiĩ na mbere na ũrugi wa ũmũthĩ tiguo? Thengiũ mũno Brian. Haya. Chris rĩ, Ndakwĩra nĩtũraharĩria meat pie ũmũthĩ na tũgũthondeka ya nyama ya ngũkũ na beef. Okay. Ikinya rĩa mbere nĩ gũthondeka sauce. Okay. Tũgũthondeka sauce ĩtagwo white sauce kana milk sauce. Okay. Ũkũgaya gĩtũngũrũ kĩnini wĩkĩre gathaburia-inĩ na nĩ haha rĩ ndĩrenda gũkũharĩria puff pastry. Puff pastry tũtũgwĩkĩra mũtu ũyũ nĩ all purpose wa ngano, ĩno nĩ thiagi na hena cumbĩ. Ĩkĩra tũkuongerera kĩ? Wĩkĩre thiagi kidogo. Puff pastry Chris nĩ mũthemba wa mũtu, nĩ ũthondekaga, no ũthondeke naguo croissants, no ũthondeke naguo meat pie, fruit pies, assorted fruit pies. Na nĩ wega kwĩra mwĩroreri harĩ mũtu ũyũ wa puff pastry tũtihũthagĩra maĩ mahiũ, nĩ maĩ baridi, maĩ mahehu piũ nĩgetha arĩa ciume wega. Ĩkĩra rĩrĩ, akia mwaki ũngĩ hau. Okay. Ngwĩra kĩndũ kĩngĩ ũkũruga. Haha ũkwenda njigĩrĩre kĩ? Thaburia ĩyo ĩngĩ. Okay. Wĩkĩre bata kidogo, ĩyo wĩkĩre bata kidogo. Thiagie. Sawa. No ndũgwĩkĩra gĩtũngũrũ ĩyo. Atĩ ũraiga kothi ĩyo yaku ĩkorwo ĩkĩdeal na kĩ? Microbiology nĩ broad no ta ĩyo nĩ njiganu. Ĩyo nĩ njiganu. Okay. Nĩ broad no niĩ ndĩradeal na kũ produce microbes cia beneficial microbes cia ũrĩmi nĩ ũndũ wa gũ produce irio organic. Ũradeal na ũrĩa tĩri ũngĩongerera maciaro. Ĩĩ, ũrĩa tĩri ũngĩongerera maciaro na kũgirĩrĩria na mĩrimũ, nĩ gũ control mĩrimũ ũkĩhũthĩra ũtekũhũthĩra chemicals. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Kĩino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Muthenya wa gatatu tariki 23 wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini tanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Fabent Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Rĩu no wĩgwatĩre rũgambi rũrũ ũhĩtũkĩra star 811 star 346 hash. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Rĩu mũtu witũ ũkĩhurũka kirisi rĩ, tũgũthondeka sweet paste. Okay. Sweet paste tũkũhũthĩra thiagi ĩno, cukari ũyũ wa custard sugar na mũtu. Ũyũ nĩ cukari, cukari wĩtagwo icing sugar. Okay. Nĩ cukari mũhinyu mũno na wenda ũgacungwo mbere ya wĩkĩrĩte. Hau tũrarega kũhũthĩra cukari ũyũ wa kawaida nĩkĩ? Cukari ũngĩ wa kawaida nĩ mũtungu mũno. Okay. Nĩ na particles ndungu. Okay. Ũguo harĩ recipe ya mũtu ũyũ rĩ, ĩtagio cukari ũyũ wa powder. Okay. Na ũkĩambia kũmix, wambia kũmix na speed ya thĩ, na ũrĩa ũramix ũgathiĩ wongerere Ũgathiĩ speed. wongereire. Okay. Ndĩrenda gwĩkĩra matumbĩ haha. Na wagĩrĩirwo wĩkĩre itumbĩ rĩmwe rĩmwe. Okay. Ndũgekĩre matumbĩ marĩ mothe. Rĩu ndarĩkia gwĩkĩra matumbĩ harĩ mix ĩno ya thiangi na cukari. Okay. Ũguo rĩu kĩrĩa tũreka nĩ gwĩkĩra mũtu nĩgetha tũthondeke paste twĩtagwo sweet paste. Okay. Na sweet paste ĩno rĩ, no ĩhũthĩkaga nginya gũthondeka twĩtaga biscuit. Ũyũ nĩ mũtu wa all purpose wa ngano. Ndũrĩ na ndawa ya kũimbia. Okay. Tũ size tũu nĩ tũigũ nĩ twecaga ũguo. Njeke kidogo. Okay. Ĩĩ. Paste ĩno nĩ warĩkia kũmĩmix rĩ, wagĩrĩirwo nayo nĩ kũmĩiga fridge-inĩ ĩhurũke. Harĩ pastry kĩndũ kĩothe ũthondekaga ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka shortcut. Okorwo recipe nĩ ĩrakwĩra ũhurũke wĩ, no mũhaka ũhurũke. Etha gĩtĩ gĩikare thĩ. Okay. Recipe yakwĩra product ĩyo ũrathondeka yambe ĩhurũke, na ũreke yambe ĩhurũke. Okay. Tũkũwoha tũige fridge-inĩ ũhurũke. Ĩkĩraga cinnamon kidogo. Ĩno nĩ cinnamon powder, wĩkĩre kanini hau thĩiniĩ. Ta gĩciko nuthu. Ai, ĩyo nĩ nyingĩ, kanini mũno. Ĩyo ĩkoragwo ĩ strong mũno. Okay. Kau nĩ kaiganĩte. Okay. Twĩkĩre. Ĩĩ, ĩkĩra hau thĩiniĩ. Okay. Alafu woe sauce ĩrĩa ya Suzette sauce wĩkĩre hau thĩiniĩ. Nĩ ya ka juice. Ĩĩ. Alafu nani ndĩrenda gũthondeka mix ya meat pie. Ndekĩra nyama, ndekĩra gatũngũrũ. Ndĩrenda twĩkĩre haha naho ngũkũ, coke tũmĩkĩre gĩtũngũrũ na ndania. Na mbere twambie gũtirĩka mũtu rĩ, twambe twakie oven. Ũmenyete gũciruga na oven, wagĩrĩirwo ũkamba gũ pre-cook oven. Ĩ warm. Ĩĩ. Okay. Ĩ heat ĩkorwo ĩ hiũ. Okay. Alafu nyama ĩyo ya ngũkũ rĩ, nĩ ngwĩciria nĩ tũkũmĩkĩra ka cheese kidogo. Cheese nĩyo ĩno warĩkia gũtukania ĩyo ya ng'ombe nĩ ũkuongerera cheese kidogo harĩ ĩyo ya ngũkũ. Okay. Nĩgetha tuongerere mũcamo. Ndona gacũcũ agĩthondeka acamũra iria akaiga gĩoka kĩrimũ gĩoka igũrũ agakĩruta agathiĩ ũguo arutĩte arutĩte. Rĩu ĩyo ndiũĩ nĩ ĩyo rĩu nĩ butter ĩyo. Okay. Ĩyo yathondekaga nĩ butter. Okay. Tũgũkorwo tũgĩtinangia rĩu mũtĩ ũyũ witũ na shapes ya meat pie iria tũrenda gũcikorwo cikiuma. Okay. Ũguo ũkũtinie shape ta rectangle, triangle kana circle. Favorite. Ĩĩ, shape ĩrĩa ũkorwo ũkĩenda gũtinangia. Okay. No rĩu niĩ rĩ, ndĩrenda hũthĩre gathani gaka nĩgetha ndinangie shape cia round. Round. Okay. Rĩu ngĩtinangia shape icio rĩ, ngwenda ũrage matumbĩ merĩ, ũmekĩre hau. Okay. Ũcoke wĩkĩre tũmaĩ tũnini. Okay. Ũkoroge na hũma. Roga merĩ. Ĩĩ, merĩ, ũroga matumbĩ merĩ. Okay. Macio mageka kĩndũ gĩtagwo egg washing. Okay. Ngwenda ũhake matumbĩ round hau hatarĩ na nyama. Ĩĩ. Matumbĩ kiasi ti maingĩ, o kidogo tu. Sawa. Tũrahaka matumbĩ nĩ Matumbĩ nĩmo mahũthĩkaga tarĩ harĩ irio rĩ, ũhũthagĩra matumbĩ tarĩ mo gum. Oh. Rĩu matumbĩ nĩmo makũhũthĩka kũnyitania mũtu ũcio Okay. na ngunĩko ĩrĩa tũkũigĩrĩra. Okay. Yes. Nĩ ũguo nani ake ici ciakwa ũkoya kamwe ũigĩre igũrũ wa kau kangĩ. Ĩĩ, kau rĩu ũkunĩke. Okay. Wona wakaigĩrĩra rĩ, ngwenda ũhihinye na twara ũguo Okay. nĩgetha ĩnyitane. Kĩciri wega ũguo. Ĩyo nayo ĩngĩ noguo ũgwĩka. Okay. Ndũkuoya o ũguo ĩrĩ. Oh, okay. Ĩno ĩngĩ ũkuoya mwena ũmwe ũcio wĩ mbere ũfold ũhumbĩre mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ ũguo. Tucoke tũhihinye mbica. Okay. Oro nayo ĩngĩ noguo noguo kũmĩhumbĩra. Ũririkane nĩtwekĩra sauce ũguo no nginya tũngĩkĩra tũmarima tũnini twa gũteithia cihũmũke cikĩhĩa harĩa. Okay. Kana kũhuhia. Nĩ kũhuhia kana kũhũmũka? Kũhuhia. Kũhuhia. Rĩu ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩ, ũcihake matumbĩ igũrũ rĩu. Ĩĩ. Okay. Na ndĩroka mwena ũcio rĩ, tũharĩrie mũtu wa pie. Sawa. Atumia aingĩ mũno mahandaga mbembe igĩrĩ ithatũ nĩgetha atĩ atĩ ĩmwe nĩ ĩgatuĩka irio cia ng'ombe. Handa irio ciaku we, ũcoke ũhande irio cia ng'ombe ka Kambuni yothe ĩ gũkũ kana mũcikadau wothe wĩ gũkũ no nginya akorwo nĩ registered nĩ thirikari, indo ciake nĩ njĩtĩkĩrĩku. Stakeholder marĩaga irio iria ciumĩte o haha mũgũnda-inĩ ũyũ, koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩkorwo ũrakĩrogaga we nĩ ũrahũthĩrire indo njũru ĩ, na nocio ũrarĩa. Mũraika waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndukunye gũtũ guo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa ikũmi no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ thiĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno rĩ ndĩrĩ na ndawa ya kũimbia. Aca. Ĩkũimbio nĩ thiagira twĩkire gatagatĩ-inĩ. Okay. Ũguo tũtikũmĩiga imbe. Twarĩkia tũkũmĩkĩra oven-inĩ direct. Okay. Yes, no ũmĩkĩre. Ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno. Ndĩrona ũhũthĩte biũ. Na nĩkĩo ũkoragwo ũkĩ advise atĩrĩrĩ, waũthondeka rĩ, ũkawĩiga fridge-inĩ. Okay. Tondũ fridge nĩ ĩteithagia rĩrĩ ũnyitane hanini, ũmĩrĩrie hanini. Okay. No ũthondeke apple pie ĩyo rĩ, no ũmĩthondeke ĩrĩ open face. Okay. Kana ĩrĩ closed face. Kũu nĩ kuga atĩa? Open face nĩ kuga atĩrĩrĩ, nona wekĩra icio ũmĩkĩre oven-inĩ ĩhana oro ũguo. Oh. Rĩu closed face rĩ, ũgakunĩka na ũigĩrĩre ngunĩko hau igũrũ, o mũtu oro ũyũ. Okay. Ũigĩrĩre ngunĩko hau igũrũ. Ĩthiĩ na mbere na ĩkorwo ĩ ngunĩke. Oh. Rĩu no ũthondeke open face kana closed face. Closed face. Ndanyita. No rĩu ngwenda tũthondeke ĩrĩ closed face. Okay. Ririkana tũcetete oven itũ temperature na kwĩ na ũndũ ũngĩ andũ matamenyaga. Wakorwo oven yaku nĩ nene rĩ, wĩkĩraga temperature ya igũrũ ũkĩbake, na wakorwo oven yaku nĩ nini rĩ, wĩkĩraga temperature kanini. Nĩũĩ gĩtũmi nĩ kĩ? Hanini nĩ ũndũ the more ĩ nene, the more ĩ nini kũihũria rugarĩ nĩ naihenya. Ĩĩ. Okay. Rĩu ũngĩkĩra ũrugarĩ mũingĩ mũno ge kanini rĩ, no ũcine indo iria ũraruga. Okay. Rĩu matumbĩ igũrũ. Sorry. Ĩno itũ twamĩce temperature yake? Ĩno itũ twamĩkĩra temperature ya 150. Okay. Tondũ ti nene nĩ kanini. Oh. Okay. Hega ũguo. Ĩĩ. Na ũririkane tondũ nĩtũrekĩra liquid thĩiniĩ, no nginya tũngĩtũrĩkia marima marĩa rĩu ma kũhuhia. Wĩra nĩ twaũrĩkia rĩu. Mweka wĩra mwega. Rĩu twatigio gũcama. Mbegũ indo iria ciranunga gũkũ ũrĩa ci njega. Karibu karibu. Ndogo gĩkĩ njũke ndĩre haha na inyuĩ. Karibu sana. Ĩni. Wacigua atĩa irio icio? Nĩ hega biũ. Nĩ njega biũ. Nĩ njega. Nĩ twega biũ, ciĩna cama na nĩ nduge biũ. Mũrute marks harĩa agwa? Nĩ agwa handũ? Harĩ 10 rĩ, ngũmũhe ciothe 10. Ciothe 10? Ĩĩ. Wow, nĩ wakĩigua Mr. Peter? Yes, thank you mũno. Na nĩ noguo ngũkwĩra, Yes. irio icio nĩ njega na nĩ perfect. Thank you mũno. Nĩ ciangenia mũno. Yes. Kwanza kapai kau rĩ, ndĩrĩthondekaga nĩguo ngakuaga ngĩthiĩ gĩbarũa. Koguo tokorwo twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka, na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũbundithia kũruga. Thank you mũno. No gwĩtĩkĩrie mũndũ wĩtagwo Chris akĩgeithia andũ erĩ harĩa mũciĩ. Nĩma nĩma. Nĩguo agĩthiĩ rĩ, mamenye nĩma nĩauma gũkũ. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Ngwambĩrĩra kũgeithia my wife Grace na kana gaitũ Ariana, njoke ngeithie mao Mwendandũ Kinangop, arabu ngeithie cũcũ Murang'a Mathioya, na ndĩkĩrĩrie na arĩa othe tũrutaga nao wĩra, ndĩmendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega na kiumia kĩna umithio. Asante. Yeah. Nawe Maina. Ngĩrĩkia andũ kĩreke ngeithie andũ agitũ Murang'a mwena wa Kĩharũ. Mũgeithĩke mũno na mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Mwĩrĩ witũ wagũcokeria ngatho wĩ hau mũciĩ na tũkauga thengio mũno nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ. Nĩ twakorwo tũkĩruga tũrĩ o hamwe nawe na njũĩ nĩ wakenerera ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩraga ũgatwarĩria nĩguo nawe twakorwo tũgĩgwĩta ũkorwo ũkĩruga na ithuĩ. Na ũngĩenda gũtwarĩria mwena wa Facebook page twĩtagwo Irio to Gĩtheri, na mwena wa TikTok no Irio to Gĩtheri. Ona niĩ mwenyewe ũngĩenda kũnjarĩria thiĩ mwena wa Facebook no kũnyita Wambui Brayo, kana mwena wa TikTok no kũngora kũu ndĩ Chef Njogu Brian, na ngamwendithĩria kiumia kĩega na Ngai wa muoyo aromũrathima.